bũrũri wake. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi kuma kumwena wa Keses. Tũingĩre Kakamega kũrĩa spika wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ meitheme kũhũthĩrwo na kũmenithanio nĩ atongoria na mĩthingi ya kĩũteti. Aroiga nĩ kĩeha kuona atongoria a mĩahũ ngũrani magĩkururia mbeũ njĩthĩ na gũcũngĩrĩra nginyagia ngahĩha makanitha-inĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Kakamega agĩtetera tabarĩra cia ũkũria iria thirikari ĩrakinyanĩria icigo-inĩ ngũrani. Vijana wetu, mkibishana kwa mambo ya siasa, msilete kwa kanisa. Hii ni nyumba ya Mungu na tunataka kuja hapa kunyenyekea na kuomba Mungu. Siasa tufanyie kule sokoni, kule barabarani. Lakini siasa ikifika mambo inakuanga hivyo. Ile na waomba tu vijana, usije mkapigana kwa sababu unasapoti mtu fulani au unamchukia mtu fulani. Hao wote ni vijana wetu. Wakati ya kupiga kura, ukienda kutumbukiza kura yako, ni hiari yako kupigia yule unapenda. Na wale tutapigia kura lazima wakuwe na sera ya maendeleo, sera ya kuunganisha watu wetu, sera ya kupendana na wananchi, na sera ya kuleta nchi yetu pamoja. Oho aroiga mũingĩ wa gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũhũgũkĩra thirikari ĩno ya gatano kumana na tabarĩra iria maragunĩka nacio. Mumias hapa ilikuwa imekufa kabisa mpaka watu wakahama. Tulikuwa tukienda huko kwa kilabu, pool ikakuwa imejaa chura. Nzoia hapa kwetu ikawa imekufa, lakini kwa shuhudi ya serikali sasa Mumias inafanya kazi na tutaendelea kuisaidia iinuke iwe vile ilikuwa zamani. Nzoia inafanya kazi, tunataka iinuke hata ishinde vile ilikuwa zamani. Hakuna wakati regioni yetu imeangaziwa kimaendeleo kama ni kujenga TVETs. Zile barabara zilikuwa zimekwama, zimevufuliwa. Kuna mipango ya kujenga masoko, kuna mipango vile nimesema kufufua Nzoia na Mumias. Ukienda pale barabara ya Lurambi na Vaholo mpaka Musikoma inajengwa na zingine. Tuunge mkono serikali ili tutembee pamoja. Na hao wabunge wetu nimewashauri tukiwa bunge, Mugabe na Bulindo senator, muhakikishe wakati ya budget pia mnasukuma kupata miradi kubwa kubwa kuja upande huu. Miradi ya maji, miradi ya barabara. Hiyo ndio wananchi watatukumbuka. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ngũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, ihinda rĩtarĩ kũraya rĩu tũthiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria, na nĩ kiumia kĩngĩ twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tukĩanjĩrĩria na kũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya tauni ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ambapo bei ya viazi imepanda kwa sababu hazipatikani kwa sasa. Gorogoro moja ya viazi ni shilingi 150. Kwa sasa crate moja ya nyanya ni shilingi 9,000, and then kilo moja ni shilingi 100. Hii bei yake imeongezeka sana kwa sababu saizi hazipatikani kwa urahisi. Nyanya kwa kilo moja ni 100, na wakati mwingine unaweza pata mwingine atuambia 120. Viazi bei ya rejareja debe moja ni shilingi 1,000. Ukitaka gunia mzima ni shilingi 4,000. Kupata penye shamba iko unaenda mbali zaidi, ni kilomita mingi, na saizi mafuta ni bei kali. Sasa unapata ya kwamba ndio unaona hivi vitu zimepanda. Tukuingira mwena wa Kirinyaga kũrĩa mũrĩmi witũ Johnson Mũrĩithi aranĩirie na onjoria thĩinĩ wa thoko ya Kagio na thoko ya Makutano. Arũkuwa mbei ya nyanya no thiĩte na mbere na kuonekana voa thĩinĩ wa thoko ya Kagio. Nyanya irakoragwo ikĩendio thoko nĩ irakoragwo ikĩrutwo mĩgũnda, itirakoragwo ikiuma mbei ĩmwe. Nyanya mũthĩ nĩ kĩraite nyingĩ no gũtĩmbia mũgũnda marendia goro gũkĩra thoko. Mũgũnda marendia nyanya 3,000
wakinya guku kagiruma 25 rori mugunda kuna goro gukira guku sinatwara ngomu na kuguku ni thoko-ini ya makutano ma Mwea kuria turatarĩrio nĩ Njoria ũrĩa indo irakorwo ikiuma. Waru tũkwendagia ngũnia kuma 5,800 kwĩngĩ kuma 4,800 na ĩrĩa nene biũ ikuma 65. Naguo thogora ndoo tũkwendagia 750, kacuku tũkendia 130, kilo ĩmwe tũkendia 70. Itano tũrendia gĩtũngũrũ kĩa mĩtĩ na kĩa ngwacĩ. Thoko ti thaka mũno ĩkĩoneka, gĩtũngũrũ kĩa mĩtĩ gĩtironeka na kĩna goro. Tũrendia kĩa ngwacĩ na kilo tũrendia 60 na kĩa mĩtĩ kilo tũrendia ciringi 90 na tũgũrĩte 80 na rĩmwe 85. So tũraruta wĩra wa gũcokania mbia. Inooro FM kuma ndũnyũ-inĩ citũ kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na macini mũtukwatĩte gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ na thĩinĩ wa kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩkĩtie kuura. Kũringana na riboti ĩrĩa tũramũkĩra nĩ atĩ mbura ĩno yahota gũkorwo ĩgĩkĩa kuma yaura ĩthiĩ thikũ 5, koguo no hakinye handũ ĩkorwo ĩno ti ya kĩmera, no nĩ wega athũrimi a rĩera nĩ magũkorwo magĩtũtarĩria makĩria. Good morning. Rĩu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 13 na ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM na ũmũthĩ tuma tũkorwo na Nyox wa Kata orodo mwe na Jeff Kuria, no nĩ niĩ ndĩmehoire ndakĩmera rĩu rĩ tondũ mama nĩ tũkoretwo na andũ na nĩ ndĩrenda kũigua wega mũno nũkũ ũkwamũkĩra mbia cia mũthia no ũcio ngwĩtĩra ciringi 1.3 million tũrĩa ndeteire mũtumia ũmwe Friday 1.3 ya mũico ya mũthe ĩrĩa ngoretwo nayo. Mũtumia ũcio athikĩte mũthuri wake mũthenya wa Valentine, ona kiumia gĩtiathirire ngai yake mũne 1.3. Ndiretĩra mũtumia ũngĩ Saturday arakoretwo akĩhũra ibarũa, ona mũthenya ũcio ndarĩ kĩbarũa atwĩrire nĩ heho aingĩririe. Ndirehoka arutaga wĩra kũrĩa mĩcere-inĩ kũrĩa maĩ-inĩ ma mũcere mwĩrĩ ũkamũthũkĩra. Rĩu ũmũthĩ ma nĩguo ndĩrenda kũmenya nũyũ kwamũkĩra cia mũthia. Haha nĩho ingĩkwĩra rĩu ũgerie ugeri wongo nĩ kũra tondũ itikũra rĩngĩ reke ikorwo ikĩũra. Wĩre ngai akũnengere mbeca ici na nĩ 1.3 million. Ngwĩtanĩra thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Rĩu tũgĩkĩanjĩrĩria mũhotani no aume ndagĩka oro yothe. Ta rĩu ũcio wa Saturday ageretie mahinda-inĩ maya ma thinacara na angĩgwa gũkiuma ithaa rĩrĩ nduoye thimũ yaku ũthiĩ harĩ *236*2# ngũcokerere wahota kũigua mũhotani wa 1.3 million. Na niĩ nĩ njũĩ thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkwamũkĩra 1.3 million orotiga we ũrathikĩrĩria Inooro mahinda-inĩ maya.
githie thiini wa thimu yaku ni star 236 star 2 hash. Jumatatu yo umuthi ni tugukorwo na andiki a mohoro no tukwaria maundu maingi muno makiria riu ni kumirite ruhonge rungi rwa giuteti ni turakoretwo tui United Opposition na tugakorwo tui Ndimite Ruto na United Opposition no riu kwina Sifuna na Sifuna ni akinyete handu ni undu wa gukorwo ni tuthinirio muno ni undu wa gukorwo ni tuonete maundu maingi ta a Kenya agakorwo ni anyita andu aingi haria hagiriire. Ndeto ino ni tugukorwo tukiaria na andiki a mohoro hindi wenge Jumatatu ni matwirire wona ngoro ruhonge ruru rwa Sifuna ni rukwiyumiria wega na kwina United Opposition Ruto no ekore ari namba 3 no riu gukiri uguo ri muthenya wa ira kuria mwena wa Embu ni kurari na mucemanio wa muingi kithure kindiki ni arathiete no ndaiguire andu ana ku mwena ucio muno makiria hari minister gwitwo Ruku na governor wa kuria mwena wa Embu gwitwo Barire makiuga mundu ndakagerie guthigia tu guthaka na kithure kindiki akiuga ati giti giki no makoro makioya ni maundu maingi makoretwo makiumiria kuria mwena wa Naikuru ri ni kuri gikundi kirigite gukorwo kiitaga confirm na iguru ria gukorwo kiitaga confirm ni giakorirwo gikinyamaria andu na gikorwo gigitomithio na gikihahithio muno ni thirikari no riu ira ndironire ati oroku mwena wa Naikuru ni kuri gikundi kingi kireumirĩtie ni kiraruga njohi na gutheca andu tuhiu muno barabara ĩrĩa ya guthie Kabarak gutheca andu tuhiu kuhahithia andu na njira njuru nginya gukaga thayo. Ino ni ndeto yagirirwo ni kurorwo muno na ona haria tugaga ati mundu ndakwendwo kuhutio hanini mukora ndukwenda kuiguirwo tha na nie no njuge borithi reke marute wira uria magirirwo ni gukorwo makiruta. Ndoiga uguo tondu ona muthenya wa ira ni ndiraiguire mundu gwitwo CS Murkomen na riu no njuge ahanite mundu gwitwo Joseph Gobrel ari wa kuma bururi-ini wa Germany niwe wari munene wa propaganda wa andu aria metagwo Nazi hindi ya Hitler. In fact hindi ya Hitler kuria mwena wa Germany ni kwari na gikundi kiari kia propaganda ni gutheremia maheni maya magakorwo ati ni marakinya handu makaiguika tari kindu kiama. Riu gikundi giki kia propaganda gia kuria mwena wa Germany ni giakoretwo kina gikionia andu maundu maria matariho na noguo ndiraiguire CS Murkomen akiuga ati hari mundu uratwika ni araikirie tear gas kuria mwena wa Kakamega munene wa borithi no kinya amwethe na mundu ucio ni muingiti borithi ati no kinya amwethe na amunyite tondu ndeto ino ni irathukiria thirikari ri twariuga kiuria atiriri tear gas ri ciagiire muingi-ini ri na mbere nene ona mbere ya munyitite ucio ri mutinyite aria mari witima na ni monanirio nginya makihura ngari fathitora kana fithito kana makihura ngari rithathi mena in fact ndari na fithito ni mucinga mutiambe munyite ucio. Anyway kuri maundu maingi tugukorwo tukiaria na ni no nyende ungikorwo ni urathikiriria unjire atiriri we ni witikitie ni kuri indo iria cietagwo UFOs, unidentified flying objects, nicio cietagwo extraterrestrial beings. Ni witikitie ni kuri nyandikira kugerera 22989 hari hindi Obama araoririo arauga we ni etikitie ni kuri wona hojwo makiria arauga tita president no kuringana na uria thiri nene ri ni kuri kundu kungi guikaragwo ni indo ingi na ni ciukaga. Riu nake president wa America ugwitwo Trump arauga ni akwenda fairo ikorwo ikirekererio kana ni kuri indo ingi ciumbukaga. Ni kuri andu angi mauga ni kuri UFOs na ni kuri andu mauga gutire. Wetanjira ni witikitie ni kuri indo icio. 22989 niyo namba yakwa ya SMS. Good morning. Tuigire rwimbo ruru rwitagwo turathimanĩrie. Ngai watu akurathima turathimanĩrie ithuothe na muno makiria na ciringi cia muthia iria ciatumanie njuke nigetha umuthi muma mukoro na Jeff na mundu gwitwo Nyox ni ngoretwo kwa ihinda iraya muno kumoro December
nĩ kũrarĩ na mogarũrũku gũkũ kwa Royal Media, ũgathiĩ Citizen ũgakora andũ arĩa me kĩroko nĩo me hwainĩ, ũgakora arĩa me hwainĩ ũguo. Rĩu Jeff nake nĩ hwainĩ, na ndiũ nĩ atĩ andũ manyitaga ndeto, tondũ niĩ ndeto ingĩ ndĩraiguaga ona ndiĩ ndacigua, no na ndiciũĩ, anga Jeff anga ndarĩ gũkũ, anga nĩ abutirwo, na ndiũĩ, yani ona nĩkĩo ndiendaga gũthoma mĩtambo ĩyo. Anyway, nĩ mogarũrũku mararĩ kuo, ũnyite ũguo na wĩre mũndũ ũrĩa wandĩkaga ũndũ ataramenya. Rĩu nĩ ndakwĩra, na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩcoka kwamba gũthiĩ rũtha rwa ciumia ithatũ njoke mũgambo-inĩ wa mũrĩmi kwa mwaka mũgima o ũrĩa ngoretwo ngĩka. Rĩu rĩ, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo tũrathimanĩrie, ndakwĩra njũkire tondũ nĩ ndĩenda kũigua mũhotani wa ciringi 1.3, no ũmũthĩ nĩguo niĩ ta mũcwe ndĩrahinga. Aya angĩ nĩ magũgĩkinyia thaa thita cia ũtukũ. Gwakinya thaa thita cia ũtukũ tũrũgamie changamkia Chris, ĩtia ngai ici cia mũthia, mwĩrĩ akũnengere 1.3, torĩa ndeteire mũtumia ũcio wa kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndakandiganĩra, ona nĩ ngũkorwo ngĩmwetha. Mbeca ciake ciothe nĩ ndĩmũtũmĩire. Mũtumia ũrĩa ndeteire Saturday mũndũ ũkũmuona, tondũ ona nonga nĩ aranjigua, nĩ ndamũtũmĩra icio ingĩ, koguo korwo no weherie icio ciothe nĩ ngũgũtũmĩra ciaku ciothe. We ngwĩtĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngwamba ngũtũmĩre 450, wona weheria niĩ yakwa nĩ gũkorwo yathira, ũtũmĩrwo icio ingĩ rũciũ mũkorwo mũkĩrĩkania. Koguo nĩ 1.3 ũmũthĩ. Oya thimũ yaku, rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere nĩ *236 *2#, wĩre Ngai atũrathimanĩrie. Amwe tũrathimanĩrie ithuothe Ngai mwene hinya, nĩgetha tũthanĩrie mĩrigo ya mũtũrĩre tũrathimanĩrie. Tũthanĩrie mĩrigo ya mũtũrĩre tũrathimanĩrie. Maririkane Mwathani umae uge no menyo ono marathime.
turathimanĩrie ithuothe nĩgetha tũkorwo tukihũthanĩria mĩrigo ya mĩtũrĩre. Ndagĩka ĩtarĩ haraya nĩ tũkũhutia ngathĩti. Farasi watatu aibuka, rũgano rwega mũno The Dynamic Duo. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard, nayo ngathĩti ya Taifa Leo, ngathĩti ya Daily Nation. Taigua haha rũgano rũgũkorwo na mũhĩa atĩ 11 billion Talanta Stadium scandal. Rĩu rĩ atĩ nĩ ndĩ heheto bilioni 11. Ndakwĩrire ũngĩtua gũtara bilioni 11 ta iria twĩrĩgĩte ningĩ kũwaigua kũrĩa kwa SHA, ũtarĩ o sekondi nĩ ũgũthi mĩaka 357 ũtaraga ĩmwe ũngĩgakinyia bilioni 11. Nĩ ndeto ĩna kĩhatia. Niĩ nĩ ngũkwĩrĩra nĩ ciringi 1.3. Ici no nginya njĩtanĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga, na ici nĩcio cia mũthia. Haha ngagĩkwĩra rĩu korwo ũkĩgeria o ũrĩa kũrĩthiĩ gũthiĩ ciora-rĩ, ndũreke ciore. Nawe wamũkĩra-rĩ nĩ 1.3. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month, Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ aikaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi maraheana mawoni mao kiumia-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩgiĩ ngirimiti ĩrĩa yakinyanĩirio gatagatĩ ga Sakaja na Ruto. Minister Duale gũkĩrĩra Senator Sifuna akiuga nĩwe ũratuthũrire nditimũrano hĩndĩ ya mũcemanio wao kũrĩa mwena wake Kamega, na kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna no ĩrathiĩ na mbere gũtetera mũbango wa thirikari wa kwendia gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ciayo kũrĩ kambuni ya Vodacom. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa nuthu ithaa o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi no Tana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Nĩ hĩndĩ cihanda thaa thinacara na ndagĩka 31 na ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte wikendi, na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩingĩra magathĩti-inĩ maitũ nĩrĩo rĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũkũ kwa Royal Media radio ciothe so igũkoragwo igĩcokanwo. Kwoguo muma mũkorwo na Nyox na mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria niwe mũnene witũ kwa Inooro. No ndamehoya tondũ nĩ tũkoretwo nawe, no mũthĩ nĩguo ndĩretanĩra mbia cia mũthia. Njĩtĩkĩria njĩtanĩra ici nĩ 1.3 million kũrĩ mũndũ ũmwe. Rĩu niĩ ngakũhoera ũkorwo nĩwe ũkwamũkĩra ici, na ici nĩcio cia mũthia. Ngagĩkwĩra rĩu haha nĩho ugaga ongorwo nĩ kũra itikora rĩngĩ, oya thimũ yaku rĩu nĩ star
236*2# nginya we utari wageria ira Ngai wahota gukorwo muthenya waku ni muthenya uyu wa muthia kiria gikura reke kiure ni *236*2# riri turathoma magatheti ndina ngatheti ithatu. Ngatheti ya mbere ni ngatheti ya Taifa Leo yandikitwo farasi watatu aibuka. Nĩ tũrakoragwo tũkiugana harĩa kabere gĩthurano gĩa mwaka ũyũ kĩro ũroka wa 2027 atĩ rĩu haha nĩ United Opposition na William Ruto. Tondũ ndikamenya karũgama na kĩama kĩrĩkũ, United Opposition na William Ruto. Rĩu kũratuĩka mbarathi ya gatatũ nĩ yũkĩrĩte, na ĩno nĩ mbarathi ĩna mayũ maingĩ. Mbarathi ĩno ĩretwo Sifuna Ababu. In fact mbarathi ĩno ĩretwo Sifuna Orengo Owino. Nĩ weno rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. Matiang'i muthenya wa ira nake nĩ arerire Ruto niĩ ndanarangira kĩgeranio, na kĩgeranio gĩkĩ gĩtiairwo nĩ mũndũ orona ũmwe, na ndakwĩra gĩkĩ gitũ ndũgakorwo kĩia. Ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation ĩna rũgano ingĩenda ũthikĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa mũhĩa wa Maina gũkorwo agĩkinya ho, tondũ nĩ rwa kwanjia naruo. Rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha nĩ kũrĩ yohehetwo rwandĩkĩtwo 11 billion Talanta Stadium scandal. Rĩu nĩ atĩa bilioni 11 nacio irĩ gũthiĩ? Rũgano rũu nĩ ũkũheo wega mũno nĩ mũhĩa wa Maina, agĩkwĩra nginya mĩthako ĩno ĩgĩthakwo Attorney General ũrĩa atĩ no nginya ahũre kĩrore bũrũri ũgĩkĩra kandarathi yothe kana ũgĩka ũndũ wothe wakinyia bilioni 5, haha nake aiguaga o ta ũguo ũraigua. Rĩu ũguo nĩ atĩa? Ngatheti ya The Standard. Ngatheti ĩno yandĩkĩte the dynamic duo. Aya nĩ andũ mareribariba, aya ti andũ metoro, aya nĩ andũ mena kĩoneki. The dynamic duo, aya nĩ andũ erĩ mena kĩoneki, na nĩ matũmĩte ona Kenya rĩu ĩhane ta ĩragĩa na kĩoneki. Ha tũraria ũhoro wa andũ erĩ aya metagwo Sifuna na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino. Rũgano rũu rwao nĩ ngũkorwo ngĩkũnengera, no mbere ya ngũnengerete rũgano rũu reke nyambe hutie ng'ano ingĩ igĩrĩ ndĩrona ta ingĩkorwo igĩtũkuhĩrĩria na ciĩ na bata, hihi ona no ikorwo rĩngĩ nĩ wega tũkorwo tũgĩcigua. Rũgano rũmwe rwĩ ngathĩti-inĩ karatathi ga 16 rũroiga atĩrĩrĩ, Nakuru city ya Naikuru rĩu nĩ ĩkoretwo ĩhĩtĩtie kana ndĩnakorwo ĩkĩamũkĩra mbia cia kĩrĩa gĩtagwo Kenya Urban Support Program, KOSIP. Tathikĩrĩria haha, bengi nene ya thĩ nĩyo ĩtagwo World Bank nĩ ĩkoragwo ĩkĩheana mbia kũringana na taũni iria ciarorwo wega mũtaratara-inĩ wĩtagwo KOSIP, na KOSIP nĩ kuga Kenya Urban Support Program. Rĩu kũroragwo thĩinĩ wa mataũni mothe, taũni iria imanĩjĩtwo wega na kaunti iria imanĩjĩtwo wega magakorwo makĩneo kĩmanjĩka kĩa mbia nĩ bengi ya World Bank, nĩgetha taũni ici o ũndũ ũmwe na mĩthubarĩ ĩkorwo ĩkĩgacĩra makĩria. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ tũraria nawe, mbeca iria irekereirio nĩ 6.7 billion nĩcio iraheanwo, na ici gũthi kaunti 35. 6.7 billion nĩ kaunti 35 na mĩthubarĩ 62. Icio nĩcio igũkorwo ikĩheanwo. Harĩ mbia ici, kaunti ĩrĩa ĩratuĩka ĩroretwo na ĩkoneka nĩwe manĩjĩte maũndũ mayo na njĩra njega thĩinĩ wa Kenya, kaunti ĩrĩa ĩraheirwo mbia nyingĩ mũno nĩ kaunti ya Naikuru. Nĩ kaunti ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu harĩ 6.7 ĩraheirwo 1.6 billion. Kaunti ya Kiambu nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kajwang'i ũrĩa ũkoragwo agĩtongoria athũrimi a makaunti nĩ arorĩtio kũringana na ũrĩa ndĩraigua mũkiuga ti ta harĩ kaunti ona ĩmwe ĩngĩtuĩka nĩ ĩramenya ũrĩa ĩreka. Arauga aca kaunti ya Kiambu nĩ tũrona biũ ĩ mbere mũno. Rĩu kũratuĩka taũni kana city ya Naikuru thutha wa gũkorwo ndĩnacokia maratathi ihinda rĩu kana ũrĩa magĩrĩire, kana mbia iria yahetwo gũtianamenyekire wega kana ndĩnakinyanĩria ikĩro,
na njĩra nguhĩrĩke thome na gĩthũngũ ndikahetie. The city failed to meet the strict World Bank conditions for funding following previous disbursement. Kwoguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yahetwo, no kwarorwo thigithigi ĩrĩa yonekire hau mbia-inĩ, rĩu ndĩnaheo rita rĩrĩ. Kaunti ya Kiambu ĩhetwo ciringi 1.6 billion. Rũgano rũrũ rũratwĩra nĩ kũrĩ kaunti ingĩ nacio ihetwo. Turukana nĩ 667 million na ĩna mũthubarĩ igĩrĩ. Garissa nĩ 626, Uasin Gishu 465 nĩ ũndũ wa Eldoret City, 465 nĩ cia city ĩrĩa njerũ ya Eldoret. Kajiado nĩ 418 million, Kisumu nĩ 411 million, nayo Machakos nĩ 374 million, no Kiambu nĩ 1.6 billion. Kũratuĩka atĩ Kiambu ĩraheirwo tondũ nĩ yahotire gũkorwo ĩkĩribariba na ĩgĩthondeka mũthubarĩ ciayo. Na harĩa kabere Kiambu ĩrakoretwo na mũthubarĩ 6, nĩ Gĩthũrai, Juja, Gatũndũ, Gĩthũngũri, Kabete na Rari. No rĩu thutha wa gũkorwo atĩ nĩ manĩjĩtwo wega mũno, nĩ ĩrongereire ingĩ na rĩu ĩgakorwo ĩ mbere mũno igũrũ rĩa iria rarĩ nacio. Na harĩa kabere rarĩ na Thĩka, Ruiru, Kiambu, Karori, Limuru na Kikuyu. Icio nĩ cia rarĩ nacio, no rĩu nĩ yongereire ingĩ. Hena Gĩthũrai, Juja, Gatũndũ, Kabete na Rari. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mwena wa Ruiru na Gĩthũrai icio ikwamũkĩra 480 million. Nĩ kũrĩ maũndũ ma kuoneka ma mwanya mũno. Kikuyu yo yenyewe nĩ 371 million. Gwĩcia gavana nĩ agũka akĩmwĩra gore ikũhũthĩka. Thĩka nĩ 246 billion. Karori nayo nĩ 190. Karori na Kiamba nĩ 190. Juja 152 million. Kiambu Township 144 na Limuru 79. Ũyũ nĩguo ũrũgamĩrĩri mwega ũkoragwo ũkiuga. Njoe rũgano rũngĩ ndĩrona rwa kĩmabũrũri na njĩra nguhĩ mũno, na rũgano rũrũ rũratwĩra atĩ bũrũri wa Somaliland, ndiraria ũhoro wa Somali, harĩ bũrũri wĩtagwo Somaliland ũrĩa weyahũkanirie na Somali, rĩu nĩ ugĩte nĩ ũgũkorwo kĩne thirikari ya Amerika ikorwe kĩingĩra kuo ĩmahe bases yongo nĩ kwenda kũrĩa jesi ciao irĩkoragwo, na makauga atĩ ona nĩ marĩkoragwo makĩmarekereria minerals cia mwanya mũno iria ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Bũrũri ũyũ wa Somaliland nĩ wĩrĩgĩte kũrecognizewo kana wathondekirwo mwaka wa 1991, na nĩ bũrũri kĩũmbe, nĩ ũkoragwo na passport yao, mbeca ciao, ona jesi ciao na borithi. Ti bũrũri ũmwe na Somali ũyũ wĩtagwo Somaliland. Kuma 1991 ndũrĩ wa recognizewo, no bũrũri wa Israel nĩ ũraũrecognizeire. Rĩu marauga atĩ nĩ magũkorwo magĩtĩkĩria nginya Amerika gũkorwo ĩkĩoya minerals imwe makoragwo nacio, na nĩ minerals cia bata mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ĩno nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩrĩ ya mwanya mũno, tondũ Amerika ĩkiuga nĩ ya marecognize ĩcoke tũboci andũ aya angĩ. Bũrũri nĩ wacenjia ũcio, bũrũri wa Somaliland nĩ wacenjia, na hihi ũteti wa kũrĩa mwena wa Somali wahota gũkorwo ũkĩongerereka kana ũgĩcenjia. Ngathĩti ĩno karatathi ka mbere ndakwĩra hena ũhoro mũno wa Sifuna, na kũragĩtuĩka atĩ gĩkundi kĩa Babu Owino, Sifuna, Caleb Amisi, Karori Omondi na andũ arĩa angĩ mata mũndũ ũgwĩtwo Anthony Kibagedi ũndũ ũmwe na Godfrey Osotsi nĩ mokĩrĩtie mwarahũko mwerũ thĩinĩ wa Kenya. Ndeto ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩmũmũrĩka mũno na andĩkia mohoro arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ ta maya, wona thaa ĩmwe yehanda na nuthu. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ kũrĩa mwena wa Western Kenya nĩ gũkoretwo na heho mwĩrĩ mũno, gũgakorwo kana kwĩna kĩrĩa kĩngĩtwo atetia na harĩa kabere, na kana rĩu gũgakinya handũ gũkagĩa na tita kũrĩ na mũndũ ũngĩhokwo Western Kenya, gũkagĩa na kĩrĩa ingĩta na gĩthũngũ vacuum. Na nĩkĩo kana ngathĩti ĩno ona tini ndĩroiga kũratuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna rĩu manyitanĩte na Netebea nĩ mara occupying the vacuum, harĩa hatararĩ na kĩndũ, nginya rĩera rĩtirarĩho nĩ ũrĩa kũrarĩ kũhehu. Rĩu nĩ kũragĩa na ũrugarĩ kũrĩa mwena wa Western Kenya, na nĩ torĩa kijana wa Marwa na Masinde Muliro makoretwo makĩarahũra itũra rĩu rĩtakoragwo rĩkĩnyitana. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ mũndũ ta Netebea nĩ mũndũ ũĩkaine mũno na ũtongoria wa ngathĩ ya igũrũ mũno, mũndũ ũĩkaine
ta mũndũ waragia ma na nĩ anjĩrĩirie kĩrĩa gĩtagwo tawe movement. Hingo ciothe wona uga ũndũ andũ maugaga tawe nĩ kuga no nĩ twarega nĩ kũhana no nĩ twarega rĩu gĩtagwo tawe na kũrĩa Western. Rĩu gwatuĩka kũnyitanĩra kwa Natembea tondũ na nĩ macamanĩtie, ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ, kũnyitana kwao nĩ gũkũgarũra ũteti mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngathĩti ĩno nĩkĩo ĩrakiuga atĩ dynamic duo ya mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno mũno mũno. Rĩu reke tweterere ũteti ũrĩa ũgũthiĩ, mathabu magi ũteti, na kuma hau Mũhĩa oe ngathĩti ya Daily Nation. Mũhĩa akĩoya ngathĩti ya Daily Nation, niĩ ndenda gũkũririkania ũmũthĩ ona ti nĩ nyuma ngorwo kuo muma mũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria na Nyox, no ndĩramehoya tondũ nĩ mũthenya wa mũthia, reke onani njĩtanĩre mbia ici njigue nũ gũciamũkĩra 1.3 million. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndeteire mũtumia ahũrĩirwo kĩama nĩ Ngai na akĩhũrĩrwo kĩama akoretwo athika mũthuri wake thikũ 6 mbere ĩyo na Ngai akĩmuonekanĩra. Rĩu nawe nĩkĩo ndĩrakwĩra uge igana rĩahota kũra, na ngo nĩ kũra reke rĩũre, no nawe uge nĩ mũthenya wa mũthia rĩtikora rĩngĩ, nĩ ũkũgeria na ndahota gũgwĩtĩra 1.3 million. Kĩoe thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Hĩndĩ ĩno Mũhĩa ena ndagĩka 10 wega arĩkia ina 53 nĩguo oe ngathĩti ya Daily Nation. Mũhĩa wa Maina. Thank you mũno mwarimũ Mũcwe. Nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard na niĩ nĩ ndoya ngathĩti ya The Daily Nation, na toguo njiguire ũkĩgweta na mũthikĩrĩria kĩigue rĩu ngathĩti ĩno ya Nation ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia ciringi bilioni 11 iria irĩkĩtie kũrĩo hehetwo harĩ mwako wa kĩwanja gĩa kĩrĩu, kĩwanja kĩa mathako gĩa Talanta kĩrĩ harĩ hakuhĩ na barabara ya Ngong Road, harĩa hakoragwo na kĩwanja kĩa monanio ma indo cia ũrĩmi. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona kĩwanja gĩkĩ kĩnene. In fact ũrĩ barabara-inĩ ĩno ya Ngongu nĩ ũgũkĩona kĩwanja gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, mwako wakĩo kana mũcoro wakĩo ũrĩ karatathi-inĩ ka mbere, na harĩa rwera-inĩ guoko-inĩ kwa ũmotho harĩ na mbica ya mũgathe William Ruto. Nĩ arĩga kũingĩra kĩwanja gĩkĩ gĩgĩakwo na akehũra kabica na akaruta ka video akiuga atĩ andũ arĩa makoretwo magĩkĩrĩra nganja rĩu nĩ mone atĩ andũ arĩa makoretwo mehokete ũrĩa mũtaratara wa wĩra ũthiaga nĩguo gwĩtagwo go trust the process kana kũrũmĩrĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo, rĩu nĩ maikie maitho mone kĩwanja gĩa Talanta kĩerekeire gũkorwo gĩkĩrĩka, na roiga andũ aingĩ nĩ megũkorwo marĩ na wendo wa kĩwanja gĩkĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo mwako wakĩo nĩ ũrigicĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ ciĩko cia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ, tondũ mũthũrimu wa mathabu ma mũingĩ aroiga kandarathi ya gwaka kĩwanja gĩkĩ ya mbere yahĩtũkĩtio rĩa ciringi bilioni 35 35 billion, no rĩu mwaka ũyũ rĩu ũrahũthĩra ciringi bilioni 45.8, nĩ hakuhĩ ciringi bilioni 11 cirĩ igũrũ, na gũgakĩrĩkana ona kandarathi ĩno yaheirwo kambuni imwe ya kuma nja ya bũrũri, gũtiarĩ na tenda kana kambuni ingĩ ciaheirwo mweke wa gũkorwo cigĩaka kĩwanja gĩkĩ yarĩ single sourcing, kana gũkora mũndũ ũmwe akerwo nĩguo gwaka kĩwanja gĩkĩ, hagakĩonekana ta harĩ na ungumania. Na mũnene wa watho hĩndĩ ĩyo kĩwanja mwaka wakĩo kĩhetũkio arĩ JB Mũturi nĩ acokire gwĩbutwo wĩra na ndoririo. Kũringana na watho wa bũrũri, kandarathi yothe ĩrakĩria ciringi bilioni 5 nĩ nginyagia thirikari ĩthiĩ kũrĩ mũtari wayo, nĩwe mũnene wa watho na hoywo kĩrĩra. Mũturi nĩ aroiga ndarĩ kĩũria onire mbica na akĩigua ũhoro wa kandarathi heane, ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩkana nĩ mũgarũ na watho. Nĩ kũrakĩrĩkana tabarĩra ĩno ya kĩwanja gĩkĩ na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩkĩo gĩgagĩthakĩrwo mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 ĩrĩ na kĩriga kĩnene. Karatathi ga kana na niho ndahumbũria nĩ ndakora rũgano rũrũ rũtarĩirio na njĩra ndaya. Wathiĩ ho nĩ ũgũkora mbica ya mwako wa kĩwanja gĩkĩ na arĩa marakĩruta wĩra rĩu nĩ hĩndĩ maragĩthondeka kũrĩa kũrĩ gĩthakagĩrwo mũbira wa magũrũ. Kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩa gũikarĩrwo thĩ nĩ andũ makĩria ma 60,000. Nĩ kĩwanja kĩnene, ngwĩciria hakuhĩ gũkĩra kĩwanja kĩa Moi International Sports Center Kasarani, kĩrĩa nakĩo mũndũ akĩonaga wega arĩ harĩa barabara-inĩ ya Thika Super Highway.
no gĩkĩ gĩa Talanta kandarathi yakĩo nĩ ĩrerĩkana nĩ yunĩte watho ũrĩa yakorirwo ĩkĩheanwo. Kũringana na ũrĩa tenda yahetũkirio, ciringi bilioni 35 ciarĩ irutwo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa mathako Sports and Arts Social Development, na ciarĩ irĩhwo na ihinda rĩa mĩaka 6. No kandarathi ĩno ĩgĩkĩrũkwo na gũkĩrĩkana rĩu kĩwanja gĩgwakwo na mũigana wa ciringi bilioni 45 na milioni 800. Nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ũgwĩtwo Nancy Gathũngũ hithũrĩtie ũhoro ũyũ agĩgĩka ithabu. PS wa maũndũ ma ũrangĩri wa mbirarũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Patrick Marirũ nĩ arĩga mbere ya kamĩtĩ ya mbunge na akĩũrio ciũria cia mũritũhĩire mũno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nganja nĩ irĩkĩtie na mbere gũthiĩ kĩyumĩragia kũringana na ũrĩa mũthũrimi wa mathabu ahithũrĩtie atĩ mbeca ici makĩria ma ciringi bilioni 10 na milioni 850 cia igũrũ nĩ mbeca ingĩaka kilomita 10 cia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit. To ũguo tu, mbeca icio nĩ cigaine gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ ciana milioni 4,800 4.8 million learners a mathukuru ma mũingĩ. No irũgamĩrĩre ciana ingĩ 500,000 cia mathukuru ma secondary mwaka mũgima. Mbeca iria cia capitation mũrutwo agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo ciringi 22,244 harĩ o mwaka. Na ciana ici iragĩthoma gĩthomo kĩa junior school ciana 721 no irũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩu gĩothe, na nĩ mbeca iria irakĩrĩkana cia gũkorwo na ikĩrigĩtie mũhuko wa andũ. Na kũringana na mũtaratara wa ũheani wa kandarathi ĩno nĩ kũrakĩrĩkana mwaki wa kĩwanja gĩkĩ angĩaga gũkorwo akĩrĩhwo mbeca ciake nĩ gũkorwo akĩrĩhwo marĩhi ma njoherera kana interest ĩrakĩria gĩcunjĩ gĩa 3 kũrũgamĩra harĩa bengi nene CBK yugaga andũ makorwo makĩrĩhwo marĩhi ma njoherera kana mabengi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩoya rũni. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ, nĩwe warĩ wa mbere kũhuha biringi igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ya kĩwanja gĩkĩ gĩa Talanta Stadium. Mheshimiwa Ndindi oigire kũringana na ũrĩa kandarathi ĩno ĩraheanwo kana ũrĩa yakorirwo ĩgĩgarũka watho harĩ mĩeri 6 nĩguo mwaki wa kĩwanja gĩkĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩhwo ciringi bilioni 3 na milioni 400 3.4 billion o thutha wa mĩeri 6. Ũguo nĩ ta kuga harĩ o mwaka nĩ arĩrĩhagwo hakuhĩ ciringi bilioni 7. No mũndũ gwĩtwo Ndindi eka ithabu aroiga kĩwanja gĩkĩ mwaigua kĩrakwo na ciringi bilioni 45, tukiuga nĩ kũrĩhĩra thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ gũkorwo gĩkĩrĩka thirikari ĩkahũthĩra maita merĩ na nuthu ma mbeca icio ĩgakorwo ĩkĩhũthĩra hakuhĩ ciringi bilioni 100 karatathi-inĩ kau gakana. Ndeto icio nĩho ihetwo ritũ. Karatathi ga gatano, ngathĩti ya Nation ĩroiga ũhoro wĩgiĩ cartels kana tũrĩa nĩme ũrĩa makoretwo magĩtahĩra mĩgũnda ya university cia mũingĩ. Tarĩu kũrĩ na eka 2,000 cia mũgũnda wa university ya Egerton kũrĩa mwena wa Njoro na Ikuru irerĩkana nĩ ikoretwo ciĩtahĩirwo nĩ mũrĩmi ũtoĩkaine, na gĩthũngũ aretwo mysterious farmer. Mũrĩmi ũtoĩkaine no akoya eka 2,000 cia university ya Egerton. Nĩ kĩriga kĩnene, no Nancy wa Gathũngũ hithũrĩtie ũhoro ũyũ. Kũringana na rekondi ciake aroiga kũrĩ na mĩgũnda ya makĩria ma ciringi bilioni 20 ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩtahwo university ya Njoro kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ ĩmwe ya iria gĩcunjĩ kĩao kĩa mũgũnda kĩnene mũno kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩkĩoywo. Professor Isaac Kibwage nĩwe ũkoragwo arĩ vice chancellor nĩ arĩga gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge na agĩkiuga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa marageria gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio kĩrĩa kĩtahĩirwo kũrĩa KU. Ona no gũgĩkoragwo kũrĩ na ngucanio ĩrĩa yacũngĩrĩire Professor Wainaina onake gũkorwo agĩgĩikio nja. Ndathiĩ karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya Nation nĩ cia atongoria thiriti a mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki mũnini wa president. Tũrerwo nĩ mararĩ na mũcemanio mũthia-inĩ wa kiumia mũthenya wa gatano magomanĩte kũrĩa mwena wa Meru. Ciahithũrĩtio nĩ waziri ũgwĩtwo Joyce Rĩrũkũ na nĩ arĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ya Hagaria akiuga nĩ macemanagia gũkorwo magĩcira. Kwarĩ na mũcemanio warehete hamwe atongoria makĩria ma 40 na nĩ kwarĩ na mũcemanio ũngĩ ũrarĩ harĩa Thika Greens mwena wa Murang'a. Ũrathaganĩtio thutha wa mũtongoria wa ODM Ndagĩtarĩ Oburu Oginga kuga ODM
makiaranĩria na UDA kana UDA marenda gĩturwa kĩa mũnini wa president. Rĩu athiriti kana atongoria arĩa makuhĩrĩirie Kindiki mararĩ hau kuga gĩturwa kĩu matigũkorwo magĩtĩkĩra gũtunyũkithio. Angĩ mararĩ kũu nĩ hamwe na waziri wa maũndũ megiĩ maĩ Eric Muga ũrĩa nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Meru, karatathi ga 6, karatathi ka 7 United Opposition arĩa matongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Martha Karua, Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka hamwe nangĩ na nginyagia Eugene Wamalwa marĩ na thikũ 2 rĩu mathiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii na mwena wa Nyamira. Marathiĩ gũkũ thutha wa kwĩrĩkana Matiang'i nĩ akoretwo akĩranga iratũ cia mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, na Gachagua na thiriti yake matikoretwo marĩ akenu. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i aheirwo wĩigĩrĩrĩki na akĩnengerwo bendera ya kĩama kĩa Jubilee kũhũranĩra gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri, ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ kũrerĩkana Matiang'i akoretwo akĩthiũrũrũka oro haha kĩrĩma-inĩ, gũkonekana ta marang'eng'anĩra na Gachagua kura cia mũingĩ wa kĩrĩma. Kaunti cia Gĩthii na Nyamira ikoragwo na ikia kura makĩria ma 900. Mũndũ ũgwĩtwo Zack Kĩnuthia, mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, aroiga marambĩrĩria mũcemanio ũcio ũmũthĩ na magathiĩ kuo nginyagia mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa oke, na nĩ mũcemanio wa gũcokia Matiang'i na mũciĩ, ona gũtuĩka maroiga we ti mũkabira ona agĩcokaga kũu mwena ũcio. Ciha karatathi-inĩ gaka ka 7 nĩ ndĩrona ithaa rĩerekeire gũthira, cia karatathi ga 8 nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria kũrĩa Kiambu nĩ maroririo matige na nditimũrano na marutithanie wĩra. Nĩ kũrarĩ na igongona rĩrarĩ kanitha-inĩ wa JCM kũrĩa arutwo arathomire mũthenya wa ira na nĩ ararutire mamirioni maingĩ mũno ma mbeca, na kũrakĩrĩkana Mheshimiwa Alice Ng'ang'a mũmbunge wa kũrĩa Thika taũni araririe thutha wa Wamatangi. Gũtirakĩmenyekana kĩrĩa kĩngĩtũma gavana na agĩrĩirwo gũkĩaria acokete mũtongoria wa bũrũri tondũ mũnini wake ndararĩ kuo. Wamatangi aretirwo na haha kabere, na mũndũ ũgwĩtwo Alice Ng'ang'a nĩ akoretwo anĩrĩire gĩturwa kana itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kũrĩa Kiambu akĩĩtaga Mama Simba. Matikoretwo makĩonana rũheni na gavana wa Wamatangi. Njĩtĩkĩrie njigĩre thĩ hau ngathĩti ya Nation, tũthiĩ kũrĩa Mũsaũdi-inĩ kana Mũgambo na mwarimũ Mũcwe. Asante sana. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũtwara thĩinĩ wa ngathĩti icio. Na hau kabere nĩ ngũkũrĩtie kana hihi nĩ wĩtĩkĩtie nĩ gũkoragwo na extraterrestrial beings, nĩcio ciĩtagwo UFOs, nĩ kũrĩ andũ maciĩtaga aliens, na nĩ gũtuĩkaga kwanoneka indo ciĩtagwo UFOs, nĩcio ciĩtagwo unidentified flying objects. President wa harĩa kabere wa Amerika rĩrĩa arorire araugire we nĩtonaga ta kũrĩ. President Obama rĩu araugire nĩ gũkũrekererio riboti kana nĩ agwathana riboti ĩrekererio kana nĩ kũrĩ andũ angĩ maikaraga thĩ ingĩ oro gũkũ thĩ tũtoĩ, na waya matuĩkaga hihi mangĩgĩũka hihi no gũkĩgĩa. Rĩu reke ndeto ĩno nĩ ndĩrenda ũnyandĩkĩre kana nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kana ndwĩtĩkĩtie. Nĩ star ũgũka ũkĩnyandĩkĩra kũgerera 22989. Ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wa mwanya mũno, nĩguo tũratĩrĩha changamkia Crazy na nĩ 1.3 million. Tũkĩigua mũgambo wa mũrĩmi oya thimũ yaku nĩ star 236*2#. Wĩre Ngai akũne ici irĩ cia mũthia. Haha nĩho ingĩkwĩra spare nothing to get it. Mũgambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Gathanjĩ, na Gathanjĩ ĩ Gĩthũngũri, nayo Gĩthũngũri ĩ Kiambu. Gũkũ nĩkuo tũkĩte kũmenya ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ mũno ma irio cia mahiũ, tondũ indo ici nĩ ciongererekeire mũno. Tũgagĩkinya kwa mũndũ twĩrĩirwo atĩ we
nĩ mũndũ wĩhete gĩtĩo, mũndũ utakoragwo akĩrũgĩrĩra na mũndũ utangĩthũkia irio cia mahiũ. Gũkinya gwake mũciĩ tugakora ena rũrĩo rwa mwanya mũno, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkũruona. Arĩtwa njĩtagwo Wallace Muigai wa Nding'uri, gũkũ nĩ Gĩthũngũri Gathanji, itũra rĩtagwo Gĩtei. Gũkũ andũ manjĩtaga ithe wa Karo, nduka-inĩ harĩa nyendagĩria irio cia ng'ombe manjĩtaga Kampala Animal Feeds, tondũ nĩ ngĩraga irio Uganda ngoka kũmenderia gũkũ. Nĩ ndĩithagia ng'ombe, ngarĩithia mbũri na nĩ ndĩithagia na thara, nĩ njĩkagĩra silage na ngacoka ngarĩithia na mĩrĩo. Kampala, irio cia mahiũ rĩ, mũno makĩria iria wendagia cia ng'ombe, ngũkũ kana ngũrwe rĩ, mũno makĩria kĩrĩa gĩcithondekaga mũno nĩ mbembe kana maize jam. Nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo mũgĩcigĩra Uganda? Uganda kĩrĩa gwĩkĩte nĩ maremaga mbembe nyingĩ mũno, na marĩma mbembe gĩcunjĩ kĩa 80 he mbembe iria magethaga ikoragwo i maize jam. Koguo nginya ngoro ya mbembe ikoragwo i maize jam-inĩ, nĩkĩo tũgĩraga maize jam tũgoka gũthondeka irio cia ngũkũ, irio cia ngũrwe tũgathondeka, na irio cia ng'ombe tũgathondeka, dairy tũgathondeka, tondũ indo nyingĩ iria iruma mbembe-inĩ cia Uganda ci maize jam-inĩ. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa mũtu wa Uganda ndũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ mũhinyu mũno. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gũkũ ĩkoragwo ĩ mũtu, 20% nĩyo ĩkoragwo ĩ maize jam gũkũ. Ũguo nĩkĩo na tũngĩgetha mbembe nyingĩ gũkũ tũtingĩhota kũruta irio nyingĩ cia maize jam ta Uganda. Kampala, nĩkĩ gĩtũmĩte irio cina goro ũguo? Rĩrĩa ndanjĩrĩirie wĩra wa kwendia irio Uganda itiarĩ na goro. For the last 2 years gũtikoretwo na kĩmera kĩega Uganda. Kĩrĩa magethaga mweri w'enana na Januari gũgakorwo gũtirĩ na mbembe nyingĩ. Ciagĩa no nyihu ikagĩa goro, tondũ kilo nĩ ĩrakinyia ciringi 740 mbeca cia Uganda. Ũngĩgaya na rate ya gũkũ ĩroka kĩndũ 26.8, koguo kilo ĩkagĩa na mbeca nyingĩ mũno. Number 2, tene twarehaga mbeca nyinyi mũno harĩa boda-inĩ, twarehaga nginya 6,000 ku clear trailer. Right now igoti nĩ rĩnenehete mũno harĩa boda-inĩ, nĩ ithiĩte nginya igakinya 40,000 ku clear maize jam kuma kũrĩa kũrehe gũkũ. Ũngĩcoka rĩu ningĩ nayo transport ĩkagĩa na goro mũno, to transport kuma Kampala gũka gũkũ nĩ tũrehaga 100,000 tani 28. Tani 28 nĩcio kilo 28, na ũrehete ĩrĩa pure, to ti ciothe ikoragwo i njega. Nĩ kũrĩ andũ marehaga indo ingĩ itukanĩtio na indo ingĩ ta mĩanga na polish ingĩ, no ũngĩrehe direct kuma factory nĩ igũkorwo ĩna goro, na nĩ igũkorwo njega, nĩ gũteithia ng'ombe ciaku. Rĩu koguo indo cioka ciagĩrwo Uganda, kilo ya maize jam ya Uganda nĩ ĩraingĩra na ciringi 40. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mĩrĩo ya bata mũno. Rũrũ ndaheirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa, ngĩona haha bara ndahandaga thara hĩndĩ ĩyo, rĩu ngĩona no hande kĩndũ gĩkuhĩ nĩgetha mũndũ ona akiumĩra kana agĩũka na ngari kana akiumĩra na ngari gĩtikũmũhĩngĩca, na kuma ndarũhanda nĩ rũndeithĩtie mũno. Tũcaũ twakwa nĩ nderaga wega mũno, na ruo mbũri ciakwa ona ng'ombe no ndinangagia, ngatukania na thara na maũndũ mothe makagĩrĩra, tondũ rwĩ iria mũno. Ona mbũri nĩ ikũraga, tũcaũ nĩ tũgũkũra wega, tũrĩte rũrĩo rũu no tũnyuĩte iria na maũndũ mothe makagĩrĩra. Kampala rĩu aria na Mũkenya wothe mũno makĩria ũrĩa ũngĩenda kũrĩma. Ũndũ ũrĩa ingĩra andũ nĩ atĩ kaũndũ karĩa ũreka ona ge kanini ũkende na wĩke totaga geka rĩngĩ, tondũ kũringana na ũrĩa maũndũ makinyĩte, mĩgũnda ti mĩnene, koguo nĩ kamũgũnda kau wĩnako gathondeke wega, ona ongorwo nĩ habanĩka, ona ongorwo nĩ kĩa kĩgima, to kĩa kĩgima ona ũngĩhanda thara ũcio uge nĩ thara, no ũthondeke wega na ũrĩmĩre wega na wĩkĩre thumu, ng'ombe 4 no irĩe ũtekũgũra thara. Ũkĩanjia haha mũico ũkĩrĩkĩria haha ũgakorwo ũngĩ nĩ ũkũrire, na no gũgũgĩthiĩ wega na gũkĩagĩre. Niĩ hau ndikuongerera, no narĩ korwo hihi thirikari ĩyo ya ikinya, tondũ president atwĩrĩte atĩ irio ici nĩ igũka ciume na nja irĩ cia thirikari ũndũ itagũtukana na cia Mũkenya, narĩ korwo gwathiĩ ũguo. Niĩ hau ndikuongerera, ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gathanjĩ Kiambu, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe, tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru, nĩ magawaru, oga, karati, bitiruti, ndotaicio. Good morning. Rĩu nĩ thaa ĩmwe na nĩ yakĩhĩtũkia na ndagĩka ĩmwe.
Muhia wa Maina agituthomera mohoro ni ihinda ria kwira Ngai muthenya wa muthi niguo wa muthia wa changamkia Chris na tondu gwitira mundu mwe bururi wothe ukigwa 1.3 million no akorwo agikunengera no kioe thimu yaku riu muhia aratuthomera mohoro uthie hare star 236 star 2# muno makiria we uterigite kugeria mutumia uria ndetire jua muthi 1.5 atwirie ndageretie mwaka uyu ni arambite gutiga onawe wahota kuherugano ni star 236 star 2# macio mangi utigire Ngai inoro mogene montare Inoro Oroshine. Aikaria Nairobi maraheana mawoni mao kiumia giki iguru rigie ngirimiti ya kurutithania wira gatagati ka Ruto na Sakaja. Minister Duale gukirira Senator Sifuna akiuga ni waratuthura nditimurano thiini wa micemani yake ya kiuteti toria wiriga muthini wa kiumia kuria muno wa Kakamega. Na mubuge wa Moro kuria wa Kimani gutetera wendia wa share cia kambuni ya Safaricom kuri kambuni ya nja ya bururi ya Vodacom. Jana Sifuna chini yake ikatupwa tear gas. Yeye mwenyewe anasema tiweka koti juu yake. So hata anajua ule aliweka, anajua vile ya kuzuia. Do not play with our intelligence. Anje okaone yu assista kane moyo tondu maraoneka ni ndawa mahuhiriirio. Excess ino ni ya pesa nyingi tondu kulingana na my sister hapa ni ya kuma 35 million. Ni aremetwo ni wira wake nikioroka guteithiririo ni thirikari nene. Maroya bilioni 8 cia thirikari nene maracikira guko na maracikira guko niki tondu gutire na system njega cia county cia kuhota ku account mbeca cia muingi. Icio ni bilioni 8 cia muingi marenda kuria. Mutugo wa gutuika ati tondu Sonko ni akire nao mekeri. Tondu turonire Kawira Mwangaza gwakia Ruto niki maregire guthie kuga na kwa Kawira Mwangaza moe matuikio nake ati ni mekugana na thirikari nene. Aroshine rwega ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wotugi notana Inoro FM aya ni mohoro maitu maitha riri turiria thaa imwe rucini njitagwo Muhia wa Maina turambiriria no horo wigie uteti na atongoria a mwaho wa thirikari ni mathiete na mbere kumenereria runao aria makoretwo makimeruta mahitia na muno atongoria mbeu njithi aria ni aregani kiama-ini kia ODM. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale niwe wa ica ikuhĩ kuorota Senator wa Nairobi Edwin Sifuna akiuga no akoretwo akihũthĩra ikundi cia nyanake gũikia gasi ya kũruta maithori nĩguo guthararia mĩcemanio yao gĩtũmi gĩa kwenda makorwo makĩiguĩrwo tha nĩ mũingĩ wa bũrũri. Aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha akiuga Sifuna na atongoria angĩ nĩo maratuthũrire gĩthagathago thĩinĩ wa mũcemanio wao ũrĩa wacokire gũthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kakamega mũthia-inĩ wa kiumia. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ Abdulswamad Sharif Nasir tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha mai-inĩ Francis Madi. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ arutwo a mathomo ma gĩithĩramu ma madarasa, Duale oigĩte tharĩkĩra cia gũikia tia gasi mũcemanio-inĩ wa gĩũteti mwena wa Kakamega ũrĩa ũratongoretio nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM niwe Edwin Sifuna mũthenya wa Jumamothi yarĩ njama yabangĩtwo nĩ Sifuna na arũmĩrĩri yake. Jana Sifuna chini yake ikatupwa tear gas. Yeye mwenyewe anasema tiweka koti juu yake. So hata anajua ule aliweka, anajua vile ya kuzuia. Do not play with our intelligence. Huyo ni gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdulswamad Sharif Nasir. Huwezi kuniambia ati tear gas inapigwa kisha ule aliyopiga tear gas yuko pale pale na wewe yuko pale pale. Hakuna tear gas inaotupwa na plain cloth kisha ule plain cloth akakaa pale pale katika mkutano. Mathiete na mbere na kuria munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ niwe Douglas Kanja na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ niwe Kipchumba Murkomen ekĩ ũthuthuria wa naihenya na ikie ngono arĩa marabanga tharĩkĩra cia gĩũteti nĩguo gũthũkĩria thirikari rĩtwa. Kama wewe ulivaa helmet, basi wewe pia ndio unanunua tear gas. You tell us where you bought the helmet. Tell us where you bought the bulletproof. We want to tell our brother, the Minister for Interior and the IG, be very firm.
wakifanya mikutano zao yekwe drone, muangalie ile picha ya ule mtu ambaye kwamba alotupa tear gas ni nani, atafutwe mpaka ijulikane yeye kweli hiyo tear gas ametoa wapi. Bathiete na mbere na gutetera ngwataniro ya kiama kia ODM na UDA makiuga ngwataniro eno ni ya kurehe urumwe guku bururi-ini. Tunangoja National Delegates Conference tuidhinishe rasmi ya kwa chama chetu cha ODM na chama cha UDA kifanye mazungumzo. Our two parties believe in a united Kenya, the equity of the resources of Kenya. Mbajuni akipata mpaka Mkikuyu na Mkalenjin pia wapate. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha nie njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi, tũke gũkũ mũciĩ mũnene na aikari a kaunti ĩno ya Nairobi kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ngirimiti ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri na thirikari ya kaunti ĩgĩtongorio nĩ Gavana Johnson Sakaja. Mawoni macio maraheanwo rĩrĩ thirikari ya bũrũri yanĩrĩire kũruta kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 80 gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wa gũtambũrũkia tabarĩra iria ithukĩirwo iria nĩ hamwe na ũngania wa gĩko, gwaka barabara, nyũmba oro hamwe na ũtambia wa maĩ. No aikari amwe arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte Gavana Sakaja nĩ wĩra ũmũremete, makiuga mawoni mao magakorwo marĩ mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Mwandĩki witũ wa Kamũkwa agĩtũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Unajua tunalia vitu kidogo kidogo sana. Kuprovide hizi surface za Nairobi sio kitu ngumu. Na Nairobi kuna budget yake. Hizi mambo za garbage collection, hizi mambo za barabara zile za county, hizi mambo za maji. Kwa hivyo Nairobi kubadilika tunahitaji mtu anajua management. Ni mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri akiorota thirikari ya county ya Nairobi nĩkĩrĩa augĩte nĩ kũremwo kũramata kĩgĩna kĩa budget ya thirikari ĩno. Ũgĩ ũgĩũka thutha wa ngirimiti ya ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na ya county, akiuga Nairobi ĩrenda ũcenjia wa mwathanĩre. Woni ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ wa Kirifanya Mambo Kĩnuthia. Nĩ nderĩte andũ aitũ mũgĩcagũra gavana, mũcagũre gavana ũrahota wĩra wake. Ona mwageria gwĩkĩra gĩthũngũ kĩrĩkũ tondũ tũrahota gũgĩthoma, nĩ gĩthũngũ gĩa kuuga atĩrĩrĩ nĩ aremetwo nĩ wĩra wake, nĩkĩo aroka gũteithĩrĩrio nĩ thirikari nene. Maroya bilioni 8 cia thirikari nene maraciĩkĩra gũkũ, na maraciĩkĩra gũkũ nĩkĩ tondũ gũtirĩ na system njega cia county cia kũhota ku account mbeca cia mũingĩ. Icio nĩ bilioni 8 cia mũingĩ marenda kũrĩa. Na rĩrĩ mũingĩ wa Nairobi wĩrĩgĩrĩirwo kũruta mawoni maguo wĩgiĩ ũnyitanĩri ũyũ kiumia gĩkĩ. Aingĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mwĩkĩre wa maũndũ wa atongoria thure kaunti-inĩ ĩno. Kuna pesa nyingi ambayo iko katika county government ikiwekwa kwa national government inapunguza oversight ambayo county iko nayo, county assembly. Mũtugo ũyũ wa gũtuĩka atĩ tondũ Sonko nĩ ekire nao mekere, ithuĩ Nairobians we are not happy with it. Tondũ tũronire Kawĩra Mwangaza gwake arutwo, nĩkĩ maregire gũthiĩ kuga ona kwa Kawĩra Mwangaza moe matuĩke onake atĩ nĩ mekũgana na thirikari nene. Tondũ ona Kawĩra Mwangaza onake ena mathĩna ta Sakaja, na ithe ndaraheani mahinya make. Sakaja ndagĩire gũkorwo akĩrĩa mũcara wa thirikari. By the way ona thirikari ndĩrĩ raruta wĩra wayo nao tũkona nĩ ũrĩkĩte. Mendekithĩtie ũcenjia wa ũtongoria, makiuga noguo ũngĩhonokia mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Nairobi itaki politician. Hao wengine wanapiga ni kelele wanapiga. Nairobi inahitaji manager. So tunasema ya kwamba tunataka mtu mwenye atakomboa watu wetu wasikufe. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Ihinda-inĩ o rĩu namba ya atongoria arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga o gwakĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kasarani Ronald Karauri ũrĩa ũratungata itĩna rĩa mbere nĩwe wa ica ikuhĩ gũkorwo kwanĩrĩra atĩ nĩ agakorwo irebe-inĩ hĩtahĩtano-inĩ ya ithurano cia mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Akoretwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Gavana Johnson Sakaja ũrĩa nake ong'etheirwo nĩ hamwe nangĩ mũmbunge wa Embakasi irathĩro Babu Owino na mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo niwe Mwangi wa Gakuya harĩ amwe arĩa marĩkĩtie kwanĩrĩra mĩto yao. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau nake ũratũithĩranĩria riboti ĩno. Namba ya ateti arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Nairobi no ithiĩte na mbere kuongerereka. Wa ica ikuhĩ nĩ mũmbunge wa Kasarani Karauri ũrĩa ugĩte na ũhoti wa gũtereba na gũtongoria kaunti ya Nairobi ĩrĩa ina andũ makĩria ma milioni 6. Cartel mingi, lakini wale watu wengi wanataka kusimamia kiti ya gavana hao wenyewe ndio makartel. Kwa hivyo Nairobi kubadilika tunahitaji mtu
anajua management. Successes zangu zinajulikana. Karauri uria ni murata wa Governor Johnson Sakaja ugete Nairobi ni kuretwo ni ithenya ria utongoria uratangikira mabataro ma muingi. For example, garbage collection imekuwa shida kubwa. Hata ukiangalia tu hapa Njiru napigwa masimu kila wakati na hawa vijana. Garbage inabaki haichukuliwi. Hata si garbage collection peke yake. Lighting ya Nairobi tuko na shida, tuko gizani. Imetokea tu hapa kwetu hapa Ruai. Kuna mama wetu contractor amekufa kwa sababu ya stress. Hajalipwa bill zake za county government mpaka leo na alikuwa ameomba deni. Yaani amekufa na pressure na hajalipwa hizo pesa. Shida ya hii Nairobi ni uongozi, sio kitu kingine. Atongoria angi marekete kwandirira gugethana na giturwa kia ugavana Nairobi ni Babu Owino mubunge wa Embakasi East, James Gakuya mubunge wa Embakasi North, uria wari mwandiki mukaru Irungu Nyakera, uria wari gavana wa mbere wa Nairobi Ndagitari Evans Kidero, mwonjoria Agnes Kagure gatagati ka atongoria angi. Uyu ni mubunge Babu Owino. Tunaambiwa Nairobi has unique challenges. Kusweep is a unique challenge. Sweeping takataka is a unique challenge, my brother. How? We need a basket of knowledge to solve challenges facing Nairobians. Abunge Gakuya na Babu ni macokete magokire ikinya ria gavana Sakaja kunengera thirikari nene mamwe ma motungata. Kama mnajua kaunti ya Nairobi is underfunded, tungetaka mtop of money muweke resources, lakini si kuingia ndani kuleta serikali kuu kwa serikali ya county. Kwa hivyo tunasema kwa mwosho moja, whatever was signed, the governor signed himself out of office. It is clear that there was a hostile takeover of Nairobi County. So we are ashamed. I'm a Nairobian. I want services just like any other Nairobian. And the governor is telling us that I can't do it. Sakaja has disappointed Nairobians. We need brains to change Nairobi. Ngerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugetigana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩteteire mwerekera wa thirikari wa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa share cia kambuni ya Safaricom kũrĩ kambuni ya Vodacom. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Kuria wa Kimani aroiga thogora ĩyo nĩ kũrehera bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 245 iria ikũhũthĩka arĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere ta mĩako ya barabara na nginya iwanja cia ndege. Mũmbunge ũcio wa gĩcigo mbunge kĩa Moro aheanĩte ũhoro ũrĩ kũrĩa mwena wa KSS kaunti ya Uasin Gishu akiuga arĩa maratetia mũbango ũcio marahũthĩra itũmi itarĩ na mũthingi. Na torĩa Salome Murugi aratarĩria ha Kenya aingĩ nĩ makoretwo magĩtetia thogora ĩyo makiuga ndĩrĩ na waragania. Gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa KSS kuria ũrĩa nowe ningĩ mũmbunge wa Moro augĩte atĩ thirikari ndĩrenda kuongerera mũkenya mũrigo wa kũrĩha igoti makĩria kana gũkomba mbeca nyingĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na akauga atĩ kwendio gwa share cia kambuni ya Safaricom nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kuona mbeca makĩria cia gũtwarithia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kwerera mĩtũrĩre ya Akenya. Kama saa hizi Kenya iko na hisa za 35% katika kampuni ya Safaricom. Wanasema sisi tunauza Safaricom ni hisa. Au kwa 35% tuchukue 15% tuuzie huyu another shareholder anaitwa Vodacom tupate shilingi bilioni 260 zikuja zijenge barabara, zijenge airport, zijenge dam. Tutakuwa tumekosea tukifanya hivyo wananchi? Ama mnataka tuende tukakope zaidi? Ama mnataka tuongeze ushuru? So ukisikia wengine ambao wanapiga kelele ni kwa sababu vile rais anasema hawaelewi, hawana akili ya kuelewa. Kwa sababu hakuna vile inakuwa inabaki shilingi bilioni 26.8 bilioni peke yake na tujenge barabara na tujenge damu na tuajiri walimu wengi zaidi. Sasa ndio maana inahitaji mtu think outside the box. Kuria arĩtie ororĩrĩ hau kabere aikari a kaunti ĩno marakoretwo magĩbinga mũbango ũcio makiuga atĩ wahota kũguna o atongoria anini tu. Ni maũndũ macio ma kwendia kambuni icio ndingĩunga mkono ona hanini, tondũ kambuni icio nĩ kambuni cia kĩmerera na nĩ kambuni cia tene mũno, na ũcio nĩguo ũtonga wa bũrũri. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩka atĩ President Ruto nĩarauga nĩegũciendia rĩ na kũringana na procedure marahũthĩra gũciendia rĩ ũkona haha hena ũkora, tondũ public participation ndĩgĩtũra kwagĩrĩire. Ambunge ĩrĩa twĩnayo thaa ici mbunge ĩno twĩnayo ndũngĩmehoka. Kambuni ta Safaricom nĩ kambuni ĩrehaga faida nene mũno na kwĩna shares nyingĩ mũno Akenya magũrĩte hamwe na thirikari ya Kenya. Ũguo rĩ niĩ hau kwendia ũhoro wa shares cia Safaricom rĩ hau niĩ ndingĩunga mũkono na hanini, tondũ nĩtũrona biũ rĩu gũtirĩ kĩndũ tũtakwendia gĩa bũrũri ũyũ wa Kenya. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Tuthie kuria mwena wa ithwiro ria bururi kuria spika wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula ahinyiriirie mbeũ njĩthĩ metheme kũmenithanio nĩ atongoria na methingi ya kiuteti aroiga nĩkĩeha kuona atongoria mĩahũ ngũrani rĩu magĩkururia mbeũ njĩthĩ na gũcũngĩrĩra ngahĩha nginyagia makanitha-inĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri no arĩ kũrĩa mwena wa Kakamega agĩtetera tabarĩra cia ũkũria iria thirikari ya bũrũri ĩrakinyanĩria icigo-inĩ ngũrani cia Kenya. Vijana wetu mkibishana kwa mambo ya siasa, msilete kwa kanisa. Hii ni nyumba ya Mungu na tunataka kuja hapa kunyenyekea na kuomba Mungu. Siasa tufanyie kule sokoni, kule barabarani. Lakini siasa ikifika mambo inakuanga hivyo. Ile na waomba tu vijana, usije mkapigana kwa sababu unasapoti mtu fulani au unamchukia mtu fulani. Hao wote ni vijana wetu. Wakati ya kupiga kura, ukienda kutumbukiza kura yako, ni hiari yako kupigia yule unapenda. Na wale tutapigia kura lazima wakuwe na sera. Sera ya maendeleo, sera ya kuunganisha watu wetu, sera ya kupendana na wananchi, na sera ya kuleta nchi yetu pamoja. Wetangula ningĩ aroiga mũingĩ wa gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũhũgũkĩra thirikari ĩno ya gatano, akiuga nĩ ĩrakinyanĩria na kũmarehera ũguni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mumias hapa ilikuwa imekufa kabisa mpaka watu wakahama. Tulikuwa tukienda huko kwa kilabu, pool ikakuwa imejaa chura. Nzoia hapa kwetu ikawa imekufa, lakini kwa shuhudi ya serikali sasa Mumias inafanya kazi na tutaendelea kuisaidia iinuke iwe vile ilikuwa zamani. Nzoia inafanya kazi, tunataka iinuke hata ishinde vile ilikuwa zamani. Hakuna wakati regioni yetu imeangaziwa kimaendeleo kama ni kujenga TVETs. Zile barabara zilikuwa zimekwama, zimevufuliwa. Kuna mipango ya kujenga masoko, kuna mipango vile nimesema kufufua Nzoia na Mumias. Ukienda pale barabara ya Lurambi na Vaholo mpaka Musikoma inajengwa na zingine. Tuunge mkono serikali ili tutembee pamoja. Na wabunge wetu nimewashauri tukiwa bunge, Mugabe na Bulindo senator, muhakikishe wakati ya budget pia mnasukuma kupata miradi kubwa kubwa kuja upande huu. Miradi ya maji, miradi ya barabara, hiyo ndio wananchi watatukumbuka. Na tuthie nja ya bũrũri rĩu kũrĩa borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika mahũrĩte rithathi na makoraga mũndũrũme ũmwe thutha wake kũhobanĩria kĩrũga rũthingo rwa ihiga na kũingĩra mũciĩ-inĩ gwa President Donald Trump. Mwĩkũĩrwo ũcio araingĩrĩte mũciĩ-inĩ gwa Trump itũra-inĩ rĩa Mar-a-Lago gĩtaro-inĩ gĩa Florida, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria nĩyo Secret Service. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio ararĩ na mũcinga mũthemba wa pistol na ningĩ nĩ arakuĩte maguta. Gũtarĩ kũramenyekana arathugundaga gũtabania mahĩtia marĩkũ na nĩ njũragano etabanirio ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ. Oro rĩrĩ mũtongoria ũcio auma mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC. Borithi nĩ marĩkĩtie gũkũrana rĩĩtwa rĩa mwĩkũĩrwo akĩmenyekana ta Austin T. Martin wa kuma gĩtaro-inĩ kĩa North Carolina. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ. Mohoro na njĩra nguhĩ megũkinyĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Ĩndĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah nĩ arĩkĩtie kũingĩra na agaikara thĩ. Ribari, karibu sana rũcinĩ. Thengiĩ mũhĩa. Yes, na nĩ ngatho mũno makĩria. Weekend yaku ĩrarĩ njega? Weekend yakwa ĩrarĩ njega. Na ndĩnakĩagĩrĩra mũno mũthenya wa ira. Nĩ ũndũ wa Arsenal. Tondũ tiguo ndĩrakĩendaga gũkĩhandĩke. Kega timu kauga karĩaga rĩmwe na rĩmwe. Kega karĩa rĩrĩa tũrenda. No rĩmwe na rĩmwe. Rĩmwe na rĩmwe. No nĩ tũgũkĩonera mũndũ makĩhana ndũ no kũrwo tũrĩ haraihu. Nĩgetha tũgagĩtuga tũgĩtige nginya twakĩmenya mũthia rĩ ũgaikara atĩa. Timu ĩno ma Red Devils
Ndidakometa na ritwa ndimienda. Yathaka umuthi na Everton guthaka muthenya umuthi yari ecoke namba 4 iri yakona megwika atiri magicoke hari hamagirire ni horo eno iriki hau hari timu inyanja top 4 tuguthoma na mwarimu gatheti ya Nation no ria horo wa kiharo giki gitu bilioni 10 na imwe ati no iteithie ciana no ithomithie ciana milioni 4.8 githomo kia muthigi gitari marihi yani kiwanja ri kiahitukiirio 35 billion no icingi 11 ikongererwo iguru na tukirikia kuri ha mwene kandarathi o mieri 6 mwene kandarathi turamuriha 3.6 billion every 6 months tukiuga riu ni kumuriha mbeca ciake ciothe kiwanja kiu tugakorwo tuhuthirite bilioni 100 kile ona kile andu meuragia bagaragia kuyuria bilioni 100 gwaka kiwanja ri ni kira tatu South Africa ni makire iwanja njega muno cia World Cup no ririkane 2010 World Cup yathira irago ni ng'ombe bas ni goe ni ugukana kiugo kiu atiri riu giki ri ona tika riu kuu Kenya ona thaka ya mibira maita maigana ni to Saudi Arabia na no me amafuru becio mana matongu kombe ici turaheirwo ni CAF kana FIFA ni undu ungi no riu beca mani kuria biu kuthuguna kuria hetu anyway mbugaga atiriri ona uria maraire hau mbere ri mekirwo atia ru makiuga no meke atia magithio na mbere na gukiheta no mundu urahinyirika muno ri ni mu Kenya tondu mbeca ciriti cigoti ni bia cigoti na igothi hari yani bilioni riu yahanire ta ciringi mundu ne kuria bilioni na agathio uguo tu sawa sawa ni atakeithio togana ni auditor general ona gathiti ira no ni gathiti ira nacio nyumba mbeca twarengwo cia nyumba na ni cinduraga muno mbia icio akwo gwi kindu githu andu acio ndeita maithori thithori ndeita ta andu acio nio mararia mabilioni thithino itu okay karibu Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako na mwene hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia tũmĩũrĩre garĩka ũndũ ũmwe na gwĩtigũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu kĩharo gĩa Koigo Stadium kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kahinda gatarĩ coho kĩahota gũkorwo gĩkĩgĩa na ũthiũ mwerũ thutha wa ũngania wa maoni kũhanĩka mũthia-inĩ wa kiumia na tondũ mwandĩki witũ Joseph Wachira arakorwo agĩtũharĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũyũ na twĩra atĩ aikaria mwena ũcio mararĩ na mweke mwega mũno makĩria o gũkorwo makĩheana mawoni mao kuri minister kana munyi uria korwo rugamirire thĩinĩ wa ministry ya mathako mwandĩki mũkaru Elijah Mwangi no rĩu mĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩu na marauga ũrĩa mekwenda kĩharo kĩu gĩkorwo gĩgĩakwo werũ nĩ tũkorwo tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wĩgiĩ mawoni macio kahinda gatarĩ kũraihu tũthiĩ thĩinĩ wa ngucanio cia ligi ya Ngeretha irathakirwo mũthenya wa ira Arsenal ĩrĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩandatĩra wega mũno makĩria thĩinĩ wa ũtongoria wa ligi ĩyo thutha gũkorwo mũthenya wa ira makĩhaha timu ya Tottenham Hotspur na nguru 4-1 na gũkorwo makĩambabatĩra
kwĩgwatĩra nginya na point 5 mbere ya timu ĩrĩa marũmĩrĩire timu ya Manchester City. Eberechi Eze na Victor Yokeres nĩo maraingĩririe ngũru icio cio gũtũma timu ya The Gunners gũthiĩ na mbere na kwambatĩria thĩinĩ wa mũrũgamo ũyũ, kũrĩa makinyĩtie point 61 na thutha wa gũkorwo magĩthaka ngucanio 28. Ngucanio ĩno ĩgĩthakwo mũthenya wa ira. Mashabiki manarĩ na mweke mwega mũno wakiria gũkorwo magĩkenera mbĩtĩka ĩno nĩ ũrĩa maronire timu ĩno ya Arsenal ĩgĩthiĩ na mbere na gũthaka. No twambe tũcoke mweke mwe nginya kũrĩa mwena wa Gakoigo nĩgetha tumenye nĩ ngucanio twĩthiĩ tumenye ngũri ici cia timu ya Arsenal ũrĩa ĩingĩragio mũthenya wa ira. Oh, he's just got the better of side with a bit of fortune, and it's bundled in by Eza. A heavy touch, but Colomwani sprung away with it here, and Colomwani! Randall Colomwani with the first goal of the Tudor era. Low ball, Gyökeres scores an outstanding goal for Arsenal. And a big half an hour needed. There's a Saka onside. Mickey van der Ven tries to deal with it, but Eza will score, and Arsenal have got another. Harĩ maumĩrĩra mangĩ manathakirwo mũthenya wa ira, Crystal Palace marakunyire timu ya Wolves na ngũru mwa kĩbũgũ. Liverpool nao marakorwo makĩona ũhotani mũceke ta uthi wa gũkorwo makĩũtha timu ya Nottingham Forest na ngũru mwa kĩbũgũ. Gũkũ timu ya Fulham nao marakunyanga timu ya Sunderland na ngũru 3-1. Na nĩgũcoka cia Gakoigo kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha tuigue na waikaria kũrĩa mwena wa Gakoigo ũrĩa marakiugaga igũrũ rĩgiĩ waki wa kĩharo gĩkĩ. Kuruhania muingi utafanitio kiharo-ini giki ugitongorio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako uria umite guku Murang'a ni Elijah Mwangi uria nyititwo geni guku ni mubunge wa gicigo giki bunge kia Maragwa kuria kiharo giki gia Gakoigo kiri niwe Mĩrĩ Waithĩra wa Maua. Ya pili itakuwa imewekwa vizuri, mnaonaga ile grass ilikuwa tunaonaga kwa TV, ile playing field ambao ni nyasi kila wakati ni green, inakaa mkeka. Sasa hiyo ndio tutakuwa nayo hapa. Tena tutakuwa na ile running track. Si mnaonaga ile mkeka wenye wanakimbia ambayo ni 8 lane. Arege maimete kona siasa county no ya Murang'a South na ndio Maragwa constituency. PS ukienda useme hatuna upingamizi. Tunasema kiwanja ijengwe na iko na manufaa yake mingi. Vijana wetu mpaka wazee wenye wanasikia bado wako na nguvu na wanataka kucheza watakuwa wanaingia kuchezea kwa hii kiwanja. Nĩ kĩharo kĩrĩhotaga kwamũkĩra eroreri makinya 10,000 na oho gĩkorwo na raini 8 cia gũtengererwo. Tũgĩcoka haha thutha mĩeri ĩigana kinya taũni ĩno nĩĩkamenya mbeca cia thirikari nene ciĩ gũkũ Gakoigo. Nĩgetha maitũ aitũ haha marigo maguta mao harĩa ũguo nĩmwetĩkĩra. Aikari arĩa maheanĩte mawoni makiamũkĩria waki wakĩo na moko merĩ thutha wa gũkorwo merĩirwo kwa ihinda iraya. Nĩgetha biacara gũkũ ithiĩ mbere. Mwezi alikuwa maua tondũ nĩagĩthindĩka nginya haha rĩ. Tũraigua nĩ gĩgwakwo rĩ. Twakĩgĩa mwĩhoko. Inoro FM 2 wa mathako kuma kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo wingback Joseph Wachira. Thengi muno wingback Joseph Wachira nĩ gũtũmenyithia icio, na hau nĩho twakinyia ũhoro wĩgiĩ mathako ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngũcoka ona cianda thaa 3:30 njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM. Aya, mwenda. Kwa niene kinyeto, kinyane gotwasira, kona ne kama wendo, vitore onesiora, nakatomo karoe, deweza bioliganire, mutukanyo wendo, nagwa unyume kiongo, getomine nyonete, ndore dio kaiganira, ono eo madunga, na miongo na kahurura, nikengeria na mere, ya morono kaiganira, wewe mburi ya roanio, ere kuago na roanio, wewe mburi ya roanio, ere kuago na roanio. Kai wariganeiro, ne aria
tũirĩtu twakwa twarenge ora karamu bairo ciothe cia wendo kĩhinga na kĩrĩkia kĩambĩrĩria gũkũina tabũri na mĩgũnda kĩrĩ na mwena ũrĩa ũngĩ tũire ũngimanagĩria bekweri bĩarwanio ĩrĩa kuagwo na rwanio bekweri bĩarwanio ĩrĩa kuagwo na rwanio nima ya rwanio ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩkuaga na rwanio na ngũmenyithie thutha wa ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki a mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a maũndũ matiganĩte na nĩ ndakorirwo ngĩkwĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika twahota kũmenya tondũ bũrũri ũcio nĩ mũthiu na mbere mũno twahota kũmenya maũndũ tũtũire twendaga kũmenya tandi ta mũcwe nĩ nyendaga mũno kũmenya nĩ gũtuĩka nĩ kĩrĩa gĩtagwo extraterrestrial beings. Extra nĩ kuga nja, terrestrial nĩ kuga thĩ, kana nĩ kũrĩ andũ angĩ maikaraga thĩ wa thĩ, kana andũ mahana andũ maikaraga thĩinĩ wa thĩ. President wa harĩa kabere wa Amerika hĩndĩ arahonjagwo nĩ araugire we nĩonaga nĩ etĩkĩtie nĩ kũrĩ andũ angĩ maikaraga nja wa thĩ, no arakiuga we nĩ gwĩtĩkia etĩkĩtie tondũ thĩ nĩ nene nĩguo aracokire gũka gũtigatuĩke nĩ Amerika yoiga. Nake Donald Trump nĩwe president wa rĩu aroiga Obama nĩ arahĩtirie mũno na nĩ agũkorwo agĩetha na riboti ĩrekererio nĩ rũhonge rwa defense kana andũ aya mekuo na nĩ ngũkũrĩtie. Harĩ mũndũ ũranjĩra atĩ nĩ aiguĩte hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa BBC atĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo flying saucer iria ituĩkaga nĩcio imakuaga ikĩgwa mũgũnda-inĩ wa ngano handũ na andũ atatũ marĩ akuhĩ mũno makĩoywo ho na army ya Amerika ĩgĩtuĩka nĩkuo matwarirwo. Nĩ ndĩrona andũ angĩ makĩnjĩra nĩ monaga ũguo, andũ ngwĩciria mathomete na njĩra nene mũno. Harĩ mũndũ ũranjĩra flying objects are real. Ũngĩoka njĩra there is another small galaxy somewhere ĩngĩkorwo na andũ arĩa mangĩtũcerera gũkũ thĩinĩ wa thĩ. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩmenya wega, nawe ũngĩkorwo karĩ kaũndũ ũrĩ waigua nĩ njũĩ nĩ hagũgĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyithia na ũkũnyandĩkĩra kũgerera 22989. Tũtanaigua tabarĩra ĩno yake na ndũkoe nĩ wega ningĩ nyambe ngwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, na by the way muma mũkorwo na Jeff Kuria na Nyox Wakata no ndamba ndamehoya ndakĩmera tondũ nĩ ndwarithanĩtie na ndũrĩ na mũthenya wa Friday nĩ ndetanĩire 1.3 million irĩ na ndigwĩtanĩra 1.3 ĩngĩ tondũ rĩu tũrahinga ũmũthĩ rĩ, mũtindĩkĩrĩrie mũgoka rũciũ nĩgetha ona niĩ njigue mũhotani agũkorwo arĩ wa ũmũthĩ. Changamkia Krisi tũkũhinga ũmũthĩ na mũhotani ngũmwĩta thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nawe no ngwĩre rĩu ũngĩkorwo biũ nĩ ũronaga to kũhotana ndũrĩ na ndagĩka ĩngĩ mũthenya no ũmũthĩ, oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Nĩ ngũririkana harĩ mũndũ wanjĩrire aiguĩte nĩ gũthira akĩgeria Jumatatũ na akĩhotana 100,000. Rĩu ti 100,000 nĩ 1.3 na twatiriha ũmũthĩ ũhoro nĩ wathira. Na rĩkorwo wakiuga tondũ ciana kĩũrĩra kũingĩ ũgerie njoke thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 mama ngwĩtire. Nĩ waiguire mũtumia ũrĩa ndeteire Saturday anjĩrire mwaka ũyũ wothe ndarageretie, no aigua nĩ ta gũthira kĩrathira akiuga agerie Saturday, ngĩmwĩtĩra 1.5 million. Na nĩ wega njuge ũngĩkorwo kahinda kau ngoretwo ngĩtanĩra harĩ mbeca itarĩ ndagũtũmĩra tondũ ndireciria harĩ mũndũ ona ũmwe itarĩ ndĩratũmĩra, nĩ wega ũngĩkorwo ũkĩnyandĩkĩra tondũ kaingĩ nĩ ndĩrahũragĩra mũndũ na thimũ yakwa ũnyandĩkĩre oro rĩu na ũnjĩre wahotanire mũthenya ũrĩkũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndũmĩire mũndũ wothe hau, nĩ wega atherie. Hangĩkorwo hena kĩũria ndigwĩciria harĩ mũndũ ona ũmwe ihinda rĩu rĩothe ũkoretwo arĩ na kĩũria. Mũndũ ũrĩa wanjũrĩtie kĩũria no mũthuri ũmwe gwĩtwo mũrĩithi wa kũrĩa Olkara ũtwarithagia itinga
akĩnjĩra atĩ ngugĩte ndĩraheana 500,000 no ndamũheire 300,000. Nĩ ndakĩmũtarĩirie nĩ system na ngwĩhoka nĩ akĩiguire. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũmũthĩ, hatirĩ kĩũria, nĩ 1.3 million harĩ mũndũ ũmwe. Rĩu we nĩ ũndũ waku we ũtarĩ wageria nĩ *236*2# ũcoke wĩre Ngai akũnengere ici, reke ikorwo irĩ ciaku. Good morning. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Waoro Moruna ne atia nie jagerete borithi kaga wira niguo na Ngai agakĩndeithia ngarorwo wega hĩndĩ ĩno ya Valentine re haya nie kaindĩrakĩario na nguo irakĩndega ĩkairĩtu gatiandugĩra ikayoira wacenjirie kebao niguo expect gwajia kunjira riu Jehova ni anjikite wega gathoma thiini wa Isaya 43 mweri wa mbere ati Jehova ni anjui na ritwa riakwa no kigambaga na ni ndio ningirete riu ahora wa kurorwo wega na kunora na ngũitira kwega nie kindu itakoragwo nakio gitagwo religion gymnastics. Haya. I don't have them. Icio nacio ni iriko. Icio ciothe ũgwĩkaga rĩ. Cietagwo religion gymnastics. Asa nĩ ira ngũrutaga Paulo. Na akono warĩire ũira waku ũreke arĩa twĩna guo twĩna mbere. Na ngwĩre ũndũ ũmwe. Ona rĩu niĩ ingĩthi kanitha. Ndĩraikara kwĩna mũrango. Haya, tondũ nĩkĩ? Nĩgetha ũigue fresh air. Nganjĩria gũikara kanitha harĩa gatagatĩ. Twarĩkia 2027. Ithurano ciathira. Kuo rĩ ũrĩa kũhana rĩ mahota kũnyuĩra ndogo kũu thĩinĩ atio ndogo ĩrĩa yanyuagĩrwo na kũrĩa bara rĩ kera ndĩnayo rĩ ingĩnyua ndogo ĩyo no gũkua ona maũndũ mangĩ nĩ mahĩtũke nĩ ihinda no kwenda gũkwĩra atĩrĩ Paulo nona kĩnyũrũri kĩu gĩa gũikia ndogo icio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona nĩ tutige kuga kanitha thĩinĩ wa nyũmba cia ihoero and of course nĩ kuga kanitha to no kuo gũikagio gũtirĩ gũikio mũthigiti gũtirĩ gũikio kũrĩa kũngĩ tempo mũikia ndamenyaga repercussion ũrĩa kũrĩ rĩ nĩ Jehova ũranyũrũrio kĩnyũrũri kĩu kĩa Ngai kĩranyũrũranio rĩ Jehova no ekwĩrĩhĩria arĩ Ngai inyuĩ ndĩrenda kwĩra hunjia arĩa maratũthikĩrĩria nĩ matige bitterness nyũmba ĩyo ya mbere rĩrĩa yakirwo na ĩgĩtanio na Ngai rĩ Ngai ũcio muoyo na ti Bali aremwo nĩ kwĩrũĩrĩra nĩ gwake harĩ o mũndũ ũkarĩra mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa gĩko kĩu na Ngai ĩyo haro ĩyo ĩpio inyuĩ mũraikia tia gas kanitha thiĩ na mbere gũikia Jehova no egũka na ndũkagirio thina mbere gũikia tondũ wa rĩrĩ mũndũ waikĩrio tia gas kanitha kaikaraga kuo githĩ tohe kuma mathaa macio merĩ tu ma service ona no tohe gwake mathaa merĩ tu ma Sunday service ũngĩenda gũcerwo gwake mũikĩrie ndogo maregire kũmweterera na kũu imanja nĩkĩ rĩu Wandaro rĩ o rĩrĩa ũraiguire maigate kanitha gũtirĩ Ngai rĩ nacio irimũ iranyita atĩa nĩ mũndũ ũmwe ũroigire na to mũndũ ũmwe ũragĩikia we nĩ ũrĩ waikia tia gas kanitha ndĩ na bata na ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio akuga gũtirĩ Ngai kanitha rĩ gũkũringana na Ngai nĩkĩ harĩ we na gũkũringana na kũrĩa thiaga one na kanitha ĩrĩa athiĩte rĩrĩ tondũ gwitũ ndagĩũkĩte rĩ gwakwa ndokĩte rĩu ndagĩkiuga nĩ guothe gũtarĩ rĩu ngwĩra atĩrĩrĩ Wandaro tũtirĩ na thĩna nĩguo thĩna wĩna arĩa maũkuĩte nĩ tongĩkorwo na mũirĩtu wĩna nguo nguhĩ we ndarathĩnĩka we nĩ ũrethĩnia mũndũ amenye thĩna wake rĩ amenye kũ control kana ũgacokerera ciana ciake no kĩha gĩakwa nĩ rĩ Paulo no na kĩnyũrũri kĩu twanjia gwĩka kĩa nyũmba ya Ngai Jehova ndakarakare Ngai angĩrakara nĩ akoraga for attention akuga nĩ mũthire mũno cokai na gũkũ rĩu tathiĩ na thayũ nĩ tũkwaria na twĩre andũ acio maraikia tia ngaci atĩrĩrĩ mamenya kanitha ti kwa mũndũ. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Riu arĩ thaa igĩrĩ yatigaria ndagĩka 20 nayo ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM ica rĩtarĩ haraya tũnyitanĩre na andĩki a mohoro no reke ngũheage ndeto njega tondũ rĩrĩ nĩ ugaga nĩ ũka invest na shares ta andũ arĩa angĩ tũrĩ anini nĩ tuonaga andũ metagĩrwo mabahaca manene kanitha-inĩ tũkona magĩtĩrwo primary school arĩa marĩ mbia ona rĩu kwĩna mweke wa ku-invest kwĩna mweke wa kũgũra shares cia Kenya Pipeline na mweke ũyũ ũgathira oro rũciũ rĩu ingĩgũtũma harĩ bengi yaku ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe bengi ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ yaku nĩgetha ũhingũre kĩrĩa gĩtagwo CDS account weka ũguo wĩna ciringi 900 hatirĩ gweterera tondũ ĩgathira rũciũ na rĩkorwo wegũrĩra to shares na ciringi 900 twa Kenya Pipeline hau hangĩrĩ
tuthii uguo tukihaicaga ukeyonera kindu ona to 900 ungikorwo wina 8,000 kana irio wina cio no iria nini muno ni 900. Ningi no woe thimu yaku hinye *483 *816 hash kana uthie o woe thimu yaku hinye kpcipo.e wikire -offer.app weka uguo wahota kwigurira shares ici muico wacio ugakinya Jumaine muthenya wa rucio ona ni kuongererwo irongereirwo riu ri wiha guthuka bengi hingura CDS account gura shares na ni ugukorwo o ta andu aria angi ukikorwo niwe mwene bururi witu wa Kenya. Good morning, thaa igire yatigaria ndagika 19 na niho ngukwirite no wire mundu ngitiga we mundu uyu ni ari munyakai ati umuthiri mucwa gwitanira 1.3 million no tireu ni thaa inya yatigaria ndagika 5 changamkia Krisi irathira muthenya wa muthi na hii wahota kunjira ati ta mutumia uria wanjirite Saturday nderigite kugeria mwaka uyu wothe ndari ageria hari muthuri ningi last week uranjirire ageririe rita rimwe tu na kwari muthenya ucio na riari ria mbere wahota Ngai ningi aguteithie mutumia ndireteire kuria mwena wa Nyeri athikite muthuri wake Jumamothi Juma ngimwitira 1.3 ino niyo 1.3 ya muico thiini wa changamkia Krisi tondu tuko tukihinga umuthi ni *236 *2 macio mangi ndutigire Ngai. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Ngeithi cia mwanya muthenya umuthi tukurora uhoro wigi septic arthritis na Dr. Iregi kuma kurigo mwena wa Murang'a tauni. Nenda kugeithia muthikiriria wa Inoro kwa marito makwa njitagwo Dr. Amos wa Iregi orthopedic surgeon kuria mwena wa Murang'a na muthenya wa muthe ndirenda twariririe arthritis itagwo septic arthritis. Septic arthritis irehagwo ni infection ithiete joint-ini. Kaingĩ infection ino nĩ koragwo yumĩte thakame-inĩ ĩgathiĩ ĩkaingĩra joint kana ĩgakorwo yumĩte ihĩndĩ-inĩ rĩu rĩ hakuhĩ na joint kana mũndũ akorwo agurarĩte joint-inĩ. Mũndũ joint iria cinyitagwo mũno nĩ thĩna ũyũ nĩ joint ya maru na joint ĩno ya gĩtina-inĩ ĩno ĩtagwo hip joint. Na dariri cia thĩna ũyũ rĩ, mundu ni agiaga joint iyo ikambiriria kuimba na imbaga o rimwe ukona mundu ni uma mwega no thutha ndagika ciganona joint iyo ikambiriria kuimba na igathi imbite mundu ni athiaga akagia na rugari ruingi mwiri-ini na wakinya handu hangi akaremwo nginya ni gukinyithia kuguru kuu thi. Riu joint ino nĩ koragwo ĩthondeketwo nĩ cartilage na hĩndĩ ĩrĩa mahira maingĩra joint-inĩ mahira mo nĩ mambagĩrĩria kũrĩa cartilage ĩyo na magathiĩ na makambia gũthũkia joint ĩyo. Nĩ wega mũthikĩrĩria ũgakorwo ũkĩmenya thĩna ũyũ, ũguo ũngĩona mũndũ waku kana we mwenyewe joint yake nĩ yambĩrĩria kũimba na nĩ waremwo nginya nĩ gũthiĩ kana mwana waku nĩ aremwo nginya nĩ gũthiĩ, nĩ wega ũmũtware thibitarĩ nĩgetha akĩrorwo. Na angĩkorwo ena thĩna ũyũ wa septic arthritis nĩ ũgũgĩtangĩkĩrwo na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire. Wona mũrwaru ũyũ oka thibitarĩ nĩ tũhũraga mbica ĩno ya x-ray na kũrĩ thimo cia thakame tũthimaga nĩgetha tuone kana infection ĩyo nĩ thakame-inĩ. Na nĩ tũgeragia kũruta mahira na tũngĩruta mahira hau joint-inĩ ĩyo nĩyo tugaga nĩ emergency na no nginya atwarwo theatre. Na wona athiĩ theatre nĩ tũhingũraga joint ĩyo na tũkaruta mahira mau mothe tũkathambia joint ĩyo nĩgetha ndĩgagĩthũkie cartilage ya mũndũ ũcio. Koguo ũguo nĩguo twĩkaga thĩinĩ wa treatment ĩyo ya septic arthritis. Thank you mũno na Ngai amũrathime.
uhoro niguo cio no wakinya mucii nie wathi na mbere na kunjuria undu ndi haha ngwiraga wira wakwa we niwe munene wakwa boss wakwa munene wanduma ngahungura mathibitari mothe Kenya handu ya ruma na no turikinya handu tume nginya nja wa bururi wa Kenya nigetha ngethana na marigitari maya specialist oro nginyagia na general practitioners othe nginya nurses aria othe marutaga wira uyu wa guturigita nigetha na nie ngakurehera kirira ikiu giakinya mucii muthenya wa rucio tongi ugima mwega wa mwiri ni kirathimo nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Benjamin Kwerwate Dina uru ndio mwari amena munyaka niguo riu ri bururi-ini wa Germany ni kwari na muthuri wetagwo Joseph Goebbels ni kaina muno horo no propaganda. Joseph Goebbels niwe wari munene wa propaganda hindi ya thirikari cia Nazi ni ndo wa Hitler na ndarekia kurora ndetu ino ngarigo atiriri kai mitambo ino yokinyaniria iriruga Goebbels na niwe uikaine muno thiini wa thi tondu riri yani propaganda ingi kana iundu ingi tariu ni ndiraigua gwituika Jeff Kuria mena Knox ni mabutirwo riu ringi kuracoka kuratuika Jeff oka hwaini ri na ni radio ciothe irani na mogaruruku ri gugagiuka iundu ingi mundu uyu riu na ndari undu enaguo ini mwakti ni ona ndirakiona ona ndiraroraga ni rimwe ni njaga kurora ndiria ndirarorire ndirarigwo ikaito Royal Media ona undu ria mwega ri ni kwaga gwikirira muno andu acio tondu mari ndungiari uhoro wayo ndungi riu uguo we na niwe uwiri nona tari uguo riu turekari nawe tha ici ri ni turamahe mileage na tutivatie tondu turaria undu uria mararia uria gutari na ni tuwi nona riu tutiagire gukorwo tukiaria uhoro wa andu acio ona hanini twagirwo gukorwo maikare ona hakiri muthuri umwe ugutagaira guku augaga mbeca iria rihagwo onaga mitandao-ini akauga atiri kai makindunyagai mbeca ici hari mundu wonaga mbia iria rihagwo andu makiuga mitandao-ini eni na to fridge benefit na akarigwo atiri na marihi mangi maiguru manjoherera enda guthie kwa HR muri atiri niki na nginya na guku jandu ni moe kanyamu karia mogire gukorwo mukihena mutirahe niu ndungitinda ugikirira tondu riu andu acio ku mitandao-ini ndeto nyingi kindu kiria mekaga ni muhahi na kana mehemehe ura 048 aimitaga na tuthiro tungika nao riu ni kuikara nao uguo. By the way no ndeke njugi atiri Benjamin andu aya ri ni makuhuthika na muno hindi ya giuteti oni mekuhuthika tondu riu ungikorwo ni ukuhota gucambe yani ni tuge kweneza ndeto teo hindi yo mararagia ri na ndiri handu irugamitie ri kuoguo wi muteti no makugarurire giuthi na njira njuru muno uria mundu wetagwo William Gitau wa Kabogo murie agarurirwo giuthi 2022 akirwo ni auga ati andu mareraini ta nyondo cia ngui augire atiriri kuringana na andu acio na by the way gwiciria ni moguo roiga ati muthuri uyu ndagiturika muno ati anatwira ni gwatuika riu ni araneana mbia ati anatwira tware raini igiri uguo ta nyondo cia ngui agaturingithania na nyondo cia ngui na ni ndaiguire Kabogo na makauga atumia aciari aitu akigeria kuga atiri agiuka gukona uko nitwa muheire rikio ndakura andu acio twagirwo gwitikira maikari uguo ithwe tuhige muno kumakira na tukuhiga naki na guikara uguo tondu ni uhoro wa ma ageririe guka nginya guku inoro-ini kuga he mundu wina ka video ngiaria ndeto icio ndimurihe mbeca marauga tiago tutia video maundu ni waigire by the way ni augaga mundu ngikorwo ena kauira kanini ni agazamba sekiugo guo ni ekuriha gutiari no the damage was done uguo uhoro wa andu acio makorwo mitandao-ini ndeto iria maragia ni nyingi muno tariu
hendeto irarĩ mutandao-inĩ iraharagio horo wa atimia na iritu aria mararĩ na muracia nduire tucio ni ndiaci nĩ kũrikana Jumatatu ũgĩtũria haha tũkĩhinda na wa weru tondu ndionaga bata wa kwaria ndeto icio tondu hatirĩ mwana nwanyita ona he kairitu kamwe karire ciugo kakĩngenia mũno kairitu kanini mũno thikũ cia kari na mĩaka either 19 kana igũrũ wa 19 kaugire atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ mĩaka-inĩ ya kũdĩti ya gũcario na gũcarania ndĩ mĩaka-inĩ ĩyo na hatirĩ mũndũ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩa mwega ũguo rĩ ndũngĩekũnege na ugage atĩ ndĩ na hakiri anga ndĩ mũndũ ũtana atĩa ndũngĩeria ũguo nĩguo gũthiaga nĩguo thĩ thiaga na tigoronire ka video kau rĩ kwĩna andũ aingĩ mathiĩte ũguo na onawe no ũkorwo nĩguo wanathiĩ ndaiga mwĩrĩtu ũcio nĩ acionorithia andũ arĩa marambĩte kwanjia kũjudge na aracoka aracionorithia andũ angĩ maraga gwĩciria igũrũ wa andũ acio wa tũ video tũu no nĩ wega tũkiuge atĩrĩrĩ ĩnji ĩno ya thimũ mũndũ amĩmenye mũno ĩno ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu ithe ndũigua mĩwani ya mwanake ũcio nĩyo yoyaga video na thikũ ici nĩyo yagwo nginya na mbete by the way rĩ by the way nĩ wega twarie haha nĩ ũkuona indo ta mĩwani kana ona nginya rĩngĩ harĩ mũndũ wikĩte nyamũ ici mũno anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũgũthiĩ ukorwo na mĩwani ĩno harĩ handũ ĩlinkĩtwo na AI wone mũndũ na no arĩa akũrora harĩa ũguo na akĩroraga thimũ arakuoya image icio na nĩ akũmenya nũ ũrĩa ũikarĩte harĩa wega atakũria mũndũ mbica icio ikarehwo AI kamwĩra ũrĩa etagwo ng'ania ona nĩ roka ĩngĩ ya ũguo tuonaga barabara nona ũguo tuonaga barabara tukona kanyamũ ka blue ũrĩa kana red kwĩna jam rĩu ĩrĩkuonagia real ngari ũrĩa ihana warora thĩka ndĩũgamĩona ũrĩa ihana ngari na reke maũndũ maya no makuongerereka na nĩ ũgĩ mwega tete nĩ ũgĩ mũru no rĩu no nginya tũhĩge ũhoro wa kũhũthĩra amu Gĩkũyũ oigire kahiũ gatemaga mũnori in fact harĩ hĩndĩ ndĩrekĩte ũguo ndĩraikara thĩ harĩ taũni ĩtagwo Shenzhen kũrĩa mwena wa China iyo nĩ taũni ĩkũrĩte na ihenya mũno tondũ 1980 hatiarĩ kĩndũ rĩu nĩ taũni ĩrĩ indo theru yani gũtirĩ rũigua taũni ĩbangĩku na taũni ĩyo ndĩrenda kũmĩona ndĩrathiĩ harĩa thimũ-inĩ harĩa ithaa rĩmwe rĩu mĩrũ nĩ igĩthiĩ ngona ona rĩngĩ nĩ ũrĩa gagũthiĩ Dubai tondũ nĩ Dubai ĩno ũkamĩona street ĩno kwenda na nginya rĩu nĩ iratuĩka very soon ũrĩmĩonaga hau ũrĩa kũrathiĩ oh yes na 3D ũkamĩona wega ũkona ta rĩu rĩ hĩndĩ ya covid rĩ he mũthuri ũmwe wandĩkaga ngathĩti na rĩu nĩ aritaire kũmĩandĩka ndiraririkana rĩtwa rĩake nĩ wa mũhĩrĩga wa hĩndĩ ngiugo nĩgetha mũndũ ũrĩa ũthomaga ngathĩti ĩyo mũno ngathĩti ya Sunday Nation nĩ andĩkĩte ihinda iraya mũno makĩria ma mĩaka 20 andĩkĩte akiuga atĩrĩrĩ ngĩthoma atĩ nĩ akena mũno tondũ hĩndĩ ĩno ya covid nĩguo a travel ũrĩa atarĩ ona nĩ athiĩte Jeremani nĩ athiĩte Amerika nĩ athiĩte Ngeretha nĩ athiĩte mabũrũri ma Afrika atwikanĩtie ona akĩakamaka ĩngĩrigwo atĩrĩrĩ na ndege nĩ iraregaga gũthiĩ rĩ kũrarĩ na gathĩna rĩ kaĩ mũndũ ũyũ athiĩ kũ ngĩrĩkĩrĩria harĩa akiuga atĩrĩrĩ that is what books do you travel you interact with those people ũgathiĩ ũgacera kiuga githĩ ũguo ũroiga horo wa gũthiĩ Dubai wĩ haha nĩ ũgũthiĩ he video nyendaga kũrora mĩtandao-inĩ cia andũ mekaga vlogs they travel around the world na nĩ nyonaga kũrĩa marathiĩ South America nĩ nyonete na ngona ũrĩa ũtathiaga rĩ oigaga no nyina wake orugaga wega bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega mabũrũri macio ndwarĩtwo makĩria gĩtarũ kĩa Africa na Southern America na kũrĩa thĩ tũbũrũri tũrĩa twa Venezuela na hau tũngĩ tũbũrũri twĩhowe Honduras na tũrĩa tũngĩ reke ngwĩre bũrũri ũyũ witũ bũrũri nĩ mwega mũno ũguo rĩ ndĩrenda kuga andũ aya a mitandao rĩ nĩ ega na nĩ oru nĩwe ũcagũre kĩrĩa ũrenda kũfeed mutwe waku nakio
Ni wega muno riu gwenda gukiuga na njira nguhi. Umuthi ni Jeff Kuria mena Nyox magire haha no ni ndiramehoire ndiramera ni ngoretwo ngitwarana na andu aria makoretwo makihotana mbia na tondu umuthi niguo turarikiriria ri mutihe mweke njigwe no kwamukira 1.3 tondu mundu uria wamukirire wa muico ni amakirie muno ngai yake muhurira kiama kia mwanya muno ni kuri ciama ingi ikoretwo ikihurwo ni ukuririkana mutumia wari na mwana akamwira ndukagerie kuma nja tondu githomo ni githirwo ngai yake muhe nuthu milioni na agikorwo akijoin kuria OLC Mugoiri Girls na mundu ngiona principal wa OLC Mugoiri Girls Madam Susan ni amugeithie muno riu ri hatigara ithaa rimwe na in fact na madam ni mathaa meri uguo weherie ndagika imwe hindi yo niguo bururi wothe ukuiguaga gwitanira ciringi 1.3 million hari mundu umwe kio thimu yaku ni star 236 star 2 hash jokere ni star 236 star 2 hash. Good morning thutha wa ihinda ritari haraya riu nituko tugicokereria na Benjamin Wangari no mbere nene ni wega nguhe uhoro wa mwanya uhoro wigie kuhingura account na account ino yetagwo CDS account uguthie bengi ri hakuhi nawe wiki ogwo rori gutana kinya tha ingi nigetha hote kugura shares cia Kenya Pipeline. IPO niyo yetagwo initial public offer equo na ni ciringi 900 iria nini muno ngigura ungikorwo wina magana kenda ri ndugagio nawe wi mwene bururi nigetha ukorwo ukigura shares cia Kenya Pipeline na ikahingwo rucio koguo hau wina mweke uyu no ningi no woe thimu yaku hinye star 483 star 816 hash uririkane rucio niguo deadline. Good morning na icio ici cia Changamkia Krisi deadline ni thutha wa matha ni umuthi thaa thita cio tuku no ni iria ndiretanira 1.3 ni wona cihanda thaa inya yatigaria ndagika 5. Hebu niwaulize ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga na umana tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Riu wika shopping yaku kwa Jumia ni kuhuthitio makiria amura fatara o kuhura thimu tu ureherwa shopping yaku duka-ini ya Jumia ira iri hakuhi nawe ona kana o download app ya Jumia. Angikorwo ndungihota gwitia kiria urafatara kuma kwa Jumia na thimu yaku no ucere ceceni-ini o yothe ira hakuhi nawe gicigo-ini kia Mount Kenya miena ya Nyeri, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a witie kiria urafatara. Agents aitu mari matura-ini na nimehaririirie gugutungata. Etia kiria urafatara o muthi ureherwo nginya duka-ini ya Jumia iyo iri hakuhi nawe. Download app ya Jumia kana uhure 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Good morning Benjamin na ihenya tondu ni thaa igirira kinyari miaka ya tene biyo ibuku yakwa ria mbere guthoma riega biyo novo iria ndathomire yandikitwo ni mundu wetagwo Sidney Sheldon yetagwo The Doomsday Conspiracy. Ni aragia uhoro wa andu angi makoragwo nja wa thi andu tutoi na in fact
geriguo muno kana no makorwo kuo riu Obama akiurio ni aroritio ni mundu atiri president uria wari wa America ni kuri andu acio we arauga ni etikitie ni kuri nake mundu gwitwo Trump arauga ni uru muno kuga ni kuri we na ndoi kana ni kuri kana gutiri no ni akwira ministry ya defense irekererie ndomiriri ndeto eno ndori andu ni maranjira u ni metikagia ni kuri andu angi makoragwo na kuunja wa thi ino tui na ndagika itangikinya mwe tondu tha ni nginyu we ungiuga ate ni kuri yeah? ni kuri ndigimeta andu tondu tutimoe biu no ni kuri indo ingi ihana mundu cikaraga kundu kungi to kuga athi noyo ikaragwo kuri kundu kungi guikaragwo na andu acio nao no gwo turathie tukageria guthie kwa mweri kana tukathie tukageria international space guthie kou onao ni mageragia nginya guka guku no tutiui no ndu wa mugo wa kibiro akirathawire ati ni goka cihuruta uguo ni amenyaga kuri andu angi we ametire cihuruta na ni athungu na ni mokire undu uri ungi ni ati andu acio missionaries magiuka guku na andu aria mari aonjoria ri magiuka Africa kana guthiururuka thiini wa thi ri matieciragia kuri kindu kingi nikio wiguaga ati oka haria kirurumo kia Nyahuru akiuga ati niwe wake discover ati Thompson Falls ati niwe wake discover tondu ndoe ni kuri uguo tutoe ni kuri indo ingi na kuguo tutamenyaga na ni igacemania na andu a muthemba uyu witu no ni hindi tutari kuithu tutigakorwo kunie nawe kama ukwira horo wa ma ni wega macio ni mawoni ma Benjamin Wangari na ndio kana muhia wa Maino nake ni etikitie ndeto ta icio no ni agutwira wona thutha wa mohoro no riu ngumenyithie twina ciringi 1.3 million iria ciatigaria iria iguka ithaa ringi muhia wa Maina agituthomera mohoro ici ni ciaku ni star 236 *2 hash Inoro Mogene Montare Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ batoni ya ekinaĩ nĩ mahithũkĩire mũciĩ wa bamĩrĩ mwa itũũra-inĩ rĩa Kĩamũthambĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na gũtabania ũici ũrĩa ũtigĩte mũingĩ na kĩmako ekinaĩ acio matanyihĩire 20 arĩa marethaĩte na mĩcinga marohorire ngari mũthemba wa Lexus ya mũigana wa ciringi mirioni 35 na komĩtiga ĩrĩ icunguruma kũringana na mũrangĩri wa ũtukũ haroiga ekwĩrwo acio mararĩ na ngari igĩrĩ na marambire kũmũthaya na mĩkwa matanatabania wĩkinaĩ ũcio mwene mũciĩ na ũrĩa nĩ mũtumia mũhũri biacara harambĩte kũhuhĩrĩrio ndawa ya kũgonio agĩcoka kwarahũkĩra thibitarĩ thutha wa gũkorwo atekwĩigua kwa ihinda rĩa mathaa maingĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ruto tutire twaona tani ndenda wana ndurita na ngari miaka ta 40 na riu uyu niguo maundu wa mbere kona marutanĩtie indo ciothe makathi nacio gutikirwo makanyita mwanake wakwa wa wira makoba nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũthambĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa andũ a nyũmba matigĩtwo marĩ na kĩmako na ciũria nyingĩ thutha wa gũkorwo mbatoni ya ekinaĩ makĩria andũ 20 nĩ irakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa riri ĩrĩ na ngari igĩrĩ na gũcoka kwambĩrĩria kũmunya cuma cia ngari mũthemba wa Lexus ĩrĩa nĩ ya makĩria ciringi mirioni 35 na gũcoka kũba mũrangĩri wa ũtukũ ũrĩa ũĩkaine ta Anthony Namanda. Tulitoka nje saa 5 Asa ukaingia kulala kidogo tu masaa kidogo na naona watu kama wameshaingia kwa nyumba. Nikafuruka na nilikuwa na nguvu pia. Kaona wakanionyesha bunduki kwa nini? Kwa kichwa amenikanyaka hapo lakini kama niko hivi mwili inaumia kidogo. Nataka niende kwa kama nimeenda nyumbani. Kwa wawili wenye waliingia kwa nyumba lakini kama wanileta hapa walikuwa watu 20.
wĩra marakorwo makiwambĩrĩria kuma mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 10 cia ũtukũ, gũkũ gũkĩonekana nĩ marendete gũkorwo magĩthiĩ na mbere tiga nĩ gũkorakorwo gũgĩkea. Ndiakwĩra niĩ hũrĩirwo kĩndũ thinacara nĩ mahinda ndianjĩra atĩrĩrĩ ũkai gũkũ kuma na ici ũtukũ anjĩra ũkawone your sister kana ĩmwe tondũ maroneka nĩ ndawa mahuhĩrĩirio, koguo niĩ ndoka twagĩkora ngari ĩhana ũũ mahau tĩ kũingĩra nyũmba ndakora my sister na friend yake matireigua wĩiguire kĩndũ between thaa 3 na thaa 4 thibitarĩ. Kũringana na andũ a nyũmba ĩno magĩtongorwo nĩ John Mũriũki Kĩama o vamwe na Annie Mwanĩki, mbatoni ĩno ya ekinaĩ nĩ ĩrĩa ĩronekanĩte gũkorwo ĩthaĩte na mĩcinga ĩrambire kũhubĩrĩria mwene mũciĩ nĩwe Rose Mũriũki o vamwe na mũrata wake marĩa marakorwo makĩigua mathaa-inĩ ma thaa 3 thutha wa gũtwarwo thibitarĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie mũno nĩ wĩigi ũrĩa ũrĩire gũkũ tondũ uma wĩigi wa mũthemba tũtekũmenyaga, tondũ mũkire kĩroko twakora ngari yothe nĩ vandalized nĩ ndutani indo ciothe kinya rĩu twarigwo tũgwĩka atĩa. Mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Kĩrũgũya nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkinyia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na kuona ũrĩa ngari ĩno ĩrakorirwo ĩmunyĩtwo ciuma ciothe na gũtigwo ĩbana gĩcere, ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie mũingĩ wa itũra rĩrĩ gũkũ angĩ magĩkwa ũndũ to ũtĩngĩrutwo nĩ mũndũ oĩ mũthemba wa ngari ĩno no akorirwo umĩte nja ya Kĩrĩnyaga. Ũrona ngari tonetio ũmũtũraga aca excess ĩno nĩ ya mbeca nyingĩ tondũ kuringana na my sister hapa nĩ ya kuma 35 million. Ngiriboteri Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũthambe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Keses Julius Ruto nĩ arutĩte mahĩtia minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba akiuga nĩ aremetwo nĩ ũigĩrĩrĩki wake. Ruto augĩte Murkomen akoretwo agĩkungia ũteti mĩhang'o-inĩ ya ũgitĩri na gũcũngĩra ikundi cia nyanake gũkorwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ aroria minista ũcio akorwo agĩtiganĩria ũteti na ekĩrĩre wĩra ũrĩa hetwo wa ũgitĩri na gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ rĩrĩ twerekeire ithurano nene mwaka ũkĩte. We cannot start balkanizing our youth because of political intolerance. Ask the Minister of Interior to do a decisive work in Uasin Gishu. We've seen him coming twice to Uasin Gishu, and the only time he comes around here tunamwona kwa sandu. Tujui kazi yake ya security inafanya juu ya gari ama inafanya kwa boardroom. Na amekuwa informed. We've informed the Langas police station iko shida pale. All officers who are there have been compromised. In Central police station, our officers have been compromised. He is fully aware. He came here in December, tulimwona silver line. Amekuja amepanda juu ya gari. I really don't understand whether he understands his role as a Minister of Interior or he's still dreaming and remaining in the political life he was before. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũcio nĩ ahinyĩrĩirie maabitha ma borithi arĩa maikarĩte gĩcigo-inĩ kĩu gĩake gĩa Keses kwa ihinda iraya makorwo magĩthamĩrio kũngĩ. I want to remind our security team in our county, starting from the county commissioner. This is not the first time we've raised an alarm to you that things are not good and not. There are some sinister arrangements within this town by some state politicians to vulgarize, to radicalize our youth against yourself. Sasa tukiumizana nini tutafaidika? And I want to ask our county commissioner, being the chair of the security, he has been informed, he has witnessed, but he seems to be complacent. He seems to be compromised. And I think either way, he has overstayed here. It is his time to release his duty here. Aende kwingine, aachie watu wengine kuja kufanya kazi. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana Inoro FM. Ihinda rĩtarĩ kũraya rĩu tũrathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jethan Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Endia nyeki muthemba wa hei kuma Mwea kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kũnyiha na njĩra nene kwa namba ya agũri. Magĩtongorio nĩ Peter Njeru na Purity wa Mbuyere mendageria hei mũkĩra-inĩ wa barabara Embu na Mwea. Mogĩte nĩ makoragwo na agũri aingĩ hĩndĩ yothe ya riũa no mwaka ũyũ maũndũ nĩ mũgarũ. Nyeki ĩtiragũrwo
kuna mathina mingi muno tondu ona twoka nayo matirangura na turarigwa atiriri miaka ya nabauria kwangite ng'aragu teno ni kwagura kwa nyeki muno tuonaga itonga cimite kinya iciro magoka guku kugura no riu na ni turamenya kuna ng'aragu wega uati kinya thaici matiroka gutugurira riu turarigwa atiriri tugitigire thirikari ni kurekereria mbia cia tugurirwe nyeki riu ona matiroka wira wa nyeki baria ukinyite ni ng'aragu nderi tondu ona aguri matire maragitwarira ng'ombe na matembia no mathata matureciria wira okorwo wi mwega tondu ng'ombe ni mbutu piu kinya nyamu cia githaka na riu thaici andu biathara okorwo wi njega ni ingo twina ng'aragu muno makiria mari mwena wa Siranga Kibebe maugite hindi ya wathani wa president wa kana Uhuru Kenyatta riria riwa riaraga na njira nene thirikari ni amaguragira hei cio na gutwarira mahiu rugongo rwa bururi kurigiriria matigakwe ni ng'aragu turoria ya nika tukuthina kinyari kuwa no korwa thirikari ira ikuringitira arekereria kigina kia finance bingo ya Uhuru kwari kwega tondu mathata maya arimi mothe ara mena ng'ombe mena mifugo ni marekagirio finance na magahota guka na ithu magatwikia mbere guku twagite irio twagira ria twako tukiona mbeca ona ngorono ya wonjoria sako ya police ni yandikithĩtie gukura kwa utonga wayo na gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ 100 nginya ciringi bilioni 66.4 thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku kuma ciringi bilioni 59.8 nĩ ndeto icũngĩrĩirwo nĩ kuongereka kwa andũ arĩa maraiga mũthithũ na ngĩkuoya ngombo sako nĩ yanĩrĩire kũheana dividend cia gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ 100 iria nĩ mũigana wa ciringi milioni 624.3 na njohoro cia gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ 100 kĩa mbeca iria o mũmemba igĩte kũrĩa mbeca ciothe iria mekũheana mwaka ũyũ nĩ ciringi bilioni 4.1 mũikari gĩtĩ wa sako ĩyo nĩwe David Mategwa augĩte gũkũra gũkũ kumanĩte na mũramatĩre mwega wa mbeca hamwe na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nenda wĩra-inĩ wao. Total assets rose by 11% from 59.8 billion in 2024 to 66.4 billion. Non-withdrawal deposits increased by 8% from 31.1 billion in 2024 to 33.6 billion. Loans and advances grew by 10.1%. Revenue rose by 8% from 9.9 billion to Kenya shillings 10.7 billion. Na macini moto kumathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Wewe
nyĩmbo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Good morning rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno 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 kũrĩa ũndutĩte. Nĩ maithuothe mũndũ no arũgamere Ngai hau nĩho ũndutĩte kũrĩa ũndutĩte Ngai nĩ kũndũ kũraya. Good morning thaa igĩrĩ rĩu ĩrĩ na ndagĩka 15. Ndenda gũkũmenyithia rĩu hatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 40 thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 40 nĩguo bũrũri wothe wa Kenya ũkũrũgama na nĩguo niĩ ta mũcwe ngwĩtanĩra na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga ciringi mirioni 1.3 harĩ mũkenya ũmwe. Na rĩkorwo ma nĩwe nĩ ũkũririkana Jumatatũ ĩyo ĩngĩ mũndũ ũrĩa ndeteire ndirarikana kana arĩ mũthuri kana mũtumia, arĩ mũtumia, anjĩrire ngeririe rĩrĩa muma na andĩki a mohoro. Nĩ ũndũ wangenirie mũno mũno, ona rĩu twĩna andĩki a mohoro wahota kũgeria na ngwĩtĩre 1.3 ũrĩ mũndũ ũmwe. Good morning. Oya thimũ yaku thiĩ harĩa harĩ *236*2#. Tokinya ũgerie na ndũkagerie maita makĩria ya merĩ, by the way hatirĩ bata, na ndũgakombe kũrĩ mũndũ wananjĩra ndũkagerie ũkomba atĩ nĩgetha ũgerie. Ũngĩkorwo ndũrĩ maũndũ nĩ makerehe na njĩra ĩngĩ, no ũngĩkorwo wĩna igana nĩ weingĩra ũgerie nĩ *236*2#. Ningĩ nĩ wega ngũririkania atĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo IPO kana wendia wa shares cia Kenya Pipeline iria irendio nĩ thirikari ũgakorwo ũgĩtirihwo rũciũ rwĩho. Kwoguo ũrĩ no ũmũthĩ, reke tuge technically ũrĩ no ũmũthĩ na rũciũ ndũthiĩ bengi ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie nawe, nĩ ũkũhingũrĩrwo account ya kũgũra shares nĩyo ĩtagwo CDS account. Kuma hau rĩu ũgũre shares. Mbeca iria nini mũno ũngĩkorwo ũkĩgũra nĩ ciringi 900. Kwoguo ũngĩkorwo ũrĩ na 900 no ũkorwo nĩ wagũra. Rĩu rĩ ningĩ no woe thimũ yaku hihinye *483*816#. Weka ũguo nĩ ũgũkorwo rĩu ũrĩ mũtaratara-inĩ. Ũririkane wendio ũyũ ũkahingwo rũciũ. Nĩ ũtũraga ugaga nĩ ũka-invest hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkagũra shares ici cia mbere cioneka wendia ũkahingwo rũciũ. Ngai kwĩra no ũthiĩ thimũ-inĩ yaku *483*816#. Rĩu nĩ hĩndĩ cihanda wega thaa 2:18. Kwoguo twĩna ndagĩka kadhaa na ndagĩka nyingĩ na andĩki a mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga ndeto itiganĩte mũno makĩria iria ciĩgiĩ bũrũri witũ. Tũtigũkorwo tũkĩhutia maya mangĩ, rĩu reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya bũrũri-inĩ, na tũgĩkĩingĩra nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 38 njĩtanĩre ciringi 1.3 million nĩ *236*2#. wahota gũkĩnjĩra rĩrĩa tuma na andĩki a mohoro nĩguo wageria. Benjamin hĩndĩ ĩno mũhĩa athoma mohoro nĩ amakia. Nĩ harĩ itũra rĩtagwo Kĩa Mũthambĩ. Kĩa Mũthambĩ rĩ Kĩrĩnyaga na rĩ handũ thĩinĩ atĩ mĩitũ ĩrakinya ta 20 ĩna mĩcinga na indo ingĩ irathiĩ thĩinĩ wa kana hwa irathiĩ mũciĩ ũmwe iraiya indo cia ngari na iraiya indo ingĩ mĩitũ ta 20. Ira ngĩrorera Citizen TV hwaĩ ndĩrakoretwo mũbira wa thira anga nĩ ndiramenya ndĩrakoretwo thaa ĩmwe wakamũira mũbira wanjie. Rũgano rũrĩa rũranjĩrĩirie thĩinĩ wa Citizen TV nĩ Naikuru. Jakara cia maitho matune mĩitũ ĩrakana mwaki na wenyamarĩtie andũ a Naikuru ĩgakinya mũico. Rĩu rĩ na gũkũ Nairobi nĩ ũkũririkana rĩrĩa president ararĩ kuo nĩ kũrĩ andũ maratwĩkire ningĩ nĩ mawoka na nduthi na maranyamaria andũ na njĩra njũru mũno. Kaĩ twĩ hai, kaĩ mĩitũ ĩgũcoka? Twĩna thĩna na rĩrĩa ngũigua nguga twĩna thĩna wa mũthemba ta ũcio nĩ njiguaga ruo, tondũ nĩ gũkoragwo na rũhonge rũkoragwo rũhetwo mbeca wega rũkahũna mbeca icio, na ndigwĩciria mbeca icio nĩ ithuthuragio nĩ Auditor General. Ndigwĩciria nĩ tondũ mbeca icio nĩ ciĩkaga maũndũ maingĩ o gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwa kũgwo na gwacario ũhoro ũngĩteithia kũgacĩrithia ũgitĩri mĩitũ teyo. Naikuru ti hĩndĩ kwanjia kũgĩa mĩitũ ya gĩthemba kĩu, nĩ nyarirĩte andũ ihinda iraya mũno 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 mũno, na
kwa ihinda ta rĩrĩ anake ta ũcio tondũ gũtirĩ athuri na atumia mekaga wĩki naĩ wa mũthemba ũcio nĩ andũ ethĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo matuĩrĩtio makahovanĩrio na makoywo mũndũ ũmwe makaheo ihera irũrũ ũndũ andũ angĩ makaigua kwĩna ruo nĩnguona regional commander wa kũrĩa Mombatha aretwo Nano nĩ erĩgĩte kuga mũndũ wothe rĩu ũrĩcemanagio nake na banga na acemanio nake na itharaito rĩothe nĩ arĩrathagwo agakua na niĩ ngamũnyita mbaru mũndũ ũcio tondũ he ciugo mĩcũkĩ augĩte akiuga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mũcinga na ti mũthigari-rĩ athiĩ gwĩka atĩa athiĩ gũtua thara mũndũ ũcio nĩ arathwo na mũndũ ũcio gwĩtwo Nano wa Mombatha nĩ gũtuĩka frustrated tondũ ikundi icio ta icio igwa ciĩkĩrĩ nyaga-rĩ nĩ iragiĩte mwena wa gĩcũa-inĩ mũno atĩ magoka haku barabara-inĩ magũtemanga ũgĩtonya gwaku na magakũiya magatonya handũ kwa M-Pesa nĩ ciahũthire mũno kũiywo magatonya magatemenga mũndũ makaiya andũ acio matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthiũrũrũkia handũ hena wĩki naĩ hatiagĩrĩirwo gũkorwo hagĩthiũrũrũka kiumia kĩmwe andũ acio matanyitĩtwo twĩna ũhoti ũcio nĩ ũndũ wa rũhonge rũu rwa ũgacerũ rũrĩa tũkoragwo tũhete mbeca twĩna ũhoti ũcio amu maabithaa aitũ a borithi ngwĩraga mĩitũ ĩrĩa ĩkaga naĩ mũno ndiumaga kũraihu yumaga oro hau ĩndĩ nĩ tũcokaga tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ arĩa mareka naĩ nĩ andũ tũyaine nĩ twĩtigĩraga kuga njuge atĩ mũndũ ũcio etagwo Waĩrũ wa Nyambura mũndũ ũcio etagwo Mũcwe tondũ ũkĩrĩkia kuga ũguo agĩrwo hwaĩ-inĩ mũgacemania nake agakwĩra rĩu we akwĩrwo ũguo ona irio itingĩrĩka tondũ nĩ ũramenya nĩ aranunga thakame ũguo rũhonge rwitũ rwa borithi rũhonge rwitũ rwa ũgacerũ nĩ rwagĩrĩirwo gũtũhe thayũ na njĩra ya gũcarania na eki naĩ taya ithenya-inĩ rĩa kũhĩtana na ateti mahĩtane na andũ taya maragagia andũ makagĩra ngero nĩ ruo rũingĩ mũno Mũcwe ũgĩkorwo gwaku ũtekanyamũ kangĩ ũngĩyoera ũtengĩgũthĩra mũndũ na ti mũndũ ũmwe ũragũkorwo nĩ gĩkundi kĩa andũ gĩgakũnyarira ĩno trauma ĩyo ona warĩkia kũhonoka nĩ nene mũno nĩ ndirikanaga rĩmwe twakuĩtwo nĩ matatũ harĩa Odeon tũgĩkinya Nairobi school tũkĩrwo ngui ici mũndũ nĩ aigĩrĩre thimũ haha na mbia na ũrĩa ũrenda kũmenya kana ũyũ nĩguo nĩ wama anjĩre nũ maragia Gĩkũyũ rĩu ningĩ kĩigue rĩu ngĩheha niĩ mwaka mũgima ndatũranyingĩraga matatũ Odeon ndaingĩra ngoima ndaingĩra ndona nũ waingĩra ngauga ma ũyũ aingĩra ta ũrĩa waingĩrire ngoima na ndũraga njugaga ndereba wa matatũ ĩyo na ikanga nĩ moĩ tondũ andũ acio maingĩrĩire haha ũguo University Way magĩthiĩ gũtwĩtĩra nyamũ icio ikũgaga harĩa Nairobi school tũgĩthiũrũrũkia ũguo tũkĩborwo wega ũguo na njĩra nguhĩ rũhonge rwitũ rwa ũgacerũ rwĩna ũhoti wa gũtwehereria kĩnyarirĩko kĩu na no igua na ikundi ciaingĩha mũno nĩ ihũragwo marufuku ikundi ta Mũngĩkĩ ikundi ta Nchikororo na Baghdad Boys na Jeshi la Mzee ikahũrwo marufuku tondũ itiagĩrĩirwo gũtirĩ gĩkundi kĩagĩrĩirwo gũcokanĩrĩra gĩgetua atĩ mĩitũ gĩgacoka gĩgaikara thutha wa kiumia kĩmwe gĩgaikara kiumia kĩmwe nĩ kuonania rũhonge rwitũ rwa ũgacerũ nĩ rwagĩte hinya wa gũtuĩria Wanyambura kwerwo atĩa wa mbere na ũtwĩre Obama nĩ araugire we nĩtetĩkĩtie nĩ kũrĩ extraterrestrial beings aliens nake ũrĩa arauga gũtingĩ mĩario ĩyo ya Obama ti mĩega nĩguo Trump aroigire na arauga nĩ akũria ministry ya defense ĩrore we nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ andũ angĩ na kwanja oru gũtũkĩra na nĩ makoragwo na flying saucer na indo ingĩ ta icio namba igĩrĩ tũke haha harĩ ũgitĩri na rĩu ndeto ĩno ĩkũwathia atĩa tondũ nĩ ta kũrathũka kendigane na Obama na Trump njuke mũciĩ no kĩrĩa njetereire mũno rĩ tondũ Trump nĩ araheanire watho kũrĩ honge iria cikoragwo cikĩramata maũndũ macio rũhonge ta rwa NASA rũhonge rwa mbirarũ ciothe nĩ ciraheirwo watho wa kũrekereria riboti iria ciothe cianongania ciĩgiĩ kana gũkũ thĩ nĩ tũtukanaga na indo citakoragwo na mũmbĩre ta witũ nĩ njetereire mũno tondũ kĩrĩa tũkoretwo nakĩo kwa ihinda iraya nĩ mũhuhu
na maundu macio to kuga ati no bururi wa America ukoragwo na ona ithui guku honge citu cia ugaceru ni njui ni cikoragwo na tondu ndungiuga ati maundu macio meragwo ati ni terrestrial moimite nja ya planet itu ati mathiaga o America ona mabururi maya mangiri no makorwo na report cingiteithiriria andu gutaukirwo no riu kiria Trump arangenia na maundu macio ni atiriri ni arageria guthathaura uhoro wa niki thiri na niki gitari thiri I mean gukorwo ati ni andu moimite planets ingi ni mokaga guku bururi-ini ndigwiciria cio ni undu munene wa kuga ati ni thiri but critically hau woria ri ni kaundu ga bata tondu riu ni tuingirite ungirora andu aria mathurimaga uhoro wa ugitiri moigaga atiriri hindi ciothe bururi uraingira githurano-ini ni gukoragwo na ciiko nyingi cia uhagoku wa ugitiri uguo ni kuga atiri ni gukoragwo no kuruhanu munene gatagati ka uteti no ugitiri guku Nairobi especially haha turiri andu ni marahurirwo last week niki kurari ni president urari na micemanio ireragwo ni ya guthurima tabarira cio thi wa nambere no ni rari na maundu maingi moteti marikia andu aria marari na nduthi moima kuria guothe maroimaga marokaga kwagagia athii mwena wa Kilimani Kileleshwa na Lavington na ndocio ni maragagirio muno thiko igiri kirumaniririo uguo ni kuga atiriri niguo ugitire andu niguo maabitha a borithi magitirwo no kinya undu wa mbere andu aya maragitirwo ni atetiri mambe mahiuririo mucarica ateti mahiuririo mucarica andu aya maragitirwo ni ateti mahiuririo mucarica niguo maabitha a borithi mahote gutacukiria andu aria makinya uguo ni kuga atiriri maabitha aria marugamirire ruhonge rwa ugitiri minister wa ugitiri PS wa ugitiri munene wa borithi munene wa mbirarũ onake ari o hau andu acio ni no kinya makorwo meno shamba wa gikiro kia iguru niguo mahote kung'ethanira na ateti tondu iyo no yo njira ya kuhe a Kenya ugitiri mwerekera-ini wa campaign na it is not a Kenyan thing ni kaundu global hindi ciothe bururi o wothe urarika kimera-ini gioteti ni gukoragwo na andu aria makoragwo makigitirwo ni ateti na andu acio nio makoragwo magihagura ugitiri matura-ini na witikie ni makoragwo magitiritwo ni ateti manyitwo mathiaga kurekererio ni ateti njira ciao cia kuona matharaita cirahuthio ni ateti uguo ni kuga ati rucini ruo muthi in as much as ni turataru ithui ni turarora OCS witu wa Tigoni andu ni mararora the backstops with minister wa ugitiri PS wa ugitiri na munene wa borithi and the best thing ni ati ithuĩ turahurwo muno munene wa borithi aumite guku gwitu na acio nio makuite murigo uria munene muno gwakinya ni gutugitira kumanagia na riu nginya riria tugeka githura atongoria ni mituge na gwa moinge ni njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania moinge na mwendana ni mwaiguithania moinge twake Kenya ino ni ndeto na Benjamin muthenya wa ira ndaiguire mundu gwitwo Baba Wino akiuga thina mutheri ni PS wa ugitiri muthenya wa ira ningi ndiraigua nake CS wa ugitiri akiuga mundu uria uraikirie andu aria mangikorwo ni maraikirie tumathara nyamu ino gwetia gas ni arumirirwo na nyitwo tondu ni ti muthigari na ginya andu aria turatwaragia na uhoro wa witima ri matire monekana ndina mamatikoneka minister rimwe ni atige gututukania minister Kipchumba Murkomen ni atige gututukania ndagikorwo ni arenda muno kurumirira mundu ucio waikirie tia gas hau tondu atwirie tia gas iyo ri iriumo maabitha-ini yake tondu angikorwo he muraia urari nayo diumete supermarket yumete ruhonge-ini rwa borithi na maabitha borithi onao no andu uguo atwiria egukora we niwe ubeirite tondu koroni aratwiria andu aria mahurire Gachagua kanitha-ini ni manginyititwo niguo andu aria maikirie tia gas ringi hindi ria president uria William Ruto ari deputy president hari akeno
nĩ mangĩnyitĩtwo muno gwakuire andũ arĩa mararĩ wĩtima maabitha mararĩ na nguo tũronaga video-inĩ makiratha nginya ngari ta irathi na ndĩkũrũgama irugamĩte nĩ maabitha borithi ũguo rĩ Kipchumba Murkomen rĩ nĩ egwĩkora haceke nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo tondũ thutha wa ũhoro ugitiri ucio na ti munene ucio wa giuteti ndeto haha andu gukorwo mahahithitio na andu makoragwo ithe turaiguire ona kwena mwanake ongi na guku Murang'a ningi urakwerire borithi by the way haria hetagwo kagundu-ini urakwirire borithi kagundu-ini anyitwo rucio gwatuika ni aitite aita na nitumenyaga karugano kau gakwita ni gagwa korwo gaguthondeka na ndimenyaga kai matamenyaga riu uhoro ucio ni twamenyire riu uhoro wa kwita tene tweraga uguo na borithi yari kundu kuraiu uguo tutiamenyaga riu tukoragwo na ceceni cia borithi hakuhi ni tumenyaga mundu wiitite uguo Kipchumba Murkomen ri eta minister by the way minister wa ugiteri wa theini ni agwite kũngĩringithanio kũheanwo marks cia uruti wa wĩra we rũhonge rwake nĩ rũhinyĩrĩrĩku mũno weta minister wa ũgitĩri ũguo ũhoro ũrĩa wa bata wa kũrora ũhoro-inĩ wĩgemaine na harĩa ha mũndũ gwĩtwo Sifuna rĩ ho nĩ ndĩrahĩngĩcĩkire tondũ nyamũ ĩyo o rĩrĩa Sifuna aroire microphone ĩyo nyamũ ĩrawatuthũka aroiga nyamũ ĩthimwo ta bangi simeni ĩyo kitu kama bangi nĩguo aroigaga na guzimo tabangi ndo ndi gukunywo riu aruga weka jacket ndauga mundu kayo uyu uri akinyagwo eno in fact andu acio ri ngwiciona ni marethagathagite tondu ri ona rakiugira uga sasa atutokire yo leo atutoki tondu ri mucemanio ni wacika wega ri Wanyambura wagweta andu eri na acio ni in fact oira ri theri ne maratuika ne thina yes na mwisho wa uhoro tondu president niaga ne maundu maya mathi uria marathie ri andu mafocagwo kwigitira tondu nona ruta hau aroigaga zima hiyo kitu kama nyongi ya jana ni kwirarera andu atiriri ona inyue mwina uhoti wa kumigitira wina uhoti wa kumihoria uguo rucio ri ukaigwa makiuga atiriri ona inyue mwina uhoti wa kwigitira rucio ru rungimerwo atiriri ona inyue mwina uhoti wa kung'ethanira na borithi niguo ukorwo na uhoti wa kung'ethanira na borithi ri urabatara ki onawe urabatara gwithaya niguo hote kung'ethanira na gunzi ri onawe urabatara gwithaya ndethaya withaye na gunzi ciethaye ni twaharagania bururi na tondu ni njui president nderenda tukinye hau gutire mutongoria ungienda ona mutongoria angikorwo amenete andu akiatia ndigwiciria no etikire tukinye hau uguo wigiririki ni wake either wa gwika mogaruruku ruhonge-ini rwa ugiteri ona gutuika ni akoretwo agithingiririo eke uguo eke mogaruruku ruhonge-ini rwa ugiteri kana amenye makinya maria egutacukia gutigirira ati maundu maya ni makinyio muthia njoke ndirikanie a Kenya atiriri ti ati minister wa ugiteri ni mundu mwega ona riria ari minister wa wokui ni wavara ni kwani na ciuria nyingi iguru ria utungata wake no hoti wa kuramata ministry ni kwani na ciuria nyingi ciari ministry-ini iyo na ciuria icio no cio ciukite guku na ngwiciria ihinda ni rikinyu tugaikara tukiaragia matukoiga atiriri agikorwo mundu ni aremwo wira handu hamwe na kiu nikio kiuria president oririo riria athamagia andu agikorwo mundu ni aremwo kuran ruhonge rumwe rwa thirikari ri ni kiama kiriko akaringa atwarwo ruhonge-ini rungi mucwe wa mwegata wa muru tiri hana ihenya nigetha riri muhia tuthomera mohoro tucoke riu na third force gwenda kuga wa mwegata wa muru maundu ni megio gitiri ucio ni uru muno kuigua ati Sifuna na Babu mathi kugera gacira gaka ri makagarurira nigetha magere kange tondu ni marethwo ucio ni urimu witu ta bururi tutiagirwo guthenia andu uguo turagia atiriri haha ni ati ungi munene mangika tiga kwariria muingi ni ndagika cigana mundu angiaria mundu ndanaigua riti ihinda iraya kiheana speech ni akuire etagwo Fidel Castro aheanite speech iri yari nene muno iri nguririkana yari ya mathaa 7
akiaria tekuhumuka gutiri mundu ungiaria nginya rucio ni marekwo marie ende mundu angicogera ni anyitwo acogera ngui tondu gutiri mundu wi iguru ria watho ni utoigananagia na njuge wa mwegata wa Muru tondu Sifuna na andu ake ni marangenirie muno riria muingi urarakaria tondu mundu ucio urahuragwo hau ni angiroragirwo mundu ucio na nikuregire kwa mundu umwe no mundu ucio marauga arehwo arabatirio hau jukua-ini arahonokio geciria ni arahonokirio ndiraiwa mukio hapana musimugonge tena gwika kaundu kau ni kaundu ka bata muno tondu muingi riria wi hamwe uguo wi murakaru ndumenyekaga ni atia ungika nginya guo mwene no wirie ni marakara uguo no nginya hakorwo na ugi wa muthemba uguo andu acio atongoria acio ni marekire kaundu kega hau kuga andu acio marahurirwo no cio urahurirwo muno ni gutheca rathecanite na kayai na kayuke na thakame na gutiragithĩnjagwo nguku Wanyambura ni uraiguire Sifuna magithie kuria ona ni njira maramenyire uria maguthi tondu mangiragereire airport ya Githumo ringi matingiracomokire gwikaga uguo mucwe yes iyo andu aria mathomaga ruhonge mathomagira maundu mogitiri he kindu gitagwo securitization theory ati thirikari to niyo ikoragwo na monopoly of violence ni ikoragwo na rutha rwa kuga atiriri haria ni ugwati na tondu ni ugwati ni tuku deploy maabitha aingi a borithi kana tugirie undu muna kuhanika uguo magituma maabitha aingi a borithi kana kugiria mucemanio wa ateti ndugathie na mbere ni kuhuthira marahuthira hinya wao kwagagia mucemanio wa ateti no makihuthira hinya wao kwagagia mucemanio wa ateti niki mareka ni gwaka maraka andu aria mareka micemanio mieri 3 mihituku ri ona ti mieri 3 mihituku Januari tukiambiriria mwaka uyu yes Sifuna na Babu Owino ri marari o ateti angia Nairobi umwe arenda giturwa kia governor uri ungiri arenda gucoka giturwa giake gia senator no tha ici ni tondu wa maundu macio maria makoretwo magikwo andu aya ari riu matuikite atongoria a gibururi nginya ni matigite kurorota atongoria a Nairobi riu maronekana ta andu mangithondeka a force iking'ethanira na President William Ruto 2027 reke tutige hau tondu hau niho turorete riu hau niho tugucoka na no tugukihutia haria ha Kindiki anga kehota kura no hau kwanja riu hau ha Sifuna niho gwenda twambe tucoke maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ athiriti a thirikari nĩ morotete atongoria a mũng'ethanĩro makiuga kũronania nĩo maratuthũra gĩthagathago mĩcemanio-inĩ yao ya kĩũteti. Namba ya hũranĩria gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi no ĩrathiĩ na mbere kĩongererekaga na nja bũrũri mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ borithi cia Amerika thutha wake kũrũga rũthingo rwa ihiga na kũingĩra mũciĩ wa riri wa President Donald Trump. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 23 o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Good morning, riu ciatigara ndaika 21 cihande thaa 3 noguo nĩ kuga thutha wa ithaa rĩmwe ndagĩka tu 16 nĩguo rĩu ngwĩtanĩra mbia ciakwa cia mũthia na ndĩretanĩra 1.3 million. Ĩno nĩ milioni ĩmwe ĩratũrũma ithatũ. Ũririkane kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana, no kinya ũngĩkorwo kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana, no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie. Ndikuigua ng'ano nyingĩ na ng'ano njega, ona ndiĩ ndakona ihinda rĩega ngakena ta rĩu, na nĩkĩo ndĩrehoire Jeff Kuria mena Nyox mareke nyambe njũke ũmũthĩ nĩgetha njigue no kũhotana. No imagine ma ũirĩtwo nĩ mũndũ atĩ tiga nĩ changamkia mwana wake ndangĩathiĩ thukuru, maũndũ mangĩ mega, kĩoe thimũ yaku, hatigara ithaa rĩmwe ndagĩka 15 weterere 1.3 million. Ũkũhinya star 236 star 2 hash tugitiriha muthenya wa mũthĩ star 236 star 2 hash ni ũndũ waku nginya ũtarĩ wageria. Wanyambura reke twanjie nawe rĩu twarie ma 34 cianganĩte kũrũga ici ingĩ. Ngugaga Sifuna rĩ na Babu Owino rĩu harĩa makinyĩtio, na ĩno rĩu nĩ creation ya thirikari. Yes. Harĩa makinyĩtio ti atongoria a Nairobi, acio nĩ atongoria a gĩbũrũri. No rĩa marathiĩ rĩ already nĩ marĩkĩtie gũkunĩka kĩama kĩa ODM. Ona thaa ici ndigwĩciria ona no mekuruhania na kĩama kĩa ODM. Rĩu acio nĩ Sifuna na Babu. Yes. Nĩ marĩkĩtie gũkunĩka piũ kĩama kĩa ODM, na kĩama kĩa ODM gĩgatuĩka nĩ kĩama kĩa gĩcigo kĩmwe, kĩama kĩa rũrĩrĩ rũmwe. Cira wa kĩama kĩu nĩ mũthiru. Mangĩthiĩ na barabara ĩno nĩ ũhũthũ mahote kwĩhũrĩra thugũrĩ ya ũteti either na mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua kana na thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ President William Ruto. Na ndĩrakwĩra anake aya no mahũre thirikari ĩngĩhũra President William Ruto andakati nene mũno, tondũ magoka na ũritũ mũnene, na ũritũ wao ona no ũkĩre wa Raila Odinga. Ũngĩkĩra wa Raila Odinga tondũ wa rĩrĩ, Raila Odinga arehaga milioni ciake 6, no andũ aya rĩ mahota gũkorwo na makĩria ma milioni icio 6 tondũ marakenia na makagucĩrĩria andũ arĩa anini, andũ arĩa IBC ĩratwĩra atĩrĩrĩ yeka mathabu mahota gũgakorwo marĩ makĩria ma andũ milioni 11 gĩthurano-inĩ twerekeire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ force ĩno yao ona gũtuĩka kwĩragwo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa ũteti nĩ mũnene mũno, mĩeri 17 kwaria ma nĩ mĩingĩ, no mangĩhota kũnyitithia mũrurumo wao thing'a maũhurutĩre wega, tũgĩthiĩ mwerekera-inĩ wa mwaka ũkĩte nĩ ũkona ona nĩ ũhũthũ mangĩyũmba wega tũkĩrĩkia mwaka ũyũ, meyũmbe wega nĩ ũhũthũ makorwo nĩo magakorwo na mũrurumo ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atĩ handũ ha President William Ruto amete mahũre thugũrĩ o nĩo magakorwo makĩmwĩta mahũre thugũrĩ nake yote. Benjamin ciugo icio wacigua atĩa na mũcemanio wa Kakamega rĩ nĩ wakinyi na magĩcoka magĩthiĩ Mbale nĩ wakinyirie ikĩro kũringana na ũrĩa hihi we ũngĩendire kuona? Nĩ wakinyire ona no mamakire tondũ rĩu nĩguo mũnene mũno gũkĩra wa Gĩtengera, na nĩ ndaiguire Junet Mohamed tondũ we nĩoĩ kũhũthia mũno, nĩoĩ kwaria, nĩoĩ kũhũthia mũno mĩcemanio. Agĩtengera ugĩte wanarete watu hakuna mtu akitengera alikuwa hapo, riu wa Kakamega aroiga atĩa. Ĩndĩ rĩu marahũthia na kuga atĩ abunge nĩ 5 thĩinĩ wa bunge igana rĩ kĩndũ arĩa maranyita ODM mbaru, na magavana no ũmwe thĩinĩ wa magavana maigana ũna James Orengo. Marahũthia mũno, no ĩndĩ marahũthia ũndũ ũtangĩhũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. O ta ũguo Wanyambura agweta rĩ, Sifuna na Babu marakwo nĩ mwena wa thirikari, na thirikari no ĩmake ĩkĩendaga na no ĩmakete kwenda, na andũ no makorwo mararuta wĩra. William Ndoi no kũrĩ andũ maramũrutĩra wĩra mathondeke Sifuna na mũndũ ũgwĩta nĩgetha magagie, tondũ kĩama kĩa ODM nĩ kĩragire kũrũgama kĩnyitĩte ta ũrĩa gĩatigirwo nĩ Baba nĩgetha kĩmũteithie. Aramenya na inyuĩ ngũmwahũrani ũrĩa mwahũranirio nĩ moi hĩndĩ ĩmwe Mũnyongoro ũgĩthiĩ na Njogo mwĩroreire,
tondu kwa ihinda ta riri mung'ethaniro ungiikara toguo kuri kwa ihinda riria Sifuna na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na Kalonzo na Natembeya kwa ihinda riri kura cingeikio uguo ri Sifuna meguthie na kura na undu megwitwo Kalonzo mathie na kura na William atigwo na riu cikeganitwo cia mung'ethaniro ri nona cia mundu ugwitwo William ni tonini no ni igukorwo ikiruga na nikio ndirauga na William no akorwo atoe tondu ni twakunurirwo maitho ni mundu witagwo Rinjiru ni atwirire nio mabangeire matiba na makiruta maratathi makimutugeria na ithu tugagia giko matiba nowe kumbe ni kugwa twagwa mutego-ini riu no nginyagia Sifuna onake na mundu gwitwo Babu meyuri meite kamucemanio meyurie matigakenio ni mwaki wa maratathi tondu marane na nyamu iretagwo Kenya moja irathira piu ona ndigacoka tene na tene riu kwa ihinda riri mundu wothe uraria mucemanio wa Sifuna atangiuga na sisi ndio nani darafitini sisi ndio Sifuna riu no yuri sisi ndio Sifuna egwikara ihinda rigana atia na toguo weru uga atiriri muthenya umwe thiini woteti ni mithenya minene muno ni ma president maria mahotaga ithurano bururi-ini uyu mahotaga muico-ini wa twakuhiriria githurano niguo monaga ni mahotana gocoka gwika undu kangi Kalonzo maroiga na Rigathi wa Gachagua makoiga atiriri ati matingianirira muruiri wa gituo wao tene to ni ekugio ni thirikari no nyere ndimaririkanie kau ni kaundu mung'ethaniro weigagirira na weigagirira ukabitini mwena wa thirikari tondu William anirire tene o 2017 ni ararugama na ndari kundu athire na makimenana na thirikari ya kana ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na agitura arongoreirie no akehariria amu eragwo areka kampeni niki akihuthira ciugo ningi nditu na ciena uma akiuga mauga ndikeharirie 2022 na twiharagiria ni undu wa muico wa thi twirwo Jesu ni agoka na turio guku na tutiramenya gokari na githurano tu ni kia muthenya uriku uguo njugi atiriri uhoro wigimaine na Sifuna ni movement igi ya andu ethi na andu ethi nao mahitia mao ndungi mehoka matangitwitua umuthi magwikirie kura ni magarurukaga amu ni uramonire hindi no kamete ya ithurano irandikithia tukimuria kamweko magakira tu na matina tucokeria marakiririo ro uguo na gutineandikithio ta uria kuratanyagwo ni IEBC na ithwe aria ni aciari a ciana ici nini iria tuthomithitie ri turoria atiriri na ninyenda kuga haha ngiuga tondu ndina ngerekano ndina ihe hau ciganona cirikitie kuingira kuoya kura ndirainire murwimbo ndiraina rwimbo ndiramera na twaingia noguo ni muguthama guku ndiriugaga kaundu mukaga gwika ati tondu nao matineyandikithia nonya maraugaga atia na iguo ndiracira arongi maraugire nauga atiriri ai iko mbali 2027 na tuko leo ai dadi wewe na wewe hapana atukimbiagi hivyo ndirakiuga he utigo ikibio guo nona inyanga tutingimwihoka andu ayethi uguo na njira nguhiri kiama kia ODM kio ni giathira ona ngirora badi uri araria umune uri araria ona ke ni mumaku arari gwatiriri mwagika atia mweka atia muratunyarira niki riu ndari mundu aramenya mageria kuigirira Uhuru Muigai wa Kenyatta murigo mona ona ndarenyitirira utikiru kirenyiti riu ni mararigo mekuga atia tondu kwa ihinda riri toguo Wanyambura oiga ati kiama kiu gigutigara mwena wa Nyanza na ti mwena wa Nyanza wothe ni gakundi ka andu tondu coast yetereire haria hangigia na kamwene ni ta kau Sifuna na Babu makenete ona mangitwo macoke ODM no ngwira matingicoka na no mahoe muno gutikage na kiundu kingituma matuike ni macoka tondu mangicoka makorwo riu ningi ni mahua matuika rungu uguo mangihoya maikare oro uguo nigetha riria ningi mari gwaki twakuiria githurano manjie kuga toguo eroiga ati William na Kalonzo murenda ni thio murabatara kana muke twarie tondu ni magakorwo mari na ngumo nene ndi go sustain campaign toria murwanjira mogia na sustain mieri 17 bururi ubesha cia guthiururuka mucwe nginya cia kuhaya tondu gutire PPA ya tuhu na maguta na ndege tichiringi igiri na anake acio matie besha kaba gukwira horo ama ngwenda kuongira kaundu Benjamin oigaga bata atongoria ya moya mwena wa Sifuna ri no gukorwo marakwo ni thirikari ikimenyaga nete kumenya no muico wa horo ri
ateti aya makwo ri hega pattern heka rurenda tuonete mararikirira na gutuika ndamathia cioteti iria cirakorwo ci unmanageable. President William Ruto ri kwaria ma ako ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta yamwagithiria kiene yamuhura yamutindikiriria ruthingo-ini no maundu macio mothe ni gwaka makaga William Ruto. Mwisho wa uhoro eyumbeire kiuga gioteti kiria nginya Uhuru aremirwo kuramata. Rigathi wa Gachagua turari nake haha atindikwo ahatiririo ruthingo-ini. Mwisho wa uhoro atuikite ndamathia yoteti iria President William Ruto araririkana uguo akehugura akaga toro kuringana na Rigathi wa Gachagua aririkana Rigathi ati akaga toro uguo naya no makorwo marako ringi ni thirikari ikiendaga nete kwenda no mwisho wa uhoro maya na no nao mena miaka mbere yao tondu no andu ethi ni ogi ni athomu maumite Nairobi tondu kwiragwo mungiro imwe na mung'ethaniro na umite muciini munene ri ni ukoragwo na advantage maumite Nairobi uguo mena maundu maingi maria maramafavor gwakinya ni ati no makwo makorwo na kiuga gioteti kiria thirikari ino ikaremwo kung'ethanira namo no tuka ha ODM tondu ni habata mucugari. It was in the best interest ya President William Ruto gucarikia kiama kia ODM. Ona nie ingikorwo ndiri muteti wa gikiro gia President William Ruto noguo ingirekire tondu wa maundu meri. Undu wa mbere ri riria President William Ruto acenjagia thirikari ni undu wa mumururuko uria wa andu ethiri nie kire kiundu gitari giekwo ni mutongoria ungi wa thirikari aheanire ministry ya kigina. He ministry ithatu nderirwo itineanagwo ona ungenyitwo kabangue icio itineanagwo. Ministry ya ugima wa ministry ya urangiri, ministry ya ugiteri na ministry ya kigina icio itineagwo. Icio president omaga nacio no ici President William Ruto aneanire niki tondu ndari na bargaining power. So no atigirire ati ugikihura bagini yothe yoteti urabagini na mundu utari na political power. Na nikio rona tha ici ODM maroiga atiriri ithue twaneo namba igiri ni twaiganira na no akene muno angihura ndiru teyo ngune namba igiri njoke thirikari ndigwo nayo. Undu wa keri ni riri President William Ruto ni amenyete atiriri ungithie kumatha kura kuhitukira atongoria ri ni maguthondekagira migiko mingi ihingica nyingi na magetia indo nyingi. Kiama kia ODM wa kirorai kirari na uge hakuhi nuthu ya bururi Nyanza, Western na Coast ona githii-ini no marari na miri. Uguo ni kuga atiriri hindi ciothe President William Ruto angirabatarire guthie ituge-ini icio no nginya angiraririe na Raila Odinga na kiama kia ODM. Uguo ugakorwo na kigeranio kinene muno kiria President William Ruto athomire ni atiriri ni uhuthu guthie kwĩingĩria kuri andu ukenie ngoro cio warie na ngoro ciao umaiguithie maguthure na niguo ekire na gitaru gia gatagati. Uguo acarikitie kiama kia ODM ri gigatigwo kiri gia gicigo kimwe ri. Uguo ni kuga atiriri at his disposal ena gicwa-ini ena Western ena Rift Valley kuria eguthie kumatha kura we mwene. Na tukiambiriria mweri wa kana guthie uguo mwaka uyu ni kuona concentration yake ni kwamba kwehera kuma kuri Luo Nyanza tondu kou ni agitigira kiama kia ODM ni ukumuona muno gicwa-ini na Western na Rift Valley kuria riu atigirwo kiharo thutha wa gucerikia kiama kia ODM. Na ndoiga atiriri it was in his best interest na muteti o wothe mugi agitigirira ati kiama kina hinya na ugeta wa ODM ni giathira uria ODM irathira. Haha ni ndirona ta mutareka mathabu wega. Western ri hari mundu witagwo tawe ni kuga no na mari manyitana na Sifuna na ni macamanitie mbere ri ndirona ta mathiko ma Western mangithikanwo na ona ngathiti ni nguonete kiuga atiriri uria wa marwa manyitanite na Macinde Muriru ri ni taguo ri Western yahota kugia na kiria na baigire Benjamin nawe ni ndaigua tora hetia ukiuga kiama kiu ni kia mbeu njithi na nie riu haria ndirie na miaka iria ngitigitie niyo mikunde ri mbeu njithi nie ndethukia mundu uria urariria ngoro yakwa ri
tondu wewe ni Sifuna ni una koge athura nuona itange kiarĩrĩria we ndige gwĩtĩkia tondu he hĩndĩ Brian na mũthuri haha ũramwĩra wewe wa tutabu we ndige kwĩhoka rĩu nĩ Gen Z rĩu we mĩrũgamo yaku Kenya njũke haha ngwĩre atĩrĩrĩ ngũmakie ũhoro wa tawe na Tembea rĩ nikio kwĩragwo ũteti ndũgathake naguo na Tembea mbĩtia kamakawe mwene tondu ũrarutire wĩra mĩaka 3 ageragia gũthũkia mũndũ gwĩtwo Wetangula na mũndũ gwĩtwo Mudavadi aramanina marathira tawe o rĩmwe agĩte tawe haroka mũndũ ararauga tawe arauga mimi ndiye Sifuna arauga ũguo tawe arathira rĩu aramba kũrigwo atĩrĩrĩ strategy iria ingĩhũthĩra rĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu ũteti ndũngĩhota kũbank ũmũthĩ uge ũrĩa gũgakorwo nĩkĩo njĩraga andũ mũndũ kauge atĩ gũgakorwo 2027 it is too early amuona mũrũ wa Jaramogi nake nĩaugaga atĩrĩrĩ nĩagakorwo kuo na koiga akĩra andũ ake ngĩiguaga rĩrĩa arĩirie mũingĩ akĩmera atĩrĩrĩ nani alisema ODM haiwezi kuweka presidential candidate nani alisema akiuga ũguo na agĩtetera Sifuna mũno rĩu ona thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ Sifuna na mũndũ gwĩtwo ODM wa Gladys Wanga na Oburu Oginga mena gathĩna marakuo nĩ rĩtwa rĩrĩ na mũndũ ũrĩa gũtharia njateo ya kweheria Raila Amolo Odinga uge atĩrĩrĩ Raila nĩ arutire wĩra wake na agĩtũkinyia harĩa kagatia atũkinyirie rĩu nĩ ithuĩ ũrĩa mwena ũrĩa wa ODM ũkuga rĩu nĩ ithuĩ ni ũkũguthũka na mũingĩ na waya marauga na Raila Amolo Odinga megũtinda macakainĩ na macakainĩ mwatinde mũtindu mũnene mũngĩka tondu no mũikaria mũgĩcakayaga ngwĩre atĩrĩrĩ as we speak today muthenya wa ũmũthĩ ona thirikari nayo ũteti wa bũrũri wothe nĩ mwagagu gũtirĩ mũndũ wothe ona andũ arĩa mararia kana andũ a president aingĩ makiria ara maragia rũthiomi rũrũ arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩ maroiga makoiga makamwĩra tũragũ support mũno na kũu ngoro-inĩ makoiga no kaĩ nĩ kũhiũhire haya andũ a Western rĩ makoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mara State House ndũkamake tũmũrũ tũtũ nĩ tũnini mũno nĩ tũkũtũgia no nao marũra mũingĩ ũrĩa ũroimĩra rĩ makoiga abana ta rĩu harĩa arutwo maraumĩrire marauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũraretwo tũke mũcemanio-inĩ ũyũ na rĩu tũtinarĩhwo no ngwĩre hatirarĩ kĩndũ ta kĩu acio rĩu nao marĩhĩtwo mauge ũguo no ĩndĩ ũndũ ũrĩa mwega kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũingĩ ũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno tũraria ndeto ici twarie ciothe rĩ tũtinaria ũhoro wa ũrĩmi tũtinaria ũhoro wa drought tũtinaria ũhoro wa ithuĩ Nairobi ihana mũgũnda rĩrĩa kwaira tũtinaria ndeto icio twaria ũhoro wa ũteti ũguo mathaa maitũ maingĩ mothe twahũthĩra na ũrimũ ithuĩ twambĩtie na ithuĩ haha ũrimũ witũ wa gĩũteti twatiga maũndũ marĩa mangĩtũteithia nĩ mbegũ ĩrĩkũ tũkũhanda tũkũhũrana na ng'aragu ndĩkanacoke atĩa tũkũgaya irio bũrũri ũyũ atĩa rũgongo rwa bũrũri rĩ nĩ tũgũtigĩrĩra gũtinakua andũ aingĩ tondũ ng'aragu nayo yũkaga na ĩkoraga andũ no Benjamin tũngĩtigĩrĩra atĩa na mũndũ ũrĩa twaheire wĩra ũcio atũraga atarĩ aũruta reke tũke harĩ wa Nyambura na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ona ndĩna maũndũ merĩ tu ma gũtiriha wa mbere nĩ atĩ ithuĩ nĩ twetĩkĩrire tũrĩtongoragio nĩ ateti na nĩ twaingĩrire hau ona tũgĩthurana tũtithuraga atongoria tũthuraga ateti no hau hakuga tawe rĩ ndĩrenda gũkĩra atĩrĩrĩ mũcwe nona rũrĩrĩ rwa Mbaruya ona nĩ wĩragwo rũu rũtiĩkagĩrwo mathabu acio ndũngĩmabanga mahana rĩrĩ andũ a Mbeere North nicio nĩ kabira tofauti nĩ igua he Mũmbaruya he Mũmbukusu he makoragwo me tofauti rĩu acio rĩ mũndũ kĩrĩa mabataraga nĩ uniting figure na uniting figure rĩ yarĩ Raila Odinga atarĩ ho rĩ rĩu matigĩtwo ũguo mũndũ o wothe athiĩ emathĩre kura he kaũndũ Benjamin oigaga gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ na hau nĩho ndĩratirihĩra mũcũngũ atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ nĩma it is so complicated gũtirĩ mũndũ ũramenya gĩikarĩte atĩa warora ithurano iria tũkoretwo nacio makĩria cia kuma 2013 rĩ nĩ gũkoragwo na gapateni gecoraga andũ matikoragwo matuĩte matua marĩrĩ magathura president ũrĩkũ no na gũkũ thĩ MCA MP gũkũ ũguo governor tũgĩkinyĩria thaa ici andũ nĩ makoragwo matuĩte matua na andũ matuaga matua tondũ warĩrĩ ũroraga the dominating political narrative maũndũ ma kingpin maũndũ ma ciama maũndũ macio nĩ makoragwo meyarĩire mĩeri 17 tũgĩthurano no rita rĩrĩ matirĩ mareyarĩra nĩkĩo ũrona ateti matukanĩirwo
ciama citukanĩirwo ugacoka rĩrĩ andũ maikaraga kũrĩa thĩ mageterera kingpin amere ciama cimere narrative yume uguo maũndũ mothe makoragwo me top bottom no tha ici rĩ mũingĩ nĩguo ũrauga ũkwenda atĩa atongoria matirĩ makinya hau tutire twakinya hau nikio gĩthurano gĩkĩ so complicated atĩ nginya andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ ũronire matiĩyandĩkithĩtie gũkahũranĩra iturwa nĩ tondũ gĩthurano gĩkĩ nĩ so complicated na kĩraritũhio nĩ tondũ wa mũtaũkĩre wa maũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgaikia kura gĩthurano reke ndĩkĩra kuga atĩrĩrĩ second that tondũ ona tha ndirĩ no ndũngĩ na ndauga ndirĩ no ndũngĩ ndikora no ndũngĩ njuge atĩrĩrĩ no nyende mũndũ ndĩmatare ateti mũndũ wothe ũrenda kũrũgama rĩ nĩ atige kwamba kwĩgirithania na kĩama nĩ tene nĩ mbica cia kura ũratetwo nyamũ citagwo opinion poll nĩ ũrimũ ũngĩnyandĩka wĩra ngũhe opinion poll ndingĩũka gũkwĩra ũrĩa ũgwĩte tondũ wĩra nĩ ũgũthira icio nĩ cia kwĩhenia tigana nacio ũtangĩaria na mũcwe we mwene mũcwe ndigathiĩ na henwa nda second line ĩmwe njuge atĩrĩrĩ na ndĩmahe mwĩhoko ndĩmere atĩrĩrĩ a Kenya ndirona ta matuĩte matua no magathura hau ndirona ta matuĩte no nĩ ndĩrona ta matuĩte matua ma no matagathura nĩguo Benjamin ũcio nĩ wĩra ũrĩma onawe na niĩ na Wanyambura nĩ wega mũno gũtirĩ mũndũ ũtuĩte gĩtua gĩa gĩthurano cia gĩa 2027 na nĩ gĩgũtũkora tondũ tũtitigĩtie hanene no nĩ maramenya ũrĩa matagathura nĩ wega mũno andĩkia mohoro maragia hatarĩ rũrĩmĩ rwao they don't speak with their tongue in their cheeks nĩ kwaria maumũkanĩtie na nĩ wega mũno ngacokia ngatho thaa 3 nĩ ehanda rĩu nĩ kuga nĩ ndagĩka 55 bũrũri ũrũgame wothe njĩtanĩre 1.3 million rĩu mũndũ gwĩtwo Mũhĩa Maina agĩtũthomera mohoro nĩ *236*2#. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Athiriti a thirikari marorota mũng'ethanĩro makiuga nĩguo ũratuthũra gĩthagathagwo mĩcemanio-inĩ yao ya kĩũteti namba ya hũranĩria gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Nairobi no ĩrathiĩ na mbere kĩongererekaga na nja ya bũrũri mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wake kũrũga rũirigo rwa ihiga na kũingĩra mũciĩ wa riri wa President Donald Trump. Ikatupwa tear gas. Yeye mwenyewe anasema weka koti juu yake, so hata anajua ule aliweka, anajua vile ya kuzuia. Do not play with our intelligence. Anjira ukawone yu asista kana moyo tondu maroneka ni ndawa mahuhĩrĩirio. Excess ino ni ya mbeca nyingĩ tondu kuringana na my sister hapa ni ya kuma 35 million. Ni aremetwo ni wira wake ni kioroka guteithĩrĩrio ni thirikari nene. Maroya bilioni 8 cia thirikari nene maracikira guko na maracikira guko niki tondu gutire na system njega cia county cia kuhota ku account mbeca cia muingĩ. Icio ni bilioni 8 cia muingĩ marenda kuria. Mutugo wa gutuika ati tondu Sonko ni akire nao mekere tondu turonire Kawira Mwangaza gwake arutwo niki maregire guthie kuga na kwa Kawira Mwangaza moe matuike onake ati ni mekugana na thirikari nene. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria ũteti-inĩ kũrĩa atongoria a mwahũ wa thirikari mathiĩte na mbere kwagithia kĩene ngahĩha na nditimũrano iria ikoretwo ikĩgũmĩra mĩcemanio ya ateti a mũng'ethanĩro. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale aroiga seneta wa Nairobi Edwin Sifuna arĩ na ũtaũku wa tear gas ĩrĩa yaikirio mũcemanio-inĩ wao wa kĩũteti kũrĩa mwena wa Kakamega kũrĩ mũthenya wa iyo. Akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, Duale augĩte ona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũkoretwo agĩthararia mĩcemanio yake kĩũmbe. Mĩario nĩ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ gavana Abdul Swamad Sharif Nassir wa kũrĩa mwena wa Mombatha, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ arutwo a mathomo ma gĩithĩramu ma madarasa, Duale oigĩte tharĩkĩra cia gũikia tear gas mũcemanio-inĩ wa gĩũteti mwena wa
Riki munene wa kiama kia ODM niwe Edwin Sifuna muthenya wa Jumamothi yari jama yabangitwo ni Sifuna na arũmĩrĩri yake. Jana Sifuna chini yake ikatupwa tear gas. Yeye mwenyewe anasema tuweka koti juu yake. So hata anajua ule aliweka, anajua vile ya kuzuia. Do not play with our intelligence. Huyo ni gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir. Huwezi kuniambia ati tear gas inapigwa kisha ule aliyopiga tear gas yuko pale pale na wewe yuko pale pale. Hakuna tear gas inaotupwa na plain cloth kisha ule plain cloth akakaa pale pale katika mkutano. Mathiete na mbere na kuria munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ niwe Douglas Kanja na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ niwe Kipchumba Murkomen ũthuthuria wa naihenya na ikiengono arĩa marabanga tharĩkĩra cia gĩũteti nĩguo gũthũkĩria thirikari rĩtwa. Kama wewe ulivaa helmet, basi wewe pia ndio unanunua tear gas. You tell us where you bought the helmet. Tell us where you bought the bulletproof. We want to tell our brother, the Minister for Interior and the IG, be very firm. Wakifanya mikutano zao yekwe drone, muangalie ile picha ya ule mtu ambaye kwamba alotupa tear gas ni nani. Atafutwe mpaka ijulikane yeye kweli hiyo tear gas ametoa wapi. Mathiete na mbere na gũtetera ngwatanĩro ya kiama kia ODM na UDA makiuga ngwatanĩro ĩno nĩ ya kũrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Tunangoja National Delegates Conference tuidhinishe rasmi ya kwa chama chetu cha ODM na chama cha UDA kifanye mazungumzo. Our two parties believe in a united Kenya, equity of the resources of Kenya. Mbajuni akipata mpaka Mkikuyu na Mkalenjin pia wapate. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa aikaria mũciĩ mũnene kiumia gĩkĩ nĩguo megũkorwo marĩ na mweke wa kũruta mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩranĩrwo kĩrore gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto na gavana Johnson Sakaja. Atha nĩ ũiguithanio ũrĩa wakinyanĩirio thingira-inĩ wa iregi. Sakaja rĩu agĩtĩkĩra gũteithĩrĩrio wĩra wa mĩako ya barabara, kũngania gĩko hamwe na ũtambia wa maĩ, na aikari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga kũronania Sakaja nĩ aremetwo nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa aheirwo nĩ andũ makĩria ma milioni 4 arĩa maikaraga gũkũ mũciĩ mũnene. Maya marahanĩka rĩrĩ na wajumbe mbunge-inĩ ya mũciĩ wa Nairobi marathiĩ na mbere kũngania thaĩri makiuga nĩ megũtemania ndereti ya kweheria Sakaja kuma ũtongoria-inĩ. Wainaina wa Kamũkwa mwandĩki witũ nĩ aratarĩria. Unajua tunalia vitu kidogo kidogo sana. Kuprovide hizi surface za Nairobi sio kitu ngumu. Na Nairobi kuna budget yake. Hizi mambo za garbage collection, hizi mambo za barabara zile za county, hizi mambo za maji. Kwa hivyo Nairobi kubadilika tunahitaji mtu anajua management. Ni mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri akĩorota thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩkĩrĩa augĩte nĩ kũremwo kũramata kĩgĩna kĩa bajeti ya thirikari ĩno. Ũgĩ ũyũ ũgĩũka thutha wa ngirimiti ya ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na ya kaunti, akiuga Nairobi ĩrenda ũcenjia wa mwathanĩre. Woni ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ wa Kirifanya Mambo Kĩnuthia. Nĩ nderĩte andũ aitũ mũgĩcagũra gavana, mũcagũre gavana ũrahota wĩra wake. Ona mwageria gwĩkĩra gĩthũngũ kĩrĩkũ tondũ tũrahota gũgĩthoma, nĩ gĩthũngũ gĩa kuga atĩrĩrĩ nĩ aremetwo nĩ wĩra wake, nĩkĩo aroka gũteithĩrĩrio nĩ thirikari nene. Maroya bilioni 8 cia thirikari nene maraciĩkĩra gũkũ, na maraciĩkĩra gũkũ nĩkĩ tondũ gũtirĩ na system njega cia county cia kũhota ku account mbeca cia mũingĩ. Icio nĩ bilioni 8 cia mũingĩ marenda kũrĩa. Na rĩrĩ mũingĩ wa Nairobi wĩrĩgĩrĩirwo kũruta mawoni maguo wĩgiĩ ũnyitanĩri ũyũ kiumia gĩkĩ. Aingĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mwĩkĩre wa maũndũ wa atongoria thure kaunti-inĩ ĩno. Kuna pesa nyingi ambayo iko katika county government ikiwekwa kwa national government inapunguza oversight ambayo county iko nayo, county assembly. Mũtugo ũyũ wa gũtuĩka atĩ tondũ Sonko nĩ ekire nao mekerĩ, ithuĩ Nairobians we are not happy with it. Tondũ tũronire Kawĩra Mwangaza gwakia Ruto nĩkĩ maregire gũthiĩ kuga ona kwa Kawĩra Mwangaza moe matuĩke onake atĩ nĩ mekũgana na thirikari nene. Tondũ ona Kawĩra Mwangaza onake rĩ ena mathĩna ta Sakaja, na ithe ndaraheani mahinya make. Sakaja ndagĩire gũkorwo akĩrĩa mũcara wa thirikari. By the way ona thirikari ndĩrĩ raruta wĩra wayo nao tũkona nĩ ũrĩkĩte. Mendekithĩtie ũcenjia wa ũtongoria makiuga noguo ũngĩhonokia mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Nairobi hataki politician. Hao wengine wanapiga ni kelele wanapiga. Nairobi inahitaji manager. So tunasema ya kwamba tunataka mtu mwenye atakomboa watu wetu wasikufe. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
nĩ ngatho kamũkwa. Nayo hĩtahĩtano ya gĩturwa kĩa gavana gũkũ kaunti ya Nairobi no ĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria hũranĩri makĩria rĩrĩ ithurano nene ciatigaria mwaka na nuthu itabanio, na ahũranĩri arĩa meyumĩrĩtie mararuta mahĩtia wĩra wa gavana Johnson Sakaja makiuga nĩ aremetwo nĩ wũigĩrĩrĩki ũrĩa aheirwo na ndagĩrĩire gũcokio rĩngĩ. Kaunti ya Nairobi ĩkoragwo na icigo mbunge 17 arĩ cio nyingĩ makĩria na ikia kura makĩria ma milioni 2.5 arĩa nĩo rĩu merĩgĩrĩirwo gũkamũrania kana kaunti ĩno nĩ kũgĩa na gavana wa gatandatũ mwerũ. Jathani Kamau nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. Namba ya ateti arĩa maramereria matagĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Nairobi no ithiĩte na mbere kuongerereka. Wa ica ikuhĩ nĩ mũmbunge wa Kasarani Karauri ũrĩa ugĩte na ũhoti wa gũtereba na gũtongoria kaunti ya Nairobi ĩrĩa ina andũ makĩria ma milioni 6. Cartel mingi, lakini wale watu wengi wanataka kusimamia kiti ya gavana, hao wenyewe ndio makartel. Kwa hivyo Nairobi kubadilika, tunahitaji mtu anajua management. Successes zangu zinajulikana. Karauri ũrĩa nĩ mũrata wa gavana Johnson Sakaja ugĩte Nairobi nĩ ĩkoretwo na ithenya rĩa utongoria ũratangĩkĩra mabataro ma mũingĩ. For example, garbage collection imekuwa shida kubwa. Hata ukiangalia tu hapa Njiru napigwa masimu kila wakati na hawa vijana. Garbage inabaki haichukuliwi. Hata si garbage collection peke yake. Lighting ya Nairobi tuko na shida, tuko gizani. Imetokea tu hapa kwetu hapa Ruai. Kuna mama wetu contractor amekufa kwa sababu ya stress. Hajalipwa bill zake za county government paka leo na alikuwa ameomba deni. Yaani amekufa na pressure na hajalipwa hizo pesa. Shida ya hii Nairobi ni uongozi, sio kitu kingine. Atongoria angĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra gũgethana na gĩturwa kĩa ũgavana Nairobi nĩ Babu Owino mũmbunge wa Embakasi East, James Gakuya mũmbunge wa Embakasi North, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru Irũngũ Nyakera, ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Nairobi Ndagĩtarĩ Evans Kidero, mwonjoria Agnes Kagũre gatagatĩ ka atongoria angĩ. Ũyũ nĩ mũmbunge Babu Owino. Tunaambiwa Nairobi has unique challenges. Kusweep is a unique challenge. Sweeping takataka is a unique challenge, my brother. How? We need a basket of knowledge to solve challenges facing Nairobians. Ambunge Gakuya na Babu nĩ macokete magokĩrĩra ikinya rĩa gavana Sakaja kũnengera thirikari nene mamwe ma motungata. Kama mnajua kaunti ya Nairobi is underfunded, tungetaka mtop of money, mweke resources, lakini si kuingia ndani kuleta serikali kuu kwa serikali ya county. Kwa hivyo tunasema kwa mwosho moja. Whatever was signed, the governor signed himself out of office. It is clear that there was a hostile takeover of Nairobi County. So we are ashamed. I'm a Nairobian. I want services just like any other Nairobian. And the governor is telling us that I can't do it. Sakaja has disappointed Nairobians. We need brains to change Nairobi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũciĩ watu ginotana. Tũthiĩ matũra-inĩ na mbatoni ya ekinaĩ nĩ mahithũkĩire mũciĩ wa bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kĩamũthambĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na gũtabania ngero ya ũici ũrĩa ũtigĩte mũingĩ ũrĩ na kĩmako. Ekinaĩ acio arĩa namba yao ĩtanyihĩire 20 marethaĩte na mĩcinga na marohorire ngari mũthemba wa Lexus, ngari ya ririma ya mũigana wa ciringi milioni 35 na maramĩtiga ĩrĩ icunguruma. Kũringana na mũrangĩri wa ũtukũ wa mũciĩ ũcio aroiga ekwĩrwo acio mararĩ na ngari 2 na marambire kũmũthaya na mĩkwa matanatabania wĩkinaĩ ũcio. Mwene mũciĩ nĩwe Rose Mũriũki na ũrĩa nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ arambĩte kũhuhĩrĩrio ndawa rĩ gwake nyũmba marĩ na mũtumia mũratawe na maragonio na aracokire gũkorwo akĩarahũkĩra thibitarĩ-inĩ thutha wa gũikara mathaa maingĩ atekwĩigua. Johnson Mũrĩithi nĩ acerete mũciĩ-inĩ ũcio na akahũndũka na riboti ĩno. Tũtirĩ twaona tani ndĩ ndawa ndũrĩte na ngari mĩaka ta 40 na rĩu ũyũ nĩguo maũndũ wa mbere kuona marutanĩtie indo ciothe makathiĩ nacio gũtĩkĩrwo makanyita mwanake wakwa wa wĩra makoba. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũthambĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa andũ a nyũmba matigĩtwo marĩ na kĩmako na ciũria nyingĩ thutha wa gũkorwo mbatoni ya ekinaĩ makĩria andũ 20 nĩ irakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa riri ĩrĩ na ngari irĩ na gũcoka kwambĩrĩria kũmunya cuma cia ngari mũthemba wa Lexus ĩrĩa nĩ ya makĩria ciringi milioni 35 na gũcoka kũba mũrangĩri wa ũtukũ ũrĩa ũĩkaine ta Anthony Namanda. Tulitoka nje saa 5
Sasa ukaingia kulala kidogo tu masaa kidogo na naona watu kama wameshaingia kwa nyumba. Nikafuruka na nilikuwa na nguvu pia. Kaona wakanionyesha bunduki kwa nini? Kwa kichwa amenikanyaka hapo, lakini kama niko hivi mwili inaumia kidogo. Nitaka niende kwa kama nimeenda nyumbani. Kwa wawili wenye waliingia kwa nyumba, lakini kama wanileta hapa walikuwa watu 20. Wĩra marakorwo makiwambĩrĩria kũu mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 10 cia ũtukũ, gũkũ gũkĩonekana nĩ marendete gũkorwo magĩthiĩ na mbere tiga nĩ gũkorakorirwo gũgĩkĩa. Ndiakwĩra niĩ hũrĩirwo kĩndũ thinacara nĩ mahinda njĩra atĩrĩrĩ ũkaĩ gũkũ kuma na ici ũtukũ, anjĩra ũkawone your sister kana ĩmwe tondũ maroneka nĩ ndawa mahuhĩrĩirio. Koguo niĩ ndoka twagĩkora ngari ĩhana ũũ, kuma hau tĩ kũingĩra nyũmba ndakora my sister na friend yake matireigua iguire kĩndũ between thaa 3 na thaa 4 thibitari. Kuringana na andũ a nyũmba ĩno magĩtongorwo nĩ John Mũriũki Kĩama o vamwe na Annie Mwanĩki, mbatoni ĩno ya ekinaĩ nĩ ĩrĩa ĩronekanĩte gũkorwo ĩthaĩte na mĩcinga ĩrambire kũhuhĩrĩria mwene mũciĩ nĩwe Rose Mũriũki vamwe na mũrata wake marĩa marakorwo makĩigua mathaa-inĩ ma thaa 3 thutha wa gũtwarwo thibitarĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie mũno nĩ wĩigi ũrĩa ũrĩire gũkũ, tondũ uma wĩigi wa mũthemba tũtekũmenyaga. Twaramũkire kĩroko twakora ngari yothe nĩ vandalized, nĩ ndutani indo ciothe, kinya rĩu twarigwo tũgwĩka atĩa. Mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Kĩrũgũya nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkinyia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na kuona ũrĩa ngari ĩno ĩrakorirwo ĩmunyĩtwo ciuma ciothe na gũtigwo ĩbana gĩcere, ũndũ ũrĩa rĩu ũrigithĩtie mũingĩ wa itũra rĩrĩ gũkũ angĩ magĩkwa ũndũ ta ũtĩngĩrutwo nĩ mũndũ oĩ mũthemba wa ngari ĩno no akorirwo umĩte nja ya Kĩrĩnyaga. Ũrona ngari tonetio kumoturaga asa excess ĩno nĩ ya mbeca nyingĩ tondũ kuringana na my sister hapa nĩ ya kuma 35 million. Ngiriboteri Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũthambĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre Rware na aruti a wĩra wa mũingĩ arĩa matungataga rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ rĩu nĩ magunĩkĩte na nyongerera ya mĩcara. Gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga aroiga nyongerera ĩyo ĩrakinyanĩrio kũrũmĩrĩra mendekithia ma kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ. SRC Kahiga nĩ atarĩirie atĩ mũigana wa ciringi mirioni 250 nĩcio ikũhũthĩka gũkinyanĩria marĩhi macio na matĩna ma mĩaka 2. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie thirikari ya bũrũri na wetige gũcerithagĩria kĩgĩna gĩa thirikari 47 cia matũra nĩguo motungata mathiĩ na mbere matekũhotoma. Uo hamwe na gũkorwo nĩ tũmahete permanent and pensionable employment na tukama promote rĩu nĩ tũronire na ithuĩ nĩ kwagĩrĩire tũmarĩhe mĩcara yao o ũrĩa yagĩrĩirwo, na mĩcara nĩ tũngĩambĩrĩrie kũrĩha o June last year, no rĩu nĩ ũndũ nĩ tũrakoretwo tũkĩaria tũrĩ Council of Governors nao makĩgeria andũ kwĩbanga. Aruti aitũ a wĩra rĩu nĩ makũrĩhwo kĩndũ gĩtagwo arrears ciao na mĩcara mĩerũ yambĩrĩrie. Nĩ tũrũngĩrĩirwo ta mĩaka maita merĩ, koguo ta kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũkũmathondekera wĩra ũcio wothe ũkũrĩa takuĩ mirioni 250, no nĩ kaba tũngĩhũthĩra mbeca icio na kũrĩha aruti a wĩra nĩgetha nao mahote kũrutĩra andũ a Nyĩrĩ wĩra. Ũguo na nĩ ngwenda gũkĩruta mwĩto harĩ aruti aitũ a wĩra ndĩmere ithuĩ nĩ tũrarora maũndũ manyu na inyuĩ mũrore. Nĩ riboti ya Theuri wa Mbogo, mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na borithi bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ mahũrĩte rithathi na makoraga mũndũrũme ũmwe thutha wake kũrũga rũthingo rwa ihiga na kaingĩra mũciĩ kwa mũtongoria wa bũrũri ũcio Donald Trump. Mwĩkwĩrwo araingĩrire mũciĩ wa Riri wa Mar-a-Lago gĩtaro-inĩ gĩa Florida na arahobanĩirio na aratorio kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ maabitha rũhonge rwa Secret Service kana rwa ũgacerũ. Ũhoro makĩria ũrauga mũndũrũme ũcio nĩ arethaĩte na mũcinga hamwe na maguta na gũtiramenyekana nĩ ngero ĩrĩkũ arathugundaga. Gĩcanjama kĩu kĩrahanĩkire rĩrĩ mũtongoria ũcio ararĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC. Borithi rĩu nĩ marĩkĩtie gũkũrana rĩtwa rĩa mwĩkwĩrwo ta Austin T. Martin kuma gĩtaro-inĩ kĩa North Carolina. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ.
Nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni manemetwo ni kuria nyeni wa karindi. Otaki uyu uria nyeni irugagwo we uyo gucamukia. Kari kiciendaga gwikwo nacio. Ni uyu no nguhe uhoro wa food fit ngwire ati nyeni ciagire nuko ci part of your diet. Ni wona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mithemba yothe ngutaririe uria irugagwo. Aya ndukindaririe kundariria thasiga. Reke ngwire uhoro wigie food fit. Food Fit o muthenya mwambirio nginya gatano tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Samania kuo Food Fit kwa meza twaweza. Good morning, niwe no thaa ithatu iri na ndagika 19 na ni ngatho cia mwanya muno makiria nitukoretwo tuikaranitie nawe ro kuma hindi ria Dithemba Dithemba 10 na riu ningi ni gwakinya mweri 22 wa gatatu. Ni ngatho cia mwanya muno ni gwitikira tunyitanire na kuma rucio ni mugakorwo na Nyox wa kata undu mwe na Jeff Kuria ona mugiuma nao kuma ro umuthi niguo mibango yothe ya station cia Royal Media kuma Citizen na iria ingi irawagarurukanirio riu iracokanwo umuthi. Riu ri ni kumuheoya ndiramera riu mama ni ngoretwo na ndui na magakorwo makiamukira mbeca na ngakorwo ngikenai. Reke ingene wega haha umuthi ngeigua no ukuhotana ciringi milioni 1.3 ari wiki. Riu mahinda ni marakuhiriria ni ndagika 35. Rwimbo ruru rwitagwo kirathimo giakwa irangai ikurukie kirathimo giaku na uruthikiririe wega tondu ni rungenagia muno. Hau niho kuoya thimo yaku *236*2# tugikirira gaturumo changamkia Krisi iria guthira thaa thita cia utuko umuthi. Good morning ni *236*2#. Reke ngai ikurukie kirathimo giaku na milioni 1.3.
In fact, rwimbo rwega muno rwitagwo muheani ni mitambo ya Inoro FM na reke njuge ndigukinyia ina 55 nguheana kindu ina 52 hau nigetha tukorwo tukiarangia nawe koguo ciatigara ta ndagika 27 njitire mundu mwe 1.3 million na ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga riu ngikondo kugeretie geria riu no ngiko ni ukugeretie rimwe ringi hi ngiko ni uraigua ta hari kaundu karagwiteta no ugerie ria keri na ndugakerie maita meri ni ngwiririo na ndugakorwo gietha mbeca kana ugikomba mundu kana ona nenda-ini nigetha ugerie tiga no ngikorwo wina cio no ugerie thutha wa ndagika ta 27 na ni bururi wothe ukiguaga niguo ngukorwo ngitira muhotani kuma riu njoke thie karutha tagaciumia ithatu njoke thie riu thiini wa macamba na ndenda muno kumenya horo wa kahua muno makiria andu aria mendirie kahua tene ndĩcia no mahota kurihwo wega no ria ndonaga last year gukinya ciringi 170 dio wega kana ni gukuhotekeka mwaka uyu no tugukigua kuringana na uria gugukorwo gukiuma thimu ukuoya uthi hari star 236 star 2 hash ni undu waku yo tari wa geria kana we wariganirwo ta mutumia uria ndeteire Juma muthi anjirie mwaka uyu wothe ndarageretie ageragio last year urathie thimu-ini yaku kahinya star 236 star 2 hash warie na muheani gutire mundu ungi ungiheana tiga no umwe no nginya ungikorwo ni ugwethete kugera star 236 star 2 hash Kawe
Nĩ Magai ndatigĩte gwĩkana wega. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mamũkĩrĩte mbia na nĩ andũ aingĩ. O harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, menya ũrĩa ũngĩka wega nacio. O nawe ũkwamũkĩra ũmũthĩ nĩ tondũ nginya mĩkonane yake ingĩhire, nĩ tondũ nginya ona cuguri wahota gũthiĩ ũguo ũbange budget yake kũingĩrana. Na kwanja ũngĩkorwo wĩ maũndũ ũreka kaba ũitware kũndũ kũrĩa ũngĩigithia, kũndũ ta bengi, nĩ kũrĩ fixed deposit. Ta rĩu arĩa marahotanire ica ikuhĩ, rĩngĩ ũhotane 1.5 1.3, no weherie ta 50 ũthiĩ ũtware bengi cigwo ta mwaka mũgima wakamũira wĩbangĩte, tondũ ona ndũrakĩrĩ nacio hau nĩ ũkorwo weciria wega. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndenda rwĩmbo rũrũ rwĩ haha, onawe ũtarageretie na rĩngĩ no wende kũgeria nĩ *236*2# thutha wa ndagĩka kĩndũ 20 nĩguo ndĩretanĩra 1.3. Na no wĩre Ngai ona arĩa ngoretwo ngĩtĩra akũhe ciringi ya gĩke. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno tondũ angĩkũhe ciringi ya gĩke nĩ ciringi ya nga, nĩ ciringi ya mũtumia yahota gũkorwo ĩgĩgũteithia. Nĩ *236*2#. Ũreterera tu ta ndagĩka 20 *236*2#. Mũtũri mũno erirwo ndakĩagaga, no ũgĩthũkũma ciringi ya njamba. Ũrĩikaraga bata mũndũ gũtahwo, tondũ ikĩraga mũhuko ĩkiumaga. Nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani, na wandĩka we ciringi ya nga. Rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana, ndigegũkomba ũndaũya gĩconoko. Kũrĩ moragia kaĩ ndarumire ũ, kaĩ ndatuĩkire ngombo ya mbia. Rũkĩraga rĩrĩa marateire nyina, na iria nyonaga ihutagia moko ithiĩte. Nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani, na wandĩka we ciringi ya nga. Rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana, ndigegũkomba ũndaũya gĩconoko. Kuna kĩmera ti kũrĩa, kana thũkũma na geona na mbia. Thutha wa ihinda ndikoragwo na ndururu, ona ndamĩoha ĩgatua nyororo ĩkora. Nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani, na wandĩka we ciringi ya nga. Rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana, ndigegũkomba ũndaũya gĩconoko. Wathiĩ wĩra-inĩ ũmenye waingĩra gĩthaka, ũgĩtambia ũgĩtha ciringi ya nga. Rĩrĩa ũkamĩona gũtirĩ ũtakamenya, tondũ gaikara ta mũndũ mũracĩrie. Nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani, na wandĩka we ciringi ya nga. Rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana, ndigegũkomba ũndaũya gĩconoko. Ũtũire wĩra na no ũkombaga ndũĩ, tondũ thũkũmaga ciringi ya njamba. Wĩra wa njamba nĩ kũingĩra kiumaga, rĩrĩa waciona ũigayaga igathira. Nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani, na wandĩka we ciringi ya nga. Rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana, ndigegũkomba ũndaũya gĩconoko. Good morning. Rĩu ciatigara ndagĩka ta 17 njĩtanĩre 1.3 million harĩ mũkenya ũmwe, na nĩ mũndũ hihi tũranyitanĩrwo na wahota kũgereria ithaa rĩrĩ kana ũkũgeretie harĩa kabere, rĩngĩ ũkorwo nĩwe ũkwamũkĩra
no gikodo ukigeretie ni *236*2#. Nĩ kũrĩ kiugo gĩtagwo haste. Referee nĩ harĩ kiugo gĩtagwo haste. Na haste nĩ ũici. Ũrona ũici ũrĩa mũbange ũgakorwo ũici ũkĩrĩtie njano. Ũici ũkĩrĩtie njano. Nĩ ta ũrĩa bengi wonaga mũndũ yani nĩ ũici daring piũ. Nĩ ta ũrĩa rĩu mũndũ athiaga ũguo bengi agakuua kĩmanjĩka. Tamakoguo nĩguo nganirio mũno. In fact ndorire kĩroko ndona BBC soka mahũthĩrĩte kiugo haste. Nĩtaguo nĩ nyamũ ĩno ĩretwo Liverpool ĩrekire kanyamũ ga gwĩtwo Nottingham. Ĩrateng'eretio ndĩrĩ kĩndũ ĩronaga. In fact nginya ngarigwo kana ĩno nĩ Liverpool. Ndagĩka ya mũico rĩ. In fact ona nĩ tera ngorua nĩ ti mũgongo raingĩrĩtie ĩrĩa ĩraregirwo. Nĩrekire thĩrĩrĩ. Yes. Andũ a Liverpool timu ya Nottingham Forest rĩ. Yes. Nĩ natwarĩte Liverpool na njĩra nditũ mũno makĩria. Na ngia nditũ. Yes. Nũ kũrĩ na kaũndũ ga gwĩcia timu ici nene rĩ. Nĩ igĩaga na ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ ireka atĩa. Nĩ ta kĩũndũ iratindĩkĩrĩrio gĩa gũkĩarĩrĩrio kũrĩ kĩrĩa nĩgetha cigĩtigĩre nĩ ciakĩhota. Rĩu rĩ hau nĩho ronire ũrakora atĩ Liverpool timu ya Nottingham Forest rĩ nĩ marĩ na mĩeke mĩega no ũgakora atĩrĩrĩ kaũndũ kanini atĩ ti ngũru no Liverpool kao maraingĩra marakona nginya harĩa ĩraita kĩrĩa biũ kĩmira biũ. In fact nĩhotirwo ona maragĩikĩtie thari. Ndagĩka ya mũico kaigua nĩ maingĩria nginya matanagĩtĩkia. Ndagĩka magacoka makongerwo ndagĩka nyingĩ. Iraumĩte kũrĩ. Na rĩu tondũ nĩ ndamba gũthiĩ karũtha rĩu ndakĩmũtigĩra rĩu Arsenal tondũ niĩ rĩu onaniĩ ndĩrenda gũthiĩ nyuneiru na rĩ Arsenal ĩrĩa tondũ City yarĩa nĩ ũruwaigua ruo. Ta rĩu hĩndĩ ĩno mararĩire nyamũ ĩgwĩtwo Newcastle rĩ nĩ ndĩrarĩ na ruo rũingĩ mũno ndirenda City ĩrĩe. Ndwenda City ĩrĩe? Niĩ ũguo harĩ timu thũrĩte nĩ City. Na ndwenda Arsenal? Ti Arsenal ndĩrendaga no rĩu hatirĩ ĩngĩ challenge. No rĩu handũ ha City ĩkĩrĩ ona tiga ba Arsenal ĩkĩrĩ. Rĩu ndĩraigua City no ĩrĩe na tamaka nĩ ahota kũrĩa ũguo na itherũ. Andũ harĩa matigarĩtie rĩ ito icio kũmbũrĩ. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ reke tũciĩte igĩrĩ tondũ Kubũrĩ rĩ mena game matathakĩte. Rĩu nĩwona kawaida mangĩthiĩ even nĩ igĩrĩ. Na ndiĩ ndĩramenya andũ a Man U marendaga mahote tondũ Man U nĩ hinya mũno metire itigaire. Ithuĩ tũrenda handũ Arsenal kwamba kũhorerio wega ihorere thathayo wega. Nĩwona hĩndĩ yakwa cerarĩ wanu. Yes. Gĩkĩro kĩrarĩ kĩingĩ. Gĩkĩno kĩrarĩ kĩingĩ kĩa wanu. Harĩ mũndũ ũrona rĩrĩa kũracokire magĩcoka kĩrĩa rĩ. Yes. Kũracenjia. Harĩ mũndũ ũronagĩra mũbira ũyũ handũ hararĩ na ũingĩ wa andũ nĩ tuge kĩrabu aranjĩraga Mbwĩrĩ ĩrarĩ kuo rĩ. Akarigwo kaĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo hihi nĩ wa Tottenham gũkũ. Tottenham yaingĩria rĩ. Mbwĩrĩ ĩraugirwo rĩu hau ararigwo kaĩ kũrĩ mũndũ wa Tottenham. Gwĩciria harĩ maũndũ merĩ harĩ andũ arĩa mathũire timu piũ na arĩa rĩu mamĩendete. Rĩu nĩwona rĩu andũ mathũire Arsenal piũ the nao makanyitana. Akwarũ rivals ya nditũ mũno makĩria tondũ rĩu kwĩ Gor Mahia na AFC Leopards rĩ. Yes. Rivals iria nene mũno makĩria rĩ. Man U na Arsenal. Na kĩũndũ kĩu gĩokire hĩndĩ ya Ferguson na Arsene Wenger. Na rĩu ndigwĩciria nĩ gĩgũthira na ihenya. Kĩu gĩtingĩthira. No na nĩ tondũ ithuĩ rĩu nĩ niĩ ndarĩ wa Chelsea. Ithuĩ tũtikorwo na mũrũgamo ũgĩrwo atĩ mũrũmũ. Nĩ mwakarigirwo biũ. No ndĩrakwĩra kwĩra rĩu tũmenyete nĩ ũkuonaga tũrathire ndiro tondũ nĩ ndawonire wega rĩ ti timu nyingĩ ingĩthaka ũguo na rĩkorwo mandĩkuo rũciũ tuona raici wa Man U tondũ Man U ũmũthĩ no Everton ĩthigithaga gũthigitha. Icio nĩcio timu iria ihotaga Man U. Nona Everton na West Ham. Icio nĩcio timu iria itwaraga Man U ta mũithikiri wa kũiywo. Tondũ ta rĩu Everton agatitwane ndũĩ harĩ kaũndũ wonaga mũbira ũgĩthiĩ kuma haha ũguo. Icio matirĩ ũguo. Nĩ ũkĩgwa mũbira ũkĩgwa harĩa ũrĩ hena arũme acio. Atatũ. Kwanza twĩ kwao. Nĩ tuva wa mathako.
Ana mane hinda rĩngĩ getha tũgũthũke wantu moja o nginya kũrĩ harũ-inĩ ici tũrĩgetha tuonera ciana cia tumĩrĩ garĩkondo mena gwĩtungũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Mũthaki wa golf Casey Jarvis kuma bũrũri wa South Africa ndanamakio nĩ ngwana marurume kana ũtendo ũrĩa ũtarĩ mĩthemere na araiga rekondi njerũ ya mũthako wa golf ya kuota macindano ma mwaka ũyũ ma Magical Kenya Golf Championship marĩa mararĩ kĩharo-inĩ kĩa mũthako ũcio gĩa Karen gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Casey wa mĩaka 22 arahũthĩrire magũtha 25 na kũingĩria kamũbira kau marima 18 na gwĩkĩra mũhuko wa thutha ciringi mirioni 60 gũkũ Mũkenya ũrĩa ũronekanaga hakuhĩ mũno thĩinĩ wa mathako macio marĩa managucĩrĩria athaki makĩria ma 148 kuma thĩinĩ wa thĩ. Ararĩ Njoroge Kĩbũgũ na aranyitĩrĩire namba 61. Nakĩo kĩrabu kĩa Gor Mahia no kĩo kĩretingũria thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF thutha wa gũkorwo makĩbora timu ya KCB ĩnatigwo ona kĩna ngũru 3-0 na kũhingũra mwanya wa point 6 mbere ya timu ya kerĩ na rume na point 46 harĩ ngucanio 21. KCB rĩretongoragio nĩ Robert Matano ĩranogona gatagĩtheri gĩkĩhĩa rĩu ĩrĩ namba 8 na mena point 21 kuma harĩ ngucanio 21 iria mathakĩte. Timu ya AFC Leopards marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtingũria gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici gũkũ timu ya Shabana FC magakorwo makĩinga harĩ timu ithatũ njega mena point 37 thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ nathakirwo mũthenya wa ira timu ya APS Bomet marumire draw ya kĩbũgũ na timu ya Kenya Police gũkũ timu ya Mara Sugar nao ĩratambũra timu ya Ulinzi Stars na ngũru 2-1. Na tũgĩthiĩ kũrĩ gĩtũri-inĩ kĩa Rũraya timu ya Barcelona nĩcokete gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ya La Liga thutha wa gũkorwo makĩgũtha timu ya Levante na ngũru 3-0 na rũgũkorwo magĩkinyia point 61 iria mena ciba mathĩte thĩinĩ wa ngucanio cia kĩmera gĩkĩ. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo timu ya Real Madrid mũthenya wa Jumamothi yarĩ na ihinda iritũ mũno makĩria kĩgaragario ta gatangĩka nĩ timu ya Osasuna na ngũru 2-1 na ũguo kwa timu ĩno ya Barcelona mweke wa gũkorwo magĩcoka thĩinĩ wa gacũmbĩrĩ ka ligi ĩno. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany timu ya Bayern Munich nao mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtindĩkana timu thĩinĩ wa ngucanio ici gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikinya ya semi final ya gĩkombe kĩa German Cup magakorwo magĩcemania na timu ya Bayer Leverkusen thĩinĩ wa draw ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩkwo gũkũ timu ya Freiburg na magakorwo magĩcemania na timu ya VfB Stuttgart. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Aya, mwenda. Rũrwĩtagwo ya rwanio na ndĩrenda mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũngĩhoka mũno ũmũrore mũno tondũ kũrĩ andũ ũtangĩhoka tondũ mũtarĩ nake rĩrĩa mwĩ nake akoragwo hana thingi Maria no rekehere hau kwanja mumo ũngĩkorwo wĩ Gen Z nĩyo twĩtaga mumo tathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ wega rwĩtagwo ya rwanio rũinĩtwo nĩ mũtigaire Albert Gacero wa Maitũ na rĩu ciatigara ndagĩka ta 7-8 njitanĩre ciringi mirioni 1.3 ici ngwĩtanĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga na rĩu ũngĩkorwo ũkĩgeretie na ũrĩ na mweke na nĩ ũrona no ũkorwo ũkĩhotana nĩ star 236 star 2#. Aya, mwenda. Ũyũ nowe ũkũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Marirũ no rũrũ rwĩtagwo ya rwanio. Wadoniene kinyeto kinyane gotwasira konane kama wendo vitore onesiora nagatogo karoe deda bioliganire mutukanio wendo nagwa unyume kiongo getomine nyonete ndore dio kaiganira ono eo madunga na miongo na kahorora dikengeria na mere ya morondo kaiganira wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio. Koina, tabori na megonda, kile na mweno leo.
githene moe muka mwero ni ari magambo atingirie thabari we ni wona kamweke gakorana gakirabu na rume mugekunda kuria ni kiwe wagaga kiu ni takuheaga kweri kweri ya rwanio ekuago na rwanio kweri kweri ya rwanio ekuago na rwanio we mondo watukirie badia modufare ekava modufare tono ni ore stage no yohana matato tore hando tankioya wakamete huruma dodora bei ya badi tongetorana nawe didiaga na thayo nikugeithagio ni andu oimu magatheka kithene guthekererwo monakitia nawe macoka maririkana uria mangimanageria macoka maririkana uria mangimanageria ekago guoma angu inageta boli tongethie handu nawe kwĩyonyweka mũcuba ugaga ndũngĩkunda tiona ndũrĩ wakunda njugage wĩkĩrũmia atĩ kanyuaga ũmote na githĩ wĩkarĩ mwendwa na ũkanyua thakame njiuga nĩ Jesũ mwambe githĩ nĩ mũici mwambe njiuga nĩ wa mathia githĩ nĩ wa mahiti nĩ itarĩho mũnyuaga na rũme mũgacũnga na rĩrĩa ndĩho mwendwa we wĩthiki maria na rĩrĩa ndĩho mwendwa we wĩthiki maria kuria ũiguaga atĩa rĩrĩa wĩngũgũthaitha ota mwana wa itumbĩ ngakwĩra ũtige mwango na ndũrĩ witũ mwendwa kana wa ndĩra citũ ngakwĩra mũka mwega nĩ ũgĩe mĩtugo mĩega kweri mbũri ya gĩcenji no kinyĩrĩ mĩrĩo nayo ngũkũ ya gĩcenji no kinyĩ hurie kĩara kweri nyau ya gĩcenji no kinyĩrĩ rĩambĩa nayo mbũri ya rwanio ĩkuago na rwanio nayo mbũri ya rwanio ĩkuago na rwanio rwĩtagwo ya rwanio na rĩu twatigara ndagĩka cigana ona ndagĩka 4-5 njitanĩre 1.3 million na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga wakarĩndĩ nĩ harĩ rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo Nancy rũinĩtwo nĩ Wainaina wa Kĩandege nĩruo rũrũ ndiũka nĩ ũrĩ warũigua akajiwe rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda ũtarĩrie mũkenya bũrũri ũkĩiguaga kairĩtu gaka getagwo Nancy gakoragwo handũ hetagwo Shauri Shauri ũgũkinya harĩa Nyandarua ũhetũke handũ hetagwo mũtitũ wa Ngai Ndeithia wahetũka mairo 4 wahetũka mũtitũ wa Ngai Ndeithia harĩ gataũni kanini mũno getagwo Shauri niĩ nĩ thiĩte nginya ho nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ gakora mũthuri wĩtagwo Kamenja Kamenja nĩ ũiguaga akĩgwetwo haha Shauri ya Kamenja tũkĩnyua njohi arĩ na karabu rĩu hau kambao ikuua na ndwanyonaga ikuua nake rĩ acinagĩrĩra mbaũ hau yani acinagĩrĩra indo cia cuma rĩu nake Wainaina wa Kĩandege nĩ arũgamaga hau akona ũrĩa harathiĩ nĩ harĩ gathe gakoretwo kaheo mbeca cia golden handshake rĩu kanitha gokaga gathathaya gathe gaka no rĩu ingĩenda ũnjĩre atĩrĩrĩ agacio na kehara kidogo ingĩenda ũnjĩre haha harĩ na andũ atatũ harĩ na gathe harĩ na ikanga na rĩo rĩa ndogi no nĩ na hau igũrũ na ona rĩu rĩrĩ okwo ikanga rĩu na harĩ kanda ng'eni infact kanda ndĩmĩiguagĩra tondũ yokĩte rĩ ng'eni rĩu nayo rĩ kanitha gakĩmĩona gatiakĩmĩrire no nyende twarie ĩharokaga kũhoya tigiti mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ yahoyaga tigiti rĩu mũico nĩ mawara mũico rĩ nĩ tũmwana twa thukuru o nginya tũmwana kanitha ndũcagũraga nĩ ũhoro mũru mũno rĩu ndenda ũnjĩre no ũiguagĩra tha mũno mwĩna kamondero gĩthiathia harĩ andũ acio Mundo akiri
ya mundu kireo kia maeni awara mainge taga thungura shauri akameja tokenywa njoi eithete haikuwa na ndo anyonaga ekarire gatheo gakaĩmbĩria ũgathathaya gekĩara kĩa mũtwe agaconaga ikai ũgakainga maitho ũgakamumunyania gaitĩte rũtacatie kaiyũga ndege okĩte kĩa ndege ing'eni ekuona kiuga no yende kwaria Halo? Wi mwega? Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Halo? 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 Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Horia radio. Ngwendaga kwaria na Jane Jerry Ndung'u. Jane Jerry nĩwe mwaria nake. Jane Jerry Ndung'u wĩkũ? Halo? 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 Hello? Jane Jerry, tamba weherere radio na weherere maundu maria mangi. Jane Jerry Ndung'u wĩkũ? Gũkũ gwitũ nĩ gũkũ Nguku. Atĩkũ? Kĩgumo. Kĩgumo ĩno ya Mũrang'a? Kĩgumo ndĩmĩũĩ yothe kuma kũrĩa rũgongo nginya kĩanda. Wĩ Kĩgumo handũ hetagwo atĩa? He andũ okĩte haha Kari-inĩ ha mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji mwarimũ. Rĩu haitũ tũtahaga rũĩ rũu. Atĩ ndokĩte mũgambo wa mũrĩmi? Ni haha Kari-inĩ Gĩthima. Mĩaka ĩrĩa thiĩte mũgambo wa mũrĩmi mĩaka 2022. Rĩu no ndiganĩrwo ta njĩra hanyu nĩ taũni ĩrĩkũ nene ĩ hakuhĩ? Ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩu gwitũ wĩ Kĩgumo no hanene. No tũkorwo twĩ Gĩthima sublocation. Nĩ haha ta ndarĩria nĩ ha ndĩ nyoka ngũthiĩ nakũ? One nĩ ũrona hau mũraheanire harĩa nyoka mũtheru. Haha nyoka harĩa Gambioni-inĩ. Na no wahete baite hau rĩu haitũ hau no ũke magũrũ. Haiya hau haha baite. Rĩu kwao nĩ kũrĩa meka ndara ithuĩ twĩ Kĩgumo tũkaganio nĩ rũĩ. Rĩu we ũrĩ hakuhĩ na mũgũnda ũyũ wĩtagwo Marĩira Farm? Ona tina kũu guothe twĩna gũkũ kĩanda twĩ haha o haha wakorete haha baite o haha kĩanda. Rĩu rĩ haha baite nĩ ngũikũrũka na kariũa? One. Haya nĩ ngũgerera harĩ mũthuri ũrĩmaga kahũa hau mũno mĩena yerĩ ya barabara? Karagũ. Karagũ. Ũyũ nĩkuo tũthiaga kĩbarũa. Ngai ũthiaga kĩbarũa Jane Jerry Ndung'u? Wauga haku nĩ ĩri ĩyo? Rĩu hakwa nĩ ĩri ĩyo. Gatũra getagwo atĩa? Gatũra kau getagwo Nguku. Nguku. Rĩu Jane Jerry Ndung'u rĩ ũingĩrire gwa Changamkia thaa cigana? O hĩndĩ ĩno mũgetha mũtigane na mũndũ etagwo nĩgetha thinaca ĩthome etagwo Wanjirũ Nganau. Wanjirũ wa Fausto na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ. One wa Nyũtũ hĩndĩ ĩyo rĩu mũkwaragia ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ nguo nyingĩ ũkĩingĩra ũkiuga arĩa mangĩũkire ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njugire ngari no ndũrĩte ngĩgeretie. Wanageria? O mũthenya. Tamaka Jane Jerry Ndung'u. Andũ magwĩtaga atĩa by the way hau Ngũkũ? Wauga Ngũkũ. Andũ magwĩtaga atĩa? Nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi wauga kana nyina magwĩtaga rĩtwa Mwangi nĩ common mũno ĩ. Nĩ harĩ rĩngĩ magwĩtaga? Manjĩtaga rĩu. Nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi ndagwĩtĩra 1.3 million. Oi thegio kwĩ Ngai arogocwo. Ngai arogocwo nĩ acathirio ona mathĩna makwa arogocwo. Tondũ gũtirarĩ kwega mũno. He kamwana ndĩrendaga kũingĩria ũguo college rĩu ngakĩamba kũremerwo hanini. Kamwana gagwĩtwo ũũ? Hau getagwo Ian. O nĩ ararĩkĩtie form 4? Ekĩte mwaka ũrĩa ũngĩ tiga ũyũ ũrarĩ ho. Athomagĩra kũ? Athomagĩra o gũkũ gwĩtagwo Nguku. Nguku? Na Nguku ndihoĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Baite nĩ mũyaine?
asa ndimona hau akendia nduka ndu ni mumiru anikuria komborete oro haha githioro niguo riu Ngai ni agiuka na njira iyo niguo hari mundu wi hakuhi muthuri hakuhi kana hari mundu wi hakuhi ai asa ucio ndari ni apacire haya ni apacire 207 koguo riu niwe ukoragwo ri muthuri guku niwe ukoretwo Ngai akuhete mweke uramate ciana nenie Ngai ta makanikio agiuka imanioka noka ariwe na hinga nawe na ni mahoya maria hoete tondu kwi Ngai na naiguaga ni ukumwirite umuthi na aria akuna ici ni ngumwirite ndeigire ni nguhinga nake ona aria andu maranjiraga oya muci makanjira twakuhoera ugatorania airu wakwa no matikire ha riu uraugite niwe ukuhinga nacio Jane Jerry Ndungu ni ngageria riu mari itari ya 22 Ngai tageithio ni wa karindi na Kamonde ni umaiguaga ndi maiguaga ni ndo ndo wa Inoro hingo ciothe aterere Jane ucio ni we Ngai ma imane Ngai ora tuna no tuguturira ucio Tamaka, congratulations to you. Amen. Witikio ni mwega na ni wa bata mane inainagia ire mawitikio no twathoma kaundu akire guo no ujikie sawa congrats Amen. Kariti na beza horo waku mwega muno Ngai ni akeithia kiroko kiega na kurokeria munyaka mane mwathani ucio niwe nguturira ni ingihoyo ihoya rimwe he mwathani atume icio kunyita cithereme na icerehe ingi nyingi muno amen amen wona maundu maria megwikika thutha uyu karirikana Inoro amen kera mwathani ni wega amen na Inoro iture thank you amen ate uthia kibaru ku gwa Karagu thia gwa Karagu kibarua ni kwa thia kibarua Ngai ni agiuka riu ni kwamba weherie mbeca imwe thimu-ini niguo nigetha utumirwo icio ingi ugatumirwo rucio niguo na Ngai akurathime muno riu tondu ndina namba yaku riria ndihetuka kuma riu haria Kariua ni ndikwariria nigetha njuke nginya gwaku gicogo ni njui ndungiaga ndukaga ona ko ni ukeri ndungiaga ni hega muno by the way ni ngugera hau ni ngugera hau kindu thaa 9 niguo koguo ni gicogo ni gikorwo gi tayari ni haingirikaga haku kwirami ni hega ni ngukorwo ngigera hau ona ni ndenyitira gicogo ro ndawo kindu manira matumbi nona Ngai madahitagia imagine muthuri wake akuire tu auga 207 kana aga 2017 asa ni 2017 reke tutige kwaria ndeto icio matondu Ngai nioka riu ucio ariuragia thina urianagirio naki Kai he muthuri wa mugeithia wetagwo Jimmy Wala Miguela ni aramumenya arauga ati kanisa gakeinirwo ndiaciaritwo karigo kana hau hari na uma by the way ndwari muciare Nikari Golden Heart cikiari kuo kindu 87 88 hau niguo rwimbo rwainirwo asa wakarite ari muciare ari muciare ndorakirwo ni by the way Kamonde ta njira atiriri hari kanda ng'eni hari tumona twa thukuru na no njende muthake rwimbo rwiri ringi rwega muruthikiririe hari gathe gaka gakorokana yo mang'otore na gatire nyitire mbia wega riu ni cioka kwa uingi na hari ikanga no ngiguira tha muno ukiguira mundu rari atha ikeno thaniki exactly othe ni ikeno maciguthiite ando na wiriririe gukena ndigithora igwira aria marakena nginya kanda ng'eni wega akiri kwaga mitugo takiri njohe takiri kwa wega twaru ona akiri gukenera kanisa kanisa gakirutire wira mutheri wega Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaini riri turi ria thainya ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Tugina Otana Inoro FM
Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aruti a wĩra wa mũingĩ arĩa matungataga rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ rĩu nĩ magunĩkĩte na nyongerera ya mĩcara. Gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga aroiga nyongerera ĩyo ĩrakinyanĩrio kũrũmĩrĩra mendekithia ma kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ SRC. Kahiga nĩ atarĩirie atĩ mũigana wa ciringi mirioni 250 nĩcio ikũhũthĩka gũkinyanĩria marĩhi macio na matĩna merĩ ma mĩaka ĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie thirikari ya bũrũri nayo gũtiga gũcerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩamũrĩirwo thirikari 47 cia matũra nĩguo motungata macio matige gũthiĩ na mbere kũhotoma. Uwa hamwe na gukorwo ni tumahete permanent and pensionable employment na tukama promote leu nituronire na ithuĩ nĩ kwagĩrĩire tũmarĩhe mĩcara yao o ũrĩa yagĩrĩirwo na mĩcara nĩ tũngĩambĩrĩrie kũrĩha o June last year no rĩu nĩ ũndũ nĩ tũrakoretwo tũkĩaria tũrĩ Council of Governors nao makĩgeria andũ kwĩbanga. Aruti aitũ a wĩra rĩu nĩ makũrĩhwo kĩndũ gĩtagwo arrears ciao na mĩcara merũ yambĩrĩrie. Nĩ tũrongereirwo ta mĩaka maita merĩ, koguo ta kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũkũmathondekera wĩra ũcio wothe ũkũrĩa hakuhĩ mirioni 250 no nĩ kaba tũngĩhũthĩra mbeca icio na kũrĩha aruti a wĩra nĩgetha nao mahote kũrutĩra andũ a Nyĩrĩ wĩra. Ũguo na nĩ ngwenda gũkĩruta mwĩto harĩ aruti aitũ a wĩra ndĩmere ithuĩ nĩ tũrarora maũndũ manyu na inyuĩ mũrore. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Theuri wa Mbogo tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Keses Julius Ruto arutĩte mahĩtia minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba akiuga nĩ aremetwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wake. Ruto oigĩte Murkomen akoretwo agĩkungia ũteti mĩhang'o-inĩ ya ũgitĩri na gũcũngĩra ikundi cia nyanake gũkorwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ matũũra-inĩ. Aroiga mũtugo ũcio no ũcũngĩrĩre mũingĩ wage mwĩhoko na honge cia ũgitĩri rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. We cannot start balkanizing our youth because of political intolerance. Ask the Minister of Interior to do a decisive work in Uasin Gishu. We've seen him coming twice to Uasin Gishu. And the only time he comes around here, tunamwona kwa sanduku. Sijui kazi yake ya security inafanya juu ya gari ama inafanya kwa boardroom. Na amekuwa informed. We've informed the Langas police station, iko shida pale. Our officers who are there have been compromised. In Central Police Station, our officers have been compromised. He is fully aware. He came here in December, tulimwona silver light. Amekuja amepanda juu ya gari. I really don't understand whether he understands his role as a Minister of Interior or he's still dreaming and remaining in the political life he was before. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũcio nĩ orĩtie anene amwe honge cia ũgitĩri arĩa maikarĩte ihinda iraya mwena ũcio makorwo magĩthamio, akiuga nĩ makoretwo makĩnyitanĩra nae kwĩrwo. I want to remind our security team in our county, starting from the county commissioner. This is not the first time we've raised an alarm to you that things are not good and not. There's some sinister arrangement within this town by some state politicians to organize, to radicalize our youth against yourself. Sasa tukiumizana nini tutafaidika? And I want to ask our county commissioner, being the chair of the security, he has been informed, he has witnessed, but he seemed to be convalescent. He seemed to be compromised. And I think either way, he has overstayed here. It is his time to release his duty here. Aende kwingine, aachie watu wengine wakuja wafanye kazi. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na ngahĩha nĩ ituthũkĩte bũrũri-inĩ wa Mexico thutha wa mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa cia kũrebia kũragwo nĩ honge cia ũgitĩri Nemesio Cervantes ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta El Mencho aroragirwo kũrũmĩrĩra birigiceni nene ĩrĩa ĩrakuruhanirie mbũtũ cia thirikari ya Amerika. Ũhoro makĩria ũroiga ekwĩrwo angĩana arĩa nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa mendagia ndawa icio cia ndũgũgio onao nĩ marakorirwo makĩhũrwo rithathi na kũragwo arĩ birigiceni ĩrĩa ĩratabanĩirio taũni-inĩ ya Tapalpa thĩinĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri ũcio wa Mexico. Riboti ĩyo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ĩrĩa ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Sam Njogona. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.